Moko wehinya, you are recoverable. Natono when the weka emotion kereria, chokereria hemeya igwete. Gai dondeka, kore anyunange to, gai deha, ire hiriako, nekwete. Eni na nishakihada na inya na dakika mirongo hemo na kama natoka muno to Samuel Mashari tukona nake guko na giceracera na andu kwi andu makuite ngoro gimatinda riwa-ini ni andu a ciana ciao matiganite riu gakiuga o uria gwatinda tu reke rwimbo ruru na kodi kurunina Israel Bonyi malengo ya atakaye kuwa na wema hahitaji kuheshimiwa, asiaende ayatafute kwa kutenda mema bila kusita, asiyejali macho ya watu, maana yao sio muhimu, bali ajali jina limwitalo. Kwa nini Mungu aliyemuumba atakaye kuwa na wema hahitaji kuheshimiwa, asiaende ayatafute kwa kutenda mema bila kusita, asiyejali macho ya watu, maana yao sio muhimu, bali ajali jina limwitalo. Kwa nini Mungu aliyemuumba ninayajua yangu malengo ni mema, sio mabaya, ili niwape matumaini ya siku zijazo. Nawapenda, mwambieni wenye huzuni, tulizeni wenye majeraha, waambieni waje waone tuna Mungu mwingi wa upendo. Alitukuta tuking'ang'ana, nami akatutoa, katuosha na kutusafisha, akatuahidi uzima wa milele. Simameni kwenye munara, usubiri nitakachokisema, zizuieni sauti ya mwovu, na upende kuwa mwenye haki. Nenda tena uombe, tofautisha kuomba kwako, manapo nitakuokoa, nitatoa jeshi kubwa kwa ajili yako. Nenda tena uombe, tofautisha kuomba kwako,
ninashukuru kwa ajili yako, ninayajua yangu malengo ni mema, si mabaya, ili niwape matumaini ya siku zijazo. Nawapenda. Mwambieni wenye huzuni, tulizeni Eni rwimbo rwa Israel Mbonyi, malengo ya Mungu, ni rwimbo rwatwage tuhingurira tafadhali itu muthenya wa umuthi, tafadhali itu aukera Zack Kenothia, karibu sana. Asante sana. Ndio nyendaga ri sadia rege niko sawa. ndio kana nigucenjia microphone ino huko ego ndagecirie ate ndina hathara ndinayo Ndio noko ni thucie kwa sauti titirahoreria microphone. Thiko ici ndirĩ na arata a mũhĩrĩga ũcio. Tiwe ni na makone vaya cia kwa marakinya ndikaigu. Noka maritie na Gordon. Gordon ni murata wakwa. Ni angĩkũnjĩrĩte na hena thucia kucie thutha wa hema. Gordon ndangereka atharĩkĩrwo nĩ thucia kwa nĩ mũthuri murata. Karibu. Nĩ ndageithĩka mũno na ngĩkũgeithie. Ndie na ũru. Mwena mũthuri ũtirwo Gordon ngwĩciria ndakora itũra nĩ rĩega. Nĩ ndakena mũno nĩ kũnyitanĩra na kĩbindi kĩrĩa gĩtũmaga njigue ndĩ mũiganĩru na gũka harĩa njũkaga ngaigua ndĩ mũkinyanĩru na makĩria mũno gwĩkora harĩ ũndũ ũyũ gũtuĩka atĩrĩrĩ na ndagereire thĩna ũcio mũno 2014 to 2018. There is nothing in a man's or a woman's life that crushes them than being in a place you don't belong. Gũtirĩ kĩndũ gũkũ thĩ kĩninaga mũndũrũme kana mũndũ mũka gĩkamwagithia hinya na thayũ ta gũkorwo wĩ harĩa ũtagĩrĩire gũkorwo ũrĩ. Hihi nĩ kĩhiko-inĩ, nĩ biacara ĩtaraingĩrana, nĩ wĩra ũtagũkenagia, kana you are trapped in a vicious cycle of poverty. Atĩ wĩkorete rũrenda-inĩ rũrũ mũno rwokĩa. Na ndekorire hau ona tũgĩkora ngonaga maitũ ũrĩa thĩnĩkire, thĩna ũrĩa tũrĩire, tũtirona irio cia kũigana, tũtirarĩa irio quality. Ndũĩ nĩ kũrĩ thikũ ici concepts ciĩtagwo eating clean. Tũkũrĩa nĩ kũrĩ andũ marĩaga irio theru. Ndũĩ hena mũndũ wĩrĩga kwaria na gĩtonga gĩtũrĩku. Gĩathiĩ kwekauga atĩ no mea tũtirĩ tũrarĩa. Akoria nĩ gũturwo mũraturwo nĩ magego. Kari ndũrĩka nene atĩa. Na no agĩkũmũmbũrĩ mũtondũ rĩrĩ wendo oĩ kũrĩa nĩ ndoĩ kwaga kũrĩa no kumane na maũndũ mangĩ. Ndũĩ aroria atĩrĩrĩ nĩ magego maramũrĩa. Tondũ irio cingĩaga atĩa nĩma. Thathe wa. Tereke kwĩra atĩrĩrĩ ngĩkwĩra wa eating clean. Nona nyama. Na no ĩgatwĩria andũ arĩa marathikĩrĩria kĩbindi gĩkĩ na ndĩritũ kĩbindi gĩkĩ nĩ kĩega. Tondũ no kũ ingĩhota kũheana maũndũ mageni na ndwĩrwo nĩ ũretĩa. Nona nyama. Andũ arĩa matũthikĩrĩria mũthenya wa mũthĩ na ndirĩ ndamageithia nĩ kũmageithia rĩ. Mahota kũrara ũmũthĩ magĩkenete mũno atĩ nĩ marĩire nyama. No korwo rĩire gĩko. Tondũ nyama ĩrĩa ĩrĩagwo nĩ athũngũ kana nĩ andũ arĩa makinyanĩire mehereirio ũkĩa wa meciria na ngoro na wa mbeca nĩ Ngai. Nyama one matĩrĩa nyama ina mahĩndĩ. Koguo marĩa steak. Two matĩrĩa steak ĩrĩa ĩrĩagwo ya kawaida. Nyama ya steak ĩtinagio maita matatũ. Inuku rĩa nyama rĩcehagwo igũrũ. Nyama ĩyo kaigwo thĩ nĩ ya ngui. Magaceha rĩngĩ rĩmwe. Ĩno ĩgĩtina ĩgaikĩrio nyau. Gĩtina gĩkĩ kana gĩcere gĩkĩ gĩatigara gatagatĩ-rĩ. Gĩcere gĩkĩ gĩatigara gatagatĩ-rĩ. Rĩu gĩgoka gĩgacehũrwo mwena ũguo, gĩgacehũrwo ũguo. Nyama tarĩ cubes. Nyama kilo ĩmwe steak ĩkũgũrĩtwo nĩ mũthũngũ kana mũndũ wĩhotete kana wĩiguĩte kana hihi ũkĩũĩ tondũ andũ aingĩ matũthikĩrĩria ino no makorwo mena ũhoti no matirĩ maigua. Koguo tũrenda kũmerĩra haha ũmũthĩ itonga iria ciũhĩgĩrĩire na cigatuĩka export. Tondũ no koe mũtongu na hihi ũrĩa ndoro-inĩ ĩrĩa warĩ tondũ meciria matirĩ mariũka. Nyama ĩyo rĩ yatinio ga cube kilo ĩmwe marĩaga 200 grams. Out of 1000 grams. Athire bucĩrĩ agũra 1000 grams no harĩ nyama ĩyo arĩrĩa 200 grams ĩyo ĩngĩ yothe nĩ ya ngui tondũ ingĩrĩka nĩ nda yake. Rĩu rĩ koguo rĩ kanyama kau cube kau rĩ gathire gatemwo. Wa kerĩ nĩ andũ acio matirĩaga nyama yumĩte ng'ombe-inĩ mũthenya ũcio.
na tu nĩ ng'ombe yakiria mwaka matirĩaga kuma rĩ njau na njau ĩyo rĩ nyama ĩyo yarehwo rĩ nĩ gũcuria ĩcuragio Maria mochari. Duka no fridge re mochari. acio na matirĩa by the way cititwaragwo fridge ciao ititwaragwo mochari. Is this smoked? Ĩtanakinya gũcumũkwo rĩ nyama ĩyo yũkaga ĩgoka ĩgacurio ĩgaita maĩ nona nyama ĩ maĩ yũka ĩgaita maĩ mau ĩgoka ĩgaita mau na nĩ nyama ya mĩeri ĩgoka ĩgaita maĩ nyama ĩyo nĩguo tũrũngĩthiĩ he handũ rathiĩte na nĩngũkĩgweta mũkawa ũmwe wĩ haha Westlands ngĩingĩrio handũ hetagwo mũndũ wa ndorĩte kĩnjerenda tũrĩa kanyama nake akĩnyingĩria handũ hetagwo he kaũndũ amĩtire no nĩ kwa nyama nona nginya ndarariga nĩ ndamakire mũno rĩu nyama icio rĩu ĩyo kĩrĩ Wagner Already gũkũhe ũhoro handũ ndatwarĩtwo na haha tukabe gũcigweta Lavington na mũkawa ũcio nĩndaũmenya nĩwaũmenya yes nĩwe kaumire kĩ acha nyama yes 110 nyama hĩndĩ ĩkorwo nĩkĩ mũthuri nĩ warĩire kana ũigire ciakuo nĩyo ciĩ mbeca ndĩ mũndũ nĩendaga gwĩka mathabu acha rĩu nyama rĩ na nĩ ĩrandĩkwo nĩguo ĩnĩ mĩaka na ihinda ĩna mĩeri ĩigana na kuma yathĩnjirwo rĩ age actually citagwo aged meats rĩu oneyo rĩ is certain beef yes rĩu tiga ũguo harĩ kangĩ nako rĩu kũngĩ nakuo ndanathiũra ũguo ngĩrwo mũndũ agĩa indo wega we igua wata ndoba citũragia kana Hampshire kana whichever breed yes marĩaga yakinya 6 months exactly tondũ yakĩria mĩeri 6 nĩ ngũrũ mũno ya kũrĩa ndũ is tender actually hota gũkũ rĩ nyama nyingĩ cirendio bucĩrĩ nyingĩ Kenya athũngũ magũragĩra ngui rĩu teke nyambe gũthekie he mũthuri no thamwe nĩ mũtigaire alo mama agakora mũndũ handũ harĩa we ngara somewhere ikora ũkendagio nyama ingĩ njega hey mama ngũkĩte ona nĩ kũgũra nyama ngũcia gũraga ciake 8 kilos kilo nyanya nĩ nyingĩ cia German Shepherd ciake ai atiaro no ndekwamba kũmwĩra ngũkĩte ona nĩ kũgũra nyama ici ticio mũkĩrĩaga ũgĩcokia wĩtĩĩte mũno no it's a conversation yeah that's it a very cordial ya mũndũ na nyarume nĩguo akĩmwĩra hey onawe rĩ andũ marĩ ho onawe moere ndauga nĩ bucĩrĩ ya kwendia nyama nĩguo no we egũkĩte gwĩka atĩa kũgũrĩra German Shepherd augĩte kũgũrĩra ngui ciake na by the way twĩretwo atĩrĩrĩ mũnyite wega ona niĩ ndĩa nyama icio mũrĩaga matarĩciria tũkire kuga nyama iria irarĩo nĩ andũ nĩ cia ngui no nĩcio tũrĩa no tũkuga atĩrĩrĩ tondũ tũingĩrĩte kũndũ na nĩtuonaga rĩ andũ nĩ ũkoraga nyama iria cirarĩo tũkuga ũhoro wa eating clean no na nyama ĩyo gĩkarĩo nyama ĩyo ona ndĩhĩaga ĩhana kanyama wĩrĩga kũngũrĩra handũ gokire gakĩrehwo nĩ ũrĩa ragatinia akahinya ndonire koima juice ihana thakame ngĩhahũka mũno ngĩnjĩra horere icio nĩ nyama iria irĩagwo nĩ andũ ona nĩ ndatwarire Gordon yakĩria kuma mũthenya ũcio kĩhe gĩtĩo ngĩcoka ngĩkũria ĩno ũkĩnjĩra ĩtagwo mildly done yes mild koguo ĩrĩ ona thakame na ndũkamakio nĩcio na reke ngwĩre nĩwe nĩwanjĩrĩithirie mũno tondũ hĩndĩ njĩrĩga gũthiĩ Addis Ababa hĩndĩ ĩyo itinga rĩethaga gĩtĩ kĩa AU rĩ nĩndagĩthiĩte advance team na ndagĩthiĩte mission nĩ ĩmwe kana igĩrĩ ngĩkinya kũrĩa rĩ ndakorire Ethiopia mena festival ĩtagwo Festival of Meat ĩkagwo once a year Festival of Meats andũ matiĩ ũguo nĩ kuga atĩa mũthenya ũmwe tu mwaka nyamũ ciothe mbũri na ng'ombe nĩ ithĩnjagwo nyama ikarĩo ciĩ njĩthĩ nĩ njũĩ okay rĩu koguo ndaingĩrire kũndũ festival ngĩkora gũthondeketwo ngĩkena ndakorire nyama njĩthĩ tũrathiĩ gũikara thĩ handũ ngoiga nipatie coke ngareherwo thota gacoka nyama ĩgoka ĩkĩrĩtwo tray njĩthĩ cua na hau kando no cumbĩ ngĩũria Ngabu kandetwo nayo Ngabu ũrenda kũrĩithia nyama njĩthĩ ngĩririkana kũrĩa gwitũ rĩ tweragwo nyama icio njĩthĩ rĩ cirĩagwo mũndũ akagĩa tapeworms Ngabu nĩguo ũrenda kũnjĩka akĩnjĩra ta ikara thĩ ũtanamba kũrĩa wĩhe ndagĩka 30 hina hi gũkĩihũra andũ rwĩmbo rũgĩũka igũrũ
performances, it was a festival nito gutura na Christmas festival of meat akora ona gukora nginya even tomato festivals icio cikora ni gucikora kundu ta China yeah, ni gucikora kundu ta Indian countries Ona kule kũrĩ ni nyama njithi yani ng'ombe yathinjwo mwihare mukionaga nyama igatinangio cikagathimwo gukwiraga ikeherio nyama yaci kare ga soft kauneko niko rareherwo na biribiri na cumbi roigire gutirio gakua meringa pona ni nginyire ukiringa ndarire nyama njithi ati ta rwimbo rugeni riu ri tangoitha ng'eni niratumire gituma nguirie nguku njithi nyama njithi icama gukira nyama hiu nduhota kwira andu guo mamake nyama njithi ni iriagwo ni andu ni ona ati nyama ndibati gukirwo mai ibati kuruga na mai mai na ni ngucia andu itu ni mamenyire uguo tondu gikuo ni githomithitio kugerera Inooro maundu maingi noguo nderite andu hindi ingi ni ndaria nyoka na ndinoho China mami acokire kurokerwo ni turaiguire mwana kwa kuru araria nginya ndinoho ona wakiri kuma he kasari medamuhete nguju wa mathenge ngimutwara kihuraga akagetagwo wagirundi ni weo is a very pricey beef yes for kule kogo andu makigeithike muno thank you very much Kenya bari na kugeithia maitu mugure akiri kuria kigumo na andu othe marathikiriria mari itura ria Karinga haria hakwa na andu aria othe makiri Kangari Muthithi Kigumo Kahumbu na Kinyona mugeithike muno mutongoretio ni Kamau wa Ndiki mugitongoretio ni andu aria angi othe a Edwin Gaceru by the way hende twiriga nawe ha gutangatha kana korite ka Edwin Gacango kana mwana wa murimi kuria ngoro-ini Kangari he kahika ukarorite izo his nephew thutha wa thiku nyingi ri kahika ni karonekire gekega na gekagima koguo tucokerie Ngai ngatho na tukire Ngai no wega ni gucokia kana kuria kwa Edwin mwana wa murimi Edwin ungeithirie maitu no kimwena ndire okuo ni ngucera andu othe maratuthikiriria hau ino umuthe amukirai ngeithi cia mburi ni hia na kwaria ni kwenda na gucia ijungwa tucire tondu maria makiri mbere no ithu tungimarunga na nikio wi hau ndugacunge camura mai thengio muno tunazaki kinothia na maundu ni maingi no agithio no akiri nguju wa mathenge na wa mbere turoigire ni turi kumenyithagia maundu matigani muthenya wa rucio ni tugakorwo na professor na tugakorwo tukirora horo igi economy no rakuathia na mbere no wega tukeraga andu atiriri maundu marathia na mbere M-Pesa na UAE farm ni marekirie kwika kiru gitagwo ink deal ya stablecoin payments ogo M-Pesa roiga na njira nguhi riu ni ririhagwo na maundu mangitiga mbeca stable is the next na tondu andu na twanaria muno na ndagitari kabata haha riu stablecoins is the next big thing hari horo igi payment ni horo igi virtual horo igi na kurikana horo igi digital dollar na maundu matiganite maundu macio tukwaria na ndagitari kabata muthenya umwe ona ningi muthenya wa rucio twi na professor Nikukuru kabata ni umire Singapore the real Singapore of course do Singapore andu barari horo wayo ri niyo yari ya muthuri ucio no but there is another ni marani na startups matwarite muthenya ungi ni agatuhe horo ucio ka riu na Singapore andu maitaga maingi maraikara makiaririria ri ti weo acha kwinengi na ni njui maundu mantu kiaragia kuria ng'ang'a-ini koguo no wega andu itu maikara makimenyaga taru kwa twiga andu ta Visa na Mastercard ni amakumuno tondu wa nyamu yo etagwo stablecoin no horo igie tondu ira backwa na dollar kugu ni maundu marathie na mbere maingi muno no ni njira iria huthu taru America ikuria gihuthira kuriha mathire mayo kuria China is founded where stablecoin invention ya do ni kuria Ruraya okay ithu kai ona nyamu no ragura Safaricom ni amaragura no athungu ni twathuku ni athungu they know the value riu ri niguo tutonya hari debate itu muthenya wa muthi kinothia ri no wega kwira andu ira kondaria na mwandiki tu wa mohoro etagwo muthuriti wa Bogo kuria Rware tondu president akoretwo kuma ira no muthi na mena deputy president na hena kaundu gekikire tondu gukire muci ni gukuri gukiano ciringi 173 million kuri meyuthi 7,000 kuma Kirinyaga Nyandarua Murang'a na Nyeri kuhitukira startup capital ya Nyota Nyota program na acoka agithie kuria PCA Nyamashaki we ni Nyamashaki comprehensive school acoka oka kuria kwina kirorerwa haria Marwa interchange ni kurikana hindia twiriga guthie nawe construction ni ya barabara yo umenya ni 84 km Keno Saga na Marwa
uhoro wigie riu ku boost uhoro wigie ku facilitate trade na ningi major road thĩinĩ wa financial year ĩno barabara iria igũkorwo igĩakwo nĩ cia bilioni 4 kũringana na commitment nĩ magĩcommissionire maũndũ matiganĩte the newly constructed Karatina Marigiti market na ningĩ ku inspect Karatina affordable housing maũndũ macio nĩ magĩtinda no wega tũgakĩra andũ na kũragĩtuĩka atĩ nginyagia rĩu thaa ici ũhoro wĩngĩ maine na 21 billion shillings nĩ gũkorwo ikĩhũthĩka gwaka 8,000 affordable housing units 20 modern markets iria igũkorwo igĩteithia ciana cia hostels 7,200 nĩ maũndũ matiganĩte na marĩa magĩtinda na no wega gũkĩra andũ mũthamaki akĩrĩ gũkarĩ ndũĩ maũndũ macio nĩ magĩkĩkaga ta njĩra atĩrĩrĩ Kĩnuthia na nĩ wakenirie mũno hĩndĩ ĩyo ĩngĩ andũ matheka mũno nĩguo tũtonye harĩ maũndũ marĩa ngũgweteire gĩcukanga kĩna maũndũ maingĩ mũno nĩno Nairobi twarĩtie ũhoro wĩgiĩ kũrera ihĩ citũ nĩguo na gũcikania harĩ ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere yene nao marahũthĩra andũ ao gũthondeka indo atĩrĩrĩ ndĩritũ ngwĩciria ũkĩhũrĩra thimũ ngwĩrire ndĩ handũ ndi na wanjũria kana no njarie ndakwĩra ndihota kwaria ndakwĩra nĩ ngũkũhũrĩra thutha wa ithaa rĩmwe nyuma cira na cira ũcio nyuma rĩ nĩ ta ni kama drama ni kama video ni ta nguona rĩu nĩ harĩa heragwo nyonire mariũa merĩ mũthenya nĩ maringa merĩ mariũa nyonire mariũa merĩ na maitho makwa mũthenya nyonire ũgwati ũmũthĩ tondũ rĩrĩ kũrĩ wakinĩ wakwa na ngiuga wakinĩ tũraiga mũndũ tathoma nake university nĩ agĩcokire akĩrĩ student leader Jamba ũguo nĩ makĩnjũĩ matũra manjetaga chairman no weri acavaga thirikari ĩyo yakwa ya university ena gĩtĩ itakũgweta mũtigakorwo mũkũmũmenya nĩ agĩcokire agĩthurwo gũkũ Nairobi agĩthurwo MCA akoretwo arĩ MCA Nairobi Jamba ĩyo rĩ nĩ tũgũciraga kaũndũ kauma kau tondũ nĩ erĩga kũhũrwo nĩ andũ bara yarĩ nene mũno kiundutho yes rĩu ona mũndũ maũndũ marĩa tũkoragwo mama possible legal redress agĩka atĩa kĩwatho one kĩhoto na by the way gakwĩra andũ rĩu ndwatuĩkire wakiri rĩu that was no ngũtũme kũherithia thũ ciakwa atĩrĩ biũ ona ta rĩu rĩ andũ makĩũragia ngĩrutaga kũindo rĩ consultation ĩyo rĩ ndũĩ nĩ political is a legal consultancy koguo no nguma na kĩndũ ho nĩ umire na koini nĩguo rĩu ndĩmwĩre ũrĩa agwĩka nĩguo one kĩhoto na njĩra ya magoti na no wega Gordon agathikagĩrĩria maũndũ maya Gordon egũtũ rĩu rĩ Jamba rĩ ĩrĩga gũtharĩkĩrwo na ngwĩciria nĩho hau ũrathogotha ũkanjũria Nairobi yatuĩkire kĩ andũ aitũ no nyende mũthikĩrĩrie tondũ hĩndĩ ĩyo tũrarĩ haha nĩ twamwĩrire anake makanio tondũ haha tũtingiuga kũmba manyina rĩ anake makanio gũthetha manyina na ndũgũ cia kĩmwĩrĩ nĩ twaririe ũguo haha na tũkiuga gwati ũrĩa wĩ Nairobi ĩno tondũ nyakenyua cia hiũha mũno nĩ iragia anake ciana ciao na wanake aitũ rĩ makĩona biacara to marenda mbeca cia naihenya kaũndũ kau nĩ ngoretwo na conversation na andũ aingĩ ũhoro ũcio tũngĩka atĩa ona kũrĩa atumia marahũraga na makanjĩra rĩu ciana citũ cia university rĩ na nĩ kũingĩra iraingĩra rĩ tũgũciĩka atĩa ũti ũndũ mũngĩciĩka mam no mũmarĩirie tu ona ithuĩ twarĩ oho na yakũra rĩ mũndũ ndatũngaga wa ndũgũ rĩu rĩ MCA ũyũ rĩ erĩga kũhũrwo nĩ anake nĩ athuri atatũ gwathiĩte atĩa mamũkorete agĩkenia kĩmwĩrĩ na mũirĩtu akĩhana rĩ nĩ mũirĩtu nĩ mũndũ mwĩthĩ koguo ĩno ti example ya marĩa tũrarĩ ta njokia na thutha gwathiĩte atĩa mwanake ũyũ rĩ nĩ atuma ndũgũ na mũirĩtu gũkũ taũni-inĩ rĩ ona Nairobi ĩno MC akĩnyua kahũa ũguo rĩ agĩcemania na rendi aikarĩte handũ ũguo rĩ akona kairĩtu gathaka agagĩgathogotha akoiga ndauga nĩ noru rĩ nĩ ndinauga ĩthĩnjwo no ngoima rĩ ĩrahoya ĩthĩnjwo ĩrerira gũthĩnjwo no nake mũrĩithi rĩ ndaramenya we no imenge arahutia akiugaga niĩ ndona ta ĩnoru ĩno nĩ njega mũirĩtu agatuma ndũgũ agathingitha MCA tondũ nĩ akĩmenya na tũng'o tũrĩ agathiĩ akagia mwanake akamũgia mwanake agagĩtĩkĩra mũico ũhoro na magakĩambĩrĩria ndũgũ na ndũgũ ĩyo rĩ ĩgagĩkũra yakũra rĩ magagĩcemania o mariũa merĩ mariũa matatũ rĩa kana rĩ makamenyanĩra
makamenyana na makona nĩ arata moneka da ũkĩruta kĩrĩa araruta nake mũirĩtu akĩinũka tondũ akiugire we nĩ mũhiku nĩguo erire mwanake ũyũ MC marata wakwa na kadeo ndĩmĩkanirie mũno ngamĩra ti mũgĩkũyũ ngamĩra atĩrĩrĩ we njamba agĩkũyũ moigaga atĩrĩrĩ nyũmba ũtarĩhaga tigana nayo na nĩguo ngũmwĩraga rĩu ngũkĩmwĩraga weakness ya cira wake harĩa ũngĩhotekera namwĩra atĩrĩrĩ we mũirĩtu acoka gũkwĩra ndeka ya mũico rĩu nĩtwendanire my dear kota ngĩgĩũka ngĩkũrugĩre na mũirĩtu ũyũ rĩ nĩ mũikamba akĩmwĩra rĩu rĩ kota ngĩkorwo no kĩiguo irio citũ ũrĩa icamaga mũthokoi alafu pia na gũkĩrĩ na kajuici ũkwenda ngũbrendere karĩkũ njamba ĩgakĩigua ta kwagĩra na tondũ ngwĩciria Mary's matirĩ maracoka rĩ njamba rĩ ti tene no last week ĩkoya magũrũ othe wĩ nginya South B ĩgathiĩ agakora mũirĩtu na mũirĩtu arauga nĩ mũtumia wene na mũtumia ũyũ rĩ amwĩrire mũrũme nĩ athire Uganda seminar koguo agũikara kuo thikũ 20 ũgacoka ke tũnyihie rũgano tondũ mathaa marĩa meho nĩ makwaria maũndũ mangĩ twĩre andũ atĩrĩrĩ mũirĩtu rĩrĩa njamba ĩrokire rĩ na nĩ last week okarĩ ndakĩamũkĩrwo ayero tũratũ rĩ nĩ kairĩtu kega akiuga tũratũ nĩ tuoywo na reke ngũre ndũĩ andũ gũkũ Nairobi mũno anake na athuri makometĩkĩtie atumia ikamba nĩ ũrirũ no na Raila agĩka campaign day nĩ agwetire kaũndũ ta kau makamba Raila agĩka campaign harĩ maũndũ marĩa twahũragĩrwo rĩ ona Wavinya Ndeti gavana wa Machakos nĩ wacokire kuga atĩrĩrĩ hiyo Raila amesema hatutasema sana lakini maybe ni ukweli tondũ Raila augire atĩrĩrĩ ati ni wakamba kama ni mtamu sana na itinga nĩ rĩendire kwanĩrĩra mĩatũ igũrũ rĩgiĩ airĩtu aikamba hĩndĩ ĩyo rĩtirĩrainio nĩ Biria Bell nĩ okire rũkumania okire kũriumĩra Biria Bell nĩ watũbire tũhoto no ratuninĩire itinga Biria Bell rĩu kairĩtu gaka rĩ no menya nĩ geta njamba nĩ athiĩ nĩ oka na nĩma nĩ akora maĩ me mahihe macungwa nĩ mahihe makahihwo na makaheha kakirathi gagĩkĩrwo ũguo rĩ gũtikĩrĩ na riũa nĩrona riũa rĩhana Januari njamba ĩkĩringa ũguo nĩ ĩraigua mwago ũgĩikũrũka imagine mwago ũrĩa mwetereire juice ĩkaheha makĩria rĩu ngwĩciria thaa nĩ cigĩthiĩte koguo tũngĩkiuga ti ciana tũrarĩria rĩ njamba rĩu ĩgĩitĩka kũhiha icungwa ĩtogithĩria kĩrĩkia kũnyua tũĩ rĩu njamba nĩ yaitĩka kũhiha icungwa yanyitwo ũgeni ũgeni anyitirwo tene na heo juice rĩu nĩ ihinda rĩa kũhiha icungwa nĩ gũkoma nĩ mũthenya mũthenya kũrarĩ mũthenya actually kwarĩ mũthenya ona ngĩmwĩra nĩ ngũmwĩra korwo no tuone CCTV cia estate ĩyo rĩ no tũhote kũmũteithia na njĩra ĩmwe kana igĩrĩ no CCTV iria ciaho nĩ cia gate ti cia nyũmba ndĩ na CCTV koguo hau tũtirĩ na ũhoti mũnene njamba nĩ yambĩrĩrie kũhiha icungwa rĩene yarĩ hihai ona ndĩkũnũra yahiha icungwa rĩene yahihai nĩ kwĩigĩrĩra ĩtanarĩkia rĩ mũrango nĩ wagũthagũthwo kumbe mũirĩtu ndakũhingĩte mũrango na to yuma deliberate rĩu nĩguo ngwenda kũ-establish kana nĩ extortion yarekwo kana nĩ deliberate atĩ nĩ mũtino mũru nĩ mũndũ ũrenda kũmũhũra nĩ kwaingĩra mĩũkũ ĩtatũ imũndũ ĩnyitĩte mathiokore na ĩmwe rĩ yaiga mathiokore thĩ yahiũkia mũhecimi wa ikobi ya mũiga thĩ yokega bite kimwiraga rĩu marĩtwa matakĩrĩ mega kimwiraga wewe na bibi yangu bra nĩ mũtumia wakwa ũkũngerera ngero ta ĩno rĩu rĩ nake mũtumia rĩ amaka egĩtĩ-inĩ tondũ they were half naked nĩguo kande gũkĩnjĩraga no nĩ ngwenda kuona ka CCTV rĩ harĩ ũndũ angĩhota gwĩteithĩka tondũ korwo na nguo rĩ ndĩ no tũmũteithie kuga aũkĩte gũsupply kĩndũ kana aũkĩte gũkĩdeliver nĩ ũkĩrenda madeliver indo ta mabuku kana andũ no rĩu rĩ the guy ajerie marĩ half naked njamba ĩkĩmũhiũkia ikobi ngwĩciria thurua rĩkĩrũgĩra ndirica-inĩ mũbuto wake atigwo mũndũ exposed nake mũirĩtu nĩ ambĩrĩria kuga mbu akiuga ai lakini babe si uliniambia umeenda Uganda kwani you are setting me up you don't trust me niambia kũrĩra mũthuri wakwa kumbe nĩ kũhenia ũrahenagia ũkĩnjĩra wathiĩ Uganda kota kũrĩa ũkĩnjĩhoka mũthuri akĩhũra kanda ikobi rĩngĩ pa akĩenda kũmũruta magego njamba ici ingĩ nacio cikĩnyita rĩu mũthuri in quotes mũthuri
akimwira mutikanyite ko ni atumia anyu mungigwa te ona inyu ndamukorete kwa nyumba kanyu kande githii gwikia iteke kigutha kande kimithire ngani gite-ini kanda ici igire maingirire nacio ri makimwira riu tiga kurwa ringi riu tiga yake mutumia no mbu aroiga gite-ini aigiriire tucuka niki kuthire ciathire ciaikurukire njamba ikiuma na marakara nyene riu muthuri wa mutumia in quotes muthuri ni oima na marakara nja oima nja niki tondu ni arakara muno na aigua ta kuraga mundu na njamba ici ni irata ciake ni cia mu restrain na githungu ni mamugiria ndiritu riria njamba yoimire njamba ici igire ciatigara cikiambia kwira ngabu riu we nawe maundu mana wathukia riu no amenye ni maingata muka rimu kari o hau mamwira maundu mana amenya matithiaga uguo mutumia wene ona kono gukimwenda kwa guyuka gwake ciathie ciaikuruka mutumia erwa atiri we kwanza toka hapa malaya hii kwenda kabisa we ndio nataka riu ri njamba ici igire ni ciaingata riu muka in quotes koguo muthuri na muka in quotes meja marutwo nja njamba yatigwo na miuku ino iri ni yatigwo na mikora iri wahuni aria riu marauga megukite guteithia murume wa mucii njamba igikirwo riu weri maundu maya ri matikwaririo muno riu hindi okanda no iragamba na kuuja nitaua mtu I will kill somebody njamba no iraigwa ihehete no kuinanira ina no menye thunguri ciri o thithi tondu ni ahurangirwo makofi na ngundi essentially ri kadeo irerirwo irute 800,000 mahorerie muthuri acoke ethe 700,000 within now up to March uhoro ucio uthire na ndakaririo ringi njamba ni rarutire milioni 1 by the time tugukiaragia uhoro ucio nake no riu ri ndiritu ri akinjira ri tondu ni acokire kuririria uhoro wa muiritu uyu ri muiritu uyu ri ni uhoro wa ma ni muhikie ni kanderia no irore marutaga na Nairobi ino ni ucio kande iyo iturage tumaga muka kuri arume aria mena tung'otore na aria mena uhoti wa mbeca ithie ready ithie maikie mitego nayo njamba na miuko yayo moke mahonokie muka kumana na waganu wa arume ya Nairobi na mbeca haria kunyitirwo ri ni mbeca ukaruta tukiga waganu no ingihite ri tondu kaundu kau niko urakinjuria ri Nairobi ino ri gwiciria waganu ucio ndwakinyite gikuyu gitu gitire kaigwa waganu ukinyite that notch ati mundu ni akuhuthira muka gutura matunyaga kana maiyaga mbeca cia arume angi Nairobi na ndarenda kumenya by the way waganu ucio ri mundu muthuri ucio ndaramakio kana muka ni agukorwo akomete na arume angi matina o meri kana matatu matana kinya gutunya na mbeca matiramakio ni uhoro ucio angikorwo ni mwathie mutumia ni agana thabari ya mbere ni agana thabari ya keri thabari ya gatatu ri mbeca iria tugetia ri ni ikagura thamuni na ni igacokia hathara na ni tukaria na ni tukanyua koguo ri ndiritu mugikuya kiuga mundu rume nyumba utarihaga tigana nayo ni hari muthigari wanjirire Nairobi no munene wa borithi itakugweta ni kitengo kiriku ndimuritie niki kioragithia ngania akinjira ndikukuhe maingi tondu horo cio riu it is classified as investigative file no gukwira atiriri Zack noguo nani no gwingenda kwira njamba ira tuthikiriria guku mundurume wothe urathikiriria hwaino wa umuthi kumuhe cigo ndaheirwo ni muthuri ucio akinjira Nairobi ino no maundu meritu mangikuraga utangirigwo ni ngari kana urware ikuo cia Nairobi ino cikoci cia maundu meri wa mbere deal gone sawa mbeca twathie twathondeka kaundu nawe twendie mugunda nawe kana twathondeka gatenda nawe twathie tuona mbeca kana twathie twathukuma nawe handu kwa muhindi tuona tubeca wandugia wacoka wandugia na Nairobi ino ni irima Nairobi ino ni weru wa mahiga gutire tiri Nairobi guku kurimagwo mihuko ya arume aria angi koguo ungikona mundu oragwo na ndari kindu atunywo Nairobi ino muthigari ucio nena experience nene muno ajirie maundu ni me ona matana investigate ri mangitwo scene of crime mundu ni murage ati he mundu ahuru na ke example ya mundu mahurirwo rithathi 17 Museum Hill he give me a very good example nironire Mercedes ingania ingi murendo horo cio rari media ini all over kadeo ri nironire ritware oi nikekire ajirio ni tana kwira nikekire ri ngari ni yake ri ari na muhiki muthaka muno tondu we ni athire scene of crime
na ngari-inĩ ĩyo yake haha armrest nona hau guoko kũigagĩrĩrwo gĩtwarithia ngari harĩ na mirioni 2. Andũ arĩa moragire mũndũ ũcio matiahutirie ona ciringi na matiagambĩrĩire kana kũruma mũirĩtu ũcio. Nĩ moragire mũirĩtu? No, ona ndahutirio. Tiga no thakame yacarĩkĩirwo nĩ thakame ya mũndũ ũyũ moraga rĩ, ndahutirio. Ngĩmũria niĩ mũici niĩ ngĩcira nĩ aici. Yani matiga mirioni 2 na matinoraga mũirĩtu ũyũ atĩ ndakanatuĩke nĩwe metagwo atĩ andũ acio witness. Ndakanatuĩke nĩ witness, mamũtiga ikaire thĩ. Tondũ na magĩkinya hau rĩ mũirĩtu makorire no kwĩharĩrwo eharĩirwo na gũthuguma. Tondũ njamba yahũrirwo 17 bullets. Thakame yarũgĩte ndereba-inĩ, gĩcicio-inĩ, mũirĩtu ĩmũihũrĩte nguo na njuĩrĩ. No mũirĩtu omagarĩte ta ihiga ahuhĩtie. Rĩu no kũmĩra mamwĩrire ũrĩa matangĩka matiĩmũheha. Borithi ciakinya rĩ, ciamwĩrire tũtiĩ kũheha. We oya cuka ũyũ ĩ, wĩohe ũthiĩ kwanyu. Mũirĩtu gwĩtĩrwo nathire magũrũ tondũ aingĩra matatũ akĩnungaga mai. Essentially ngĩmũria what a murder. Akĩnjĩra ũyũ rĩ, maũndũ mathire maikũrũkĩte ĩrarĩ ndirũ ya mũgũnda, ararũgia arĩa maramũtũmĩte. Erĩ nĩo mamũraga. No matinamenya nĩo mamũraga. Niĩ ndũmirwo nawe watũma waku, koguo macemania site. No mena common mission, get this guy down. Akĩnjĩra ũndũ wa mbere nĩ Deal Gonza mũrũganio wa mbeca cia arũme. Agĩcoka akĩnjĩra gĩtũmi gĩa kerĩ, mangĩkora mũndũ we mũrage gũkũ Nairobi. Doesn't matter kana mũthuri kana mũtumia. Even in the deals. Wa kerĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo mũtumia wene. Kana mũthuri wene. Thuria. Thuria itikoragwo na ũhoro. Ndakwĩra thuria itingĩtũma andũ moragane. Na thuria tukiuga na gĩthũngũ nĩ concubines. Andũ matiũraganaga nĩ ũndũ wa maũndũ moimĩte nja wa mau merĩ. Na mũndũrũme, ta rĩu nĩ gũcirĩkwo tũkiona jokes irathiĩ online ĩkoiga atĩrĩrĩ, atĩ arũme rĩu nĩ bani. Ndangĩkũria ngĩigua wĩna mũka, no no akũrage ngĩigua wĩna mũbango wake wa kando. Ũgakĩrigwo mĩkora ĩno. Ũgakĩrigwo mũndũ ena thuri, wanjũragĩra thuria na ndĩkĩrĩ kwaine. Rĩu rĩ, tũkĩrĩkia kaũndũ kau nĩguo tũingĩre maũndũ maitũ rĩ, Kamaru he rwĩmbo ainĩte. Akoiga njohera ĩ, tũtingĩrũĩra mũirĩtu ũrĩ kĩ? Gwa ithe. Njohera DK ciathire ciikũrũkire anga nĩkĩ akĩheana rũgano akiuga no rĩu ona kũrĩ ũguo DK rĩ ndũngĩnjũrage mũirĩtu ũrĩ gwa ithe. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩ mũtumia mũirĩtu umĩte gwa ithe agatuĩka mũtumia wa mũndũrũme ũngĩ rĩ nĩ ũgwati. Ona Gĩthweri kiugaga bibi ya wenyewe ni sumu. Bibi ya wenyewe ni sumu. Tweragwo ciugo icio tũkona tarĩ itherũ. Koguo nĩ wega twĩre especially mũndũ wĩna kang'otore gake. Ndakwĩhoya ũndũ ũcio tondũ ndinagweta marĩtwa, koguo ndina compromise integrity ya mũthuri ũcio mũrata wakwa. No andũ arĩa othe mena tũng'otore tawe, tondũ ina tũng'otore na Gordon tondũ nĩ arathũkũma nena mũgambo na andũ arĩa angĩ othe kwaja ena thĩna wa wĩthĩ rĩu ina thakame mĩkiha ĩrĩ na hinya na miutha na rĩu rĩ ũgatukania na kang'otore nĩ ũrahota gwĩtwarithĩria gakari gaku. Arũme acio nĩ matuĩkĩte a danger tondũ nĩ maratagetwo. Rĩrĩ ti rĩrĩa arũme mombaga ahiki, rĩrĩ nĩ rĩrĩa ahiki maratega they are hunting down men. A man who has money, fame, power or brain. Na nĩ wega twĩre arũme ũguo. Arũme matũraga na hinya wa gwĩciria atĩ we no ũngĩũmbana. Rĩu nĩo marahĩtwo Nairobi ĩno. Na ndũrahĩtwo nĩ mũirĩtu. Ũrahĩtwo nĩ arũme angĩ arĩa magũikĩirie ndwano ya mũirĩtu. Rĩu nawe angĩkorwo ndũrĩ na mĩtugo na ndũrĩ na kwĩnyitia rĩ, ũgeciria rendi ĩrĩa ithakarĩte ũguo na nĩ marethamba. Ĩndĩ ũguo ndakwĩra nĩ marĩa 1.5 million. Mũndũ warĩa 1.5 million mweri ũmwe Januari rĩ, ũreciria February agĩcoka arĩa 1.5 million. Onakorwo nĩ marĩgayana rĩ, mũirĩtu ũcio ndatigwo na mbeca ciake. Ndakwĩra andũ aitũ mũmenyerere mũno anake, na nĩnjĩrire njamba ũrĩa tũgũgĩka. No morally ndĩkĩmwĩrire this is not for records, ndĩmwĩrire this is not legal records. No ũmenye ona angĩkorwo nĩ wekora waganu-inĩ ta ũcio na nĩ waremwo nĩ kũũmĩrĩria, tiga gũthiĩ nyũmba ũtarĩhaga. Gĩkũyũ basically njamba citũ, nyũmba ũtarĩhaga tiga gũthiĩ. Number 2, nyũmba ũrĩhaga rĩ, we ũngĩkora mũndũ no ũmuohere. Itonaga kwĩyũria ũguo na ndinoiga gwaku mũciĩ, tondũ arũme no arĩa rĩ agĩkohe nyũmba ũrĩhaga handũ hangĩ rĩ, ũngĩkora ngabu agĩkamana thara waku rĩ ũngĩkora ngabu agĩkamana thara waku, na nĩ arũme tũroria tondũ ciahikĩte tinaria airĩtu arĩa mekuo rĩu ona angĩ megũkorwo icabu tondũ nĩyo ĩ ngumo rĩ, mũirĩtu akoragwo kwĩna mũndũ wa nyũmba, kwĩna mũndũ wa njuĩrĩ, kwĩna mũndũ wa ngasi
na ndukanathake na mundu wa ngaci ona nĩ ũrĩa ũmĩrehaga yathira koguo rĩu ũcio atuaga kahũa rĩmwe thutha wa mĩeri 3 tondũ hau nĩho kameko gathira wa mũico nĩ ũrĩa rĩu ũmũheaga mbeca cia maintenance no iritũ rĩa mathamaga gwĩka ũguo a total of 7 na even more no rĩu rĩ basically nĩ atĩ ũrĩa ũrarĩha nyũmba in that arrangement ucio no mwena mũciĩ no mareka ũguo kũrĩ acio angĩ atandatũ tondũ ũyũ nĩ mũkũrũ ũyũ rĩ ũyũ nĩ harĩa ũiguaga atĩrĩrĩ iruruma nĩ rĩmwe ngwa cigatua gĩthaka no thutha ũcio rĩu no ngamĩeri ĩngĩ 5 rĩu wa mwarĩ ageka mathabu akona atĩrĩrĩ tondũ mwena wa nyũmba arĩ okuo rĩ ndikamuonie matharũ nao nĩega athuri acio mĩaka ĩyo tondũ oiga arĩũkaga Friday thutha wa mweri Friday ya mbere ya mweri noguo ndĩũkaga ndagakumĩrĩra ti anake agũtinda makĩhĩta mũirĩtu ta mbũkũ ya gĩthaka. Twĩna maũndũ maingĩ na nĩ tũrĩoyaga Zaki ũngĩkĩoneka no gwagĩũka hita mũthenya wa marĩ tũkaria tũmaũndũ iganona na maũndũ maya nĩ moral stories nĩ maũndũ megiĩ maũndũ ma bata ta macio twagweta lessons learned no rĩu kwĩna maũndũ mangĩ rĩu ma bata marĩa na rwagĩithio nĩ mwarimũ Njagoni wa kũrĩa gwitũ Kandara. Kwĩna ithurano irathiĩ na mbere na kwĩna nyĩmbo ciganona haha gũkũ bũrũri wa bũrũri wa Uganda kwĩna gĩthurano nĩ nyonire rwĩmbo rũmwe rwa Israel Bonyi no rũrahũthĩka nĩ kambĩ ĩmwe ya opposition ya Bobi Wine. Mugende mugira babaye mumurize abakomeretse mubabwire base barebe dufite imana itagihinduka. No mugende mugira babaye mumurize abakomeretse mubabwire base barebe dufite imana itagihinduka. Ucio tagwo Bobi Wine rĩu nĩ rwĩmbo rwa mwena wa mũngethanĩro kũrĩa Kyagulanyi. Rĩu mwena ũrĩa ũngĩ naguo rĩ kwĩna rwĩmbo naguo rũrainwo nĩ aini Jose Chameleone na maraina rwĩmbo rwa Museveni nake Museveni rĩ Museveni nĩ tũkwaria ndeto ciake haha Jose Chameleone mena rwĩmbo nao mainĩte haha. I don't really see the boundaries. This market. Tondũ nĩkĩ nĩ hĩndĩ gĩthurano ngũcia nĩ mweri 14 ũcio nĩwe Museveni nake gĩthurano 16th kiu nakio nĩ gĩthurano tondũ mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra itũ tũramĩta global political scan tondũ gũkũ maita maingĩ mũrakĩaria nĩ irĩma nĩ iria nĩ gĩcũa-inĩ nĩ ikamba nĩ gĩkũyũ maũndũ macio mothe nĩ wega tũkamumagaria hanini. Kwĩna gĩthurano gĩgwĩkĩka mũthenya wa Thursday kũrĩa mwena wa Uganda Thursday elections nĩ igũkorwo igĩkĩka. Hĩndĩ ĩyo tũraria na kĩrũthia tũkĩaria tũguo ũhoro wĩgiĩ global political scan nĩ kuuga atĩa nĩ maũndũ marĩkũ marathiĩ na mbere twanamwĩra haha thĩinĩ wa Kĩng'ang'a ta ũhoro ũcio twagweta haha ũhoro wĩgiĩ mainie de-dollarization ũhoro wĩgiĩ ndora maũndũ macio macokaga makamũkora. Wa mbere maũndũ marĩa marathiĩ na mbere nĩ Iran ongoing crisis
na ta kwena revolution irecokera bũrũri wa Iran hihi ĩngĩkĩo tũhutia na njĩra hana atĩa nĩ tũkũheana ũhoro wĩgiĩ updates kana status thutha wa president wa Venezuela kũnyitwo nĩ thigari cia America. Status progress on Venezuela crisis. Hena kaundu kangĩ karathiĩ na mbere. America rĩ nĩ irenda gwĩka kĩndũ gĩtagwo Greenland takeover. Nĩkĩ kiu? Ona toguo America ndĩ ĩratiga. Nĩ meharĩirie bara makauga Cuba, Mexico and Colombia triangle. America ĩna bata nayo. Marĩ thĩinĩ wa ũhoro ũcio. Cuba, Mexico na Colombia. Ndũkũririkana Trump nĩ arega kuga atĩ hena mũitũ president wa Colombia wĩna nginya ithĩi cia ndawa cia kũrebia. Atĩ ona kwanja atĩ nĩ mũndũ wa tũhũ mũthuri ũcio akahũra thimũ akera mũthenya nĩngũka kĩarie na nĩ tũgũcira na rĩu tũhoro ũcio twakĩgweta wĩgiĩ ũhoro wa Uganda nĩkĩ nĩguo andũ aitũ magaikaraga makĩmenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Icio nĩ ndeto njega cia gũcira. Ndarora thaa yakwa ndĩri tondũ na nĩ thaa 5:30 na ngĩũkĩra kĩroko ngũkorire ũgĩcira na twĩtigana haha nawe hihi niĩ mandĩkinya mbere no kũhũra bara nginya gũkĩe ta njĩra atĩrĩ mũndũ witũ maũndũ mayo researchagari ona tũgĩteithagia ndũrĩ no wega ona makĩmenye atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega gĩũkaga kana kiumaga handũ hega. Gũtirĩ debate iria ciothe ciĩna kĩguni kũrĩ mũingĩ nĩ cibataraga a lot of preparations na nĩngugĩte nĩngũkũria atĩrĩrĩ o rĩrĩa tũbangire nawe maũndũ maya makuga nĩngũka-rĩ nĩ ndĩyũririe atĩrĩrĩ ĩnĩ maũndũ marĩkũ ndĩritũ arenda tũkarie rĩrĩa ũndũ meira maũndũ mau ndĩyũria atĩrĩrĩ na gĩthũngũ when do you research these things rĩu no nyende ũnjokerie mũtambo-inĩ gũka kũtangĩenda kũnjokeria mate njokerie tu nĩguo rĩrĩ ndũĩ mũingĩ wa Ngai no wega appreciate-aga maũndũ maya rĩ they also have to appreciate that work has to go into this. Well kĩngĩkwĩra tondũ wanjũria nĩ njoyaga harĩ kĩmũrĩ nĩ nyendaga ithaa rĩmwe rũcinĩ. Well ndũĩ no gwetherera tũmathaa maita maingĩ no nginye tene mbere ya thaa ithatũ nĩ ũkoragwo wethete ithaa rĩmwe rĩa kũhinyia ndũkĩra 5 then o kũu gatagatĩ-inĩ rĩ ta kĩbindi ta gĩkĩ rĩ ndautĩte weekend kũu no nĩ njethaga kĩndũ ithaa rĩmwe kũrora maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere kũguo you need like 2 hours to prepare na and you know why nĩ rarĩkirie kũrealize tũthikagĩrĩrio nĩ andũ ũgĩ mũno that is for sure na ngĩcoka ngĩona no kwarĩ wĩra wa tũhũ mũno ũgatũma andũ mage toro ũkari ũrimũ kana ũkoneka wĩna either misinformation kana disinformation kana uninformation kana uoneke wĩ ignorant nĩguo ona nĩwe rĩu ũhoro ũcio rĩ hakwa mwene ona ngĩra tũgĩthaka joking nĩ ũndũ ũkoragwo tondũ rĩu ici ona gũtukania nyĩmbo na maũndũ marĩa relevant ĩtauta ũhoro ũcio wa what I've been following up ũhoro ũcio is an art then also nĩ fataraga you free your mind ũkahorera koguo nĩ hotete ni kwa understand is a form of intellectual relief nĩ kĩonaga rĩrĩ as if there is a tũngĩmĩta atĩa denominator ũngĩrora kana nĩ kera kana nĩ kĩmũrĩ kana nĩtwaneka kĩrĩrĩmbĩ kana nĩ kĩng'ang'a intellectual nĩ tũbataraga interact hau gatagatĩ tondũ ndarĩkirie kũmenya ndũngĩaria tarwo twarĩa rĩngĩ maragĩrio nĩ wa Karĩndĩ kana Joy is not the same audiences so nĩ fataraga audiences are distinct. I better don't talk no gĩkorwo ndũgũtuĩrĩtie ta maũndũ mamwe ta macio ũkamenya ndakũria ũguo tondũ rĩrĩ ndũĩ gũkera na nĩ ndakwĩrĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ basic English interpretation ya gũkera rĩ is to filter wanyita basic interpretation although I know is a deeper literal meaning no nĩ gũkera when you are filtering gĩcungi gĩgĩitĩrĩrio kĩrĩa kĩraitĩrĩrio rĩ kĩrĩa gĩcokaga gũcunga rĩ kĩu kĩragwa kũrĩa thĩ nĩkĩo gĩkere mangĩ matiga igũrũ rĩ magateo ndũna gũcunga cai rĩ ũcungagwo macani magateo ũcio waikũrũka nĩguo ũrĩ nyuo meaning it has to be pure koguo kĩrĩa gĩtũmaga ndakũria ũguo tondũ ona niĩ rĩmwe na rĩmwe kĩrĩa kĩanatũma njĩtĩkĩre mwĩto wa kĩmũrĩ kũrĩa TV-inĩ ngetĩkĩra gũkaga haha ũtukũ rĩrĩa tũrekaga nawe kĩng'ang'a ngetĩkĩra gũkorwo nĩ ndĩra sacrifice time nĩ tondũ throughout time nĩ njamanĩtie na andũ aingĩ mũno
and most of them nĩ captains of industry. Ta Kenya ngwĩre kĩbindi gĩkĩ nĩ gĩthikagĩrĩrio mũno nĩ arimũ, na arimũ mathomithagia nginya history and government, secondary school and colleges na university nĩ mathikagĩrĩria, na ndakwĩra ũguo tondũ they reach out to me magĩtwĩra nĩ mũratũheire perspective njerũ igũrũ rĩgiĩ global issues, na nĩ tũkũhota tũgĩthomithia ciana tũkarirĩti na marĩa merĩmĩrĩ, tondũ mwarimũ mwarimũ akoragwo ahetwo rũtha rwa gũthomithia kĩrĩa kĩandĩke pre-qualified curriculum, no mwarimũ ti mũgirie kũrirĩti curriculum ĩyo na maũndũ marĩa meyumĩrĩtie after kana post curriculum. Ona could draw examples. Na rĩu examples iria ciĩho rĩ, they can only be fortified. Arimũ arĩa mebata na wĩra ũrĩa marutaga rĩ, na nĩ ngwenda kũrutĩra arimũ othe ngũbia rĩ, arimũ arĩa marutaga wĩra ũcio rĩ, nĩ makenagio mũno nĩ kĩbindi gĩkĩ na nĩ makoretwo magĩkĩbuata for quite a long time. Na no nĩkĩo kwambĩte gũkũria ũguo tondũ warĩ. Na by the way no wageithio no wakarĩndĩ wa ndeithi. Nĩ ndageithĩka mũno, he rĩtwa yĩtaga, he karĩtwa yĩtaga na nĩ ngwenda gũkũmũribana kwa kũmũnania nĩ karariganĩra. No akarĩndĩ wa ndeithi ũmenye ti hĩndĩ twacemania gũkũ. Tũkoragwo nake radio ingĩ. Tũkoragwo nake radio ingĩ. Yakoragwo na kũrĩa Village Market. Yathirire o ũrĩa yambĩrĩirie. It ended as soon as he had come. Nĩarĩ kũheicia gũthekie wakarĩndĩ witũ. Very dedicated lady. Na by the way, wakarĩndĩ one of our listeners. Ndakomaga. No, I like her. I like her dedication. Yeah. That lady is dedicated with her work. Makina gacaba karĩa karagĩũkire. Rĩu rĩ, now is the audience also. Nĩ audience harĩa yũkagĩra rĩ, mũingĩ nĩ gũbatara kwarahũrwo na gĩkeno. It's light content. It's a very light content. Koguo nĩ megũbatara mũndũ take, na Ngai agĩthiĩ na mbere na kũnenehia that lady especially. Maũndũ make makinyanĩre. She is a good lady, ti hĩndĩ twacemania. Okay. Koguo kwĩraga atĩrĩrĩ, ngĩkũria kĩũria kĩu ndakũria ndĩrĩtũ rĩ, most of us who come here to contribute, na he ibuku ngwĩcira wanyona narĩo, ibuku rĩu rĩretwo How Europe Underdeveloped Africa. Rĩandĩkirwo nĩ a Guyanese. Guyanese nĩ mũndũ umĩte Guyana. Guyana kwaumĩte mũndũ wetagwo Bob Collymore. Bob Collymore ũrĩa wa kũrĩa Safaricom. Yes, so gogo rĩ na Cecil Miller. Arĩa moĩ the wakili, the famous lawyer Cecil Miller in Kenya. If you look at How Europe Underdeveloped Africa rĩ, is a very light book to look at. No nĩ raba define development. What is development? Develop nĩ kuga atĩa. Tondũ ateti matũra maigaga munataka maendeleo ama munataka hadithi. Mũingĩ wa Ngai rĩ ũcokagia maendeleo. Ũngĩmoria rĩ, what is maendeleo? What is development? Hata kuria ona ndĩraigua president akiuga atĩrĩrĩ, will you vote us according to our development track record, or are you going to vote us according to rhetoric? What is development? How do we measure development? Nĩguo twambĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ, korwo mũngeretha ndokire Africa rĩ, nĩ tũngĩdevelopĩte? You can only answer that question angĩkorwo nĩ ũkũmenya development nĩ kuga atĩa. Tondũ tũroiga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũgĩciarwo ta rĩu ndĩritũ baba wanyu rĩ, baba wao rĩ ekĩraga njũa. Okay? Inyuĩ mũtikĩraga njũa. Number 2, nĩ marĩaga irio o cia gũcamũra. Ithuĩ nĩ tũrĩaga irio nyingaingĩ na cia gũkaranga. 2, menu ya guka wanyu wa gatatũ kuma harĩ o rĩrĩ yarĩ ngũrani nĩ ĩrĩa wĩnayo, tondũ trade nĩ yathondekire trade nĩ yararamirie metha ya irio gũkorwo kwĩna irio twĩnacio aciari itũ matarĩaga. Technology na development nĩ itwaranaga. Mĩgate ĩrĩa tũrarĩa rĩu rĩ, hĩndĩ ya tene kwarokagĩrwo ndũma, gũkarokerwo ngwacĩ, gũkarokerwo mĩanga na ikwa, na ti njũru ona nĩcio tũcokereire. No rĩu kwĩna variety nyingĩ cia sausage, kwĩna variety nyingĩ cia bacon, kwĩna variety nyingĩ cia matumbĩ, kwĩna variety nyingĩ mũno, tondũ man has continued to produce more than before. Koguo hĩndĩ ciothe ũranjĩta gũkũ nĩ nyendaga gũgakũria kĩũria kĩu gĩkarema, kana do we research, kana have we let media to be empty? Hihi rĩ, tondũ tũnegenete mũno gĩkũũ gitũ no kĩrathi gĩcokete thutha meciria tondũ let me tell you, na ngugĩra haha ndikwenda gwatwarwo igoti-inĩ kana menũ, the political acumen of the Kikuyu people is retarding. Nĩ gũcoka tũracoka thutha. Mũgĩkũyũ na empire ĩrĩa yathondeketwo nĩ maithe maitũ, entrepreneur skills iria ciatigĩtwo nĩ maithe maitũ na iria cikoretwo cikĩ-appreciatwo nĩ andũ arĩa mokire immediately after independence. Agĩkũyũ a rĩu tau nona gũkũ tũrĩ, na nĩ wega shout out to the chairman. Nĩ mũgĩkũyũ ũrĩkũ thutha wake ũhotete
guka na invention ya muthemba toyu that serves Kikuyus wherever they are. Ito tau ndathire kundu gwetagwo Migori, ngithie itura ritagwo Hisebania, na ndendaga guthii uguo niguo thie Kuria, ndathiite kwariria maundu ma kuhetura atwana twa iritu, you know, FGM. Yes, na ndathiite kwariria uhoro ucio wa early marriages, ndatumitwo ni thirikari. Koguo ngithie ri ngicemania na andu Hisebania nginywa ndubia matanaingira Tanzania makinjira tukuona kamwe na ndirito ihura kuria Inoro ni mutwiraga wega. You see, an invention that was made by a son of a Kikuyu people, wetagwo SK Macharia, served the people even without them knowing that it is one of them who had to undergo a lot of problems and pain. Two, mafegi maya tuina mo maigirwo ni andu aitu makihuthia financial propriety. Koguo tondaigu tukigweta niguo kugia maundu metagwo andu aria akaru ni uriendaga kugia na cikaro na uri ni wega tumuria atiriri, what will happen to the generation? Tondu rĩu ũngĩrora mũndũ ũrĩa wathanaga Dubai, the ruler of Dubai, Maktoum, Al Maktoum Mohammed, oigire atiriri, akorire gukawe agĩtwarithia ndigiri, gukawe wa kerĩ rĩ agĩkora agĩtwarithia mbarathi, gukawe wa gatatũ rĩ wa mbere rĩ arakorire ena nyamũ ĩno ĩtagwo camel na gĩthũngũ na gĩkũyũ ngamĩra. Rĩu rĩ nĩ baba wao warĩ wa mbere kũraga kari tutu twetagwo VW Beetle. Weri atwarithagia Rolls Royce na Mercedes, na akoiga ibuku riu riho ritagwo My Story, na akoiga atwarithagia ngari ĩrĩa yothe angĩenda. No ciana ciake rĩ citwarithagia sports car, Bugatti, Aston Martin, Lamborghini, atwarithagia ngari icio. Akoiga atiriri, aikitie maitho akona maga kwimenyerera, ciana ciao nĩ igacoka kwĩ gukawe, nĩ igatwarithia ndigiri, nĩ igatwarithia ng'unda, nĩ igatwarithia ngamĩra, na nĩ igatwarithia mbarathi. Tondu githungu akiuga statement hau akoiga atiriri, difficult times give birth to strong men, strong men give birth to easy times, easy times give birth to weak men, weak men will give birth to difficult times. It's a vicious circle. Uguo ni kuga atiriri, mahinda marituri maciaraga arume njamba, arume njamba ri maciaraga maundu mahuthu, maica mahuthu, maica mega, maica mahoreri. Maica mega mari mauri maciaraga arume migoce, na warume migoce maciaraga hindi difficult times. It's a vicious circle. Ungirora haria gikuyu gitu kiumite ri kuma pre-independence guka pre-independent kana tukiga pre-colonial times, hindi athuri aitu mahitaga thwariga magataha okabi, magataha nginya aka okabi, magacoka magiuka colonial times makiambiriria kurima na guthie migunda ya thungu na makimenya power of spending money. Gikuyu kiu gitu gikiambiriria kuiga mbeca kigure migunda, muthungu agiuka agigiconscript pre-independence, pre-colonial times, emergency ikiuraga ciana nyingi muno citu cia ihii, iria ingi ciothe ikiohwo na iria ingi ciathire githaka igikuira kuona iria ingi ciaumirire tukioya wiyathi. Athuri aria moire na hau niho esteemed chairman agiukira, athuri aria makorirwo riu makigimara hindi yo ya wiyathi, they built enterprise and industry, magithondeka makambuni manene, magithomithia ihii ciao na airitu wao, ciana citu igithoma gikuyu gitu gikigia na mawira manene, gikingira thirikari-ini, gigithondeka bureaucracy iria thirikari yathaga nayo umuthi, cigithomithio cigituika arimu, ona ciana citu ithomithagia nja wa gikuyu nyingi muno. Ona na guku Rift Valley na guku North Frontier District, ciana iria ciuragagwo na kuu arimu ni citu, tondu ni twathomithirie ciana citu cikigia na kothi cia warimu na njira nene muno. Riu haria tukinyite ri, politically we used to make very decisive decisions, kana twathuranaga na njira igwete muno, tugathura andu akaru na njira njega muno, tugacoka tukagia na ugi muingi muno wa gisiasa nginya wa gwatha bururi, tukagia na ugi muingi muno wa gwatha thirikari, tukagia na ugi muingi muno wa ukuria, na tugacoka tugakorwo twi na ugi muingi muno nginya maundu ta marakiaririo ma mathukuru maitu ciana citu igithoma igithie kunene ona nja wa bururi ri diaspora. Do you know andu aria mararuta wira Silicon Valley
out of 100% ya andå arä me Silicon Valley 72% nä agä kå yå nä moä å guo ndärathire China ndäragera airport ĩtagwo Hamud International Airport ĩkoragwo kũrĩa Qatar ndĩ harĩa rĩ ngĩthi kũgera kinyamũ gĩkĩ gĩthimaga mũndũ kana ena cuma rĩ ngĩhĩtũka ũguo rĩ rĩu ndarĩ na thimũ koguo ngĩthiĩ nja wa bũrũri rĩ thiaga na thurua rĩ itarĩ na mũcibi wĩna cuma tondũ gũtinda ngĩrutithio mĩcibi koguo njĩkĩraga ya ngua mũbuto wa kuohana rũrigi o kũharukia tu ngacoka ngaũgatha njohero koguo kĩrĩa ndanyitĩte na moko ndanyitĩte thimũ ngĩkinya ngĩiga thimũ harĩa cigagwo nĩguo hĩtũke ndaiga thimũ rĩ nĩguo nyingĩrie mwĩrĩ harĩa kinyamũ kĩu kĩrĩ rĩ ngiumĩra mwena ũyũ ũngĩ rĩ ndakorire njamba yanjĩrire atĩrĩrĩ Zaki Kĩnuthia we mũnene na ndũngĩatinda ũkĩgeria thimũ hau hĩtũka ndambire kũhauka tondũ rĩ no menya nĩ ũtukũ nĩ thaa kenda ndenda gũteng'era nĩguo njoe ndege ĩrĩa ĩkũnduta Qatar ĩndware nginya China ngĩkinya hau rĩ njamba ciranjĩra ĩ nĩ tamũthikagĩrĩria na tuokire gũkũ gwetha na ndenda kũiguĩka akĩaria kahora tuokire gũkũ gwetha no gũtiũrĩ tũtabuataga kũrĩa mũciĩ anjĩrire atĩrĩrĩ mũthuri ũcio na ũmenye nyumĩte kĩharu gwitũ rĩ nĩ mũrarandia mwacoka mwĩre andũ aitũ matige gũthaka na bũrũri tũretha mbeca nĩguo tũgoka kũũkũria siasa cianyu nĩ siasa cia wana thikũ ici mũthiĩ mwarĩria andũ ũguo mwĩkana ndĩritũ nĩ tũiguaga mwarĩria andũ aitũ matige gũthurana na ũrimũ na matige gũthaka na bũrũri ngĩigua wega mũno guka ngĩiguire nĩndaiguire wega nĩ ũmwe ũrĩa ndaiguire wega nĩ ũrĩa ngwĩraga nĩ ta ũrĩa ndathire ngĩarĩrio nĩ mũndũ wanjĩrie mathoma nake Switzerland nĩndakwĩrire Ernest Waitito twe mwaka ũmwe ndakinya Switzerland ndoiga nginyue tũĩ tondũ ndikĩhũraga rũhĩa ngĩikara handũ ngĩtia tũmaĩ Global Fund I think ndareuma na ngeithĩke mũno angĩkorwo nĩ watũthikĩrĩria Ernest Waitito Global Fund kũrĩa mahiga nĩguo anjĩrire exactly rĩu njikarĩte hau rĩ nona we mũigari kũrĩa mũrĩmo njikarĩte hau ngĩnyua maĩ na ndĩ Geneva one of the most advanced cities in the world njikaire hau rĩ ndũrĩa cia gũti mũndũ ũnjũĩ rĩu ngĩtia tondũ ndaingĩra handũ hana restaurant bar ngĩnyua maĩ rĩ hagĩũka njamba ĩkĩngũtha gũtũ nĩ ũrĩa mũndũ agĩgwĩka ũguo akũhutie gũtũ rĩu rĩ bũrũri wa ũgeni rĩ nĩ kũrĩ mũthũngũ ũngĩngũtha gũtũ nĩ tondũ rĩu yakĩngũtha kũgũe githĩ ndiamũthitanga rĩu rĩ ngĩigua kana njĩra Zaki Kĩnuthia ngĩmwĩra nĩkĩ niĩ twathoma na ndĩri twaihũra na ngĩkũhũrĩra thimũ no rĩu tũtihotire kũnyitana tondũ kwarĩ thaa 8 kũrĩa na mathaa nĩ mathiĩte no kwarĩ na riũa kwarĩ thaa 8 cia ũtukũ no kwarĩ na riũa tondũ sama kũu ĩkoragwo 3 hours only nduma mathaa mangĩ mothe nĩ ũtheri wa riũa rĩu rĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ ndakinya kuo akĩnjĩria ona wĩra ũyũ tũrutaga Ngai no tũrĩhaga na njĩra ingĩ njamba ĩyo yanjĩririe akĩndĩhĩra mũkawa akĩngũrĩra irio agĩcoka akĩnjĩra nĩ andĩhĩra mũgithi na nĩ atiga wĩra wa rũciũ nĩ akanjĩria the rural Switzerland nĩkĩ gĩatũma wage kuga wakenirio nĩ gĩtĩo gĩakwa akĩreke ndarĩra ti gũkena nĩ kũrĩra it is even more tiga nĩ ndĩritwo ihũro ũcio aragwetha rĩ niĩ ndũĩ ndangĩanjarĩirie etagwo Ernest Waitito agĩcoka akĩndwara ngĩthiĩ na kandi yakwa kũruta tũbeca kandi yakwa ĩgĩthumbũra akĩamba akĩngũtha 1000 Swiss francs na frank ĩmwe ya Switzerland nĩ ciringi 17 koguo angũtha ngiri 17 nĩguo ndenda kũgũra mandathi wamba wehure rũkũngũ tũgĩthiĩ na kĩrũciũ rĩ ruro rĩ twathire gataũri kega mũno ndakũrire kũndũ gũtheru mũno njũĩ theru matũra mabangĩtwo ng'ombe ĩtarĩ ona ngũha kuma yaciarirwo kũndũ ng'ombe nĩcio ciĩkamaga mũndũ witũ athuri akũrũ ndiacemanire na andũ anini ndathiĩ na mũgithi in short reke gũcokia njuge atĩrĩrĩ ngeretie kũrora nĩkĩ kĩratũma gĩkorwo gitũ kĩrecede recession they are receding political decisions are receding our morality is receding our spiritual nourishment rĩu tũhunjagĩrio nĩ andũ a gũtũgũthũkĩra na makanitha maitũ maihũire mĩitũ nĩ harĩa hainagwo atĩrĩrĩ inyuĩ mũrĩaga iria noru ciĩtagwo cia mũmbũro kanitha icio cia mũmbũro rĩ gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ gwetha Ngai agacemania nake mũndũ arathiĩ na ngoma igĩrĩ cikarutwo agacoka na 10 nĩ tũthiĩte kwa mũrũri no ndakũrire gwitũ Ngai ndanegenagĩrwo you see that's a essential idea kanitha icio ciĩna gĩkũyũ gitũ gĩkinyĩte handũ church has become business spiritual nourishment has become business rĩu rĩ gĩkũyũ gitũ gĩthiĩte kĩũrĩte no ndĩrenda gũkũgeka tondũ my little bit observation nĩ atĩ mathĩna mau marũma kwĩ media our media stations have become sources of charlatanism maũndũ marĩa tũrahe andũ maũndũ marĩa marachanwo nĩ media na ndinoiga ĩno ndoiga media generally nginya social media
maundu maria marachanwo, they are no longer nourishing our minds, they are no longer nourishing our hearts. Kunourish ni gwika atia na nä gå kå ria matirakuria meciria maitu, matiratu challenge tukoraga iundu iria cirari na nona maundu mau metagwo cai. Ni ukumaigua guku andu ni metikirite mucene ati ni gacai twinako tukenagio muno no ni mutumia wa urombirwo. Mau ni maundu maria urakora media nyingi cikiheana, ni mundurume uriku uranyitirwo na mundurume ungi. Those are the things that we are feeding our people. Oko ni siasa ri turakenio ni andu akuga ni tumimunya imuguongo, twarike kumimunya muguongo ri tukathika. What is the philosophical basis of such a statement? Tukira andu marie mbeca cia teti no ni tukamenya kuria tugathurana ri no menya riu ni andu turate turera iritu atiriri kwira mundu ria mbeca cia teti no mutikana mathure. Essentially turauga atiriri ni mwana waku wa muiritu urera atiriri thio hure umaraya ni ngakuheha guguthika. Ugu niguo tukorwo tukira ciana citu cia iritu. Ukira mundu ati tukuria ria mbeca cia teti ndithikagwo na muguongo, ria mbeca icio no cianyu cia kuiywo. While that would be true, muingi witu ugitengera guthie kuria mbeca icio cia teti ri ugicoka kuinuka tondu ni mwaria mbeca cia teti ri no ka muteti ucio mbeca icio cikumuturaga nacio ithe mutiaria mbeca cia mundu na murenda kumutiga. Itu niguo murauga ni ri ndirakorire maito mugure akinjira atiriri ndukanaheyo kindu ni mundu taramenya niki arenda. Na number 2, waria kindu kia mundu ni igongona. Thiri ucio wanyu ri hai eni oi rika ria mami gucoka na kuu thutha matirariaga mbeca cia teti. Ateti matiariagwo mbeca ciao. Riu ri ni ndiraigua teti aria twina makira ciana citu gikuyu-ini murie mbeca cia teti no gwakinya ni guthurana ri githe mutikio ria twikaga. Essentially that is promotion of deception. You are a deceitful man asking your children to be deceived. Na dahena example njega uguo nita kwira teti kwira ciana ria mbeca cia teti mugacoka twakinya hende ya guthurana tukamenya ria tugeka ri kuu no ta kwira mwana waku wa muiritu thio hure umaraya ni ngakuheha guguthika. Atiriri niguo tonye the world you are. Yes. Na tware mu ni Joe Benjamin wa gwituhe mweke tukithi na mbere. Kagame ni erega kuhinga makanitha 6,000. Yes. Nugo kigo kiwa tumira charlatans. Yes. And psychopaths. Na ngerego. Na sociopaths. Na sociopaths. Mentally unstable people. You know, he's a potentially mad person. It is. Rĩu wagukorwo ni tondu o uguo wagweta either kana media kana makanitha kana ateti kana opinion leaders nio ungirwo ni mundu wi deranged ni kwirwo ate urero ni deranged ni kuga nona ndegwa iria ciohagwo tondu yarekererio igututha mundu ituthe nyumba ituthe rugiri ituthe miti ituthe mbembe mwicho horo irithie gwitutha tondu ikwenja mahiga nginya irikua. Mundu deranged egeraga ngero nginya agakua. Is there a possibility to be deranged as opinion leaders? Atiriri idia kwira that's a problem with the media tondu riri how is it only us kana ni nginya politicians kana nginya huti dauga media tondu riri muguruki angiheo microphone ino ta journalist aritaga guruki koguo murimu urambiriria hari the methods of hiring. What about a phone? Tio riu ri teneri no na riu ni ndina tawi ndwe rathimu that's a media house ni ndina followers aigana ndina followers 75,000 igetika kaundu umuthiri half of them will see it before 3 hours. Koguo ri uguruki wakwa wothe ndaw export rathi na ti censured ndwe taru media teno mundu angirehe maundu uhoro ucio no ukinyio mwico he muthuri wetagwo atiriri njihia niguo njihia no hakiri ni akwiraga hau no gumaja uhoro eni exactly na niyo na guthitagwo na media yo ri niguo go sanction ndogoka ringi gwika uguo but social media is no longer doing it. Ona taru gira content iria nene muno ri no taru kama na karokete ukaretwa I show speed when you rako edit acha ni ona nitara iko itu na my wife turathekaga wa itu koiga ni tukurire tondu riri andu aria marari KICC no Raila ore ware head tacio ira a foreigner. Yes, and he's 25 I think. He's a very young man. No makabiririo rocio when he was 11.
Riu naona kena andu aigana marakauma thutha 50 million andu 50 million nikirona oka Nairobi ena andu athie Mombasa ekire Angola ena andu Morocco ena andu Ethiopia ena andu guku ruri rwa nyamu kauma na andu igana kauma na andu aria magafuatire kuu ri ni 4.5 million kuingira tu kuu ya Masai Mara mundu tocio ri angikorwo ena agenda enayo ri acoke ahuthire media yake ri he will have said more than an ordinary radio can say. Andu aria maigua uria kugaga kana manyita concept ira kwendaga ida kana metikia kama no no maigua ngigo horo wa media ri the categorization of the media giari horo cio kuga atiriri ndui reke ngwire muingi uria wikuria gwitu muingi uria rathikiriria inoro tuko uyu ri quite they are helpless at times tondu maundu mo maraigua no horirie radio no we wahoria gwaku ri ndina horio kwa neighbor kugo no hori yaku no ni raigua yakwa neighbor kana no cio neighbor ri kiria utakwenda kuigua we ni araigua na ne agakwira gwake ne agakwira rucio kuguo ri no wega twire advert ri ni in my own assessment ndirecire tutete our campus the true north of the Gikuyu and Mumbi children the true north has disappeared in the miasma of vanity. We are no longer able to make a good political decision. No gira mundu uguo ri mundu tarahota ku make decision njaga ni gukuruma no turoiga atiriri a good political decision ni andu moka gwetha kura ri moigaga atia tariu ri muteti angiuka ambiririe kwaria elaborate plan yigie mai thitima agie kwaria horo wa githomo ndathikagiririo Gikuyu-ini policy guka mundu roiga atiriri sini namna hiyo ama vipi sinilisema tu ukiangalia uangalie alafu usikize si ndio alafu sasa utajikuta sinaona kumeenda hivyo ama namna gani si ndio rase riu ri andu magacoka makero marera-ini mundu ucio ndauga ndari ndauga ona Gikuyu-ini kuria gwitu tacoka ateuga atia kegwira na Gikuyu riu tondu ucio ndauga uguo ri ni njoho ni gwekaga kuria Mombasa riu ndauga agacoka ukaigua aruta thimu akaga na sisi Waswahili si mnajua usishindane na ndovu kunya manake utakatika mkundu riu ri augite uguo thweri ciothe ni ciainamirira tondu uguo guko gwitu Gikuyu-ini ri mundu akakoiga atiriri na signatures nikio ndaiga our religion has been infiltrated. Our religion is not pure anymore. Is it religion or is business? Ndera uko ni haria no twambiririe religion has been infiltrated by business. Commercial interests have taken over. Ati umathi wa Ngai uria mutheru ni uhakitwo giko ni ukoroku wa mbeca uguo niguo ndirageria kuga Ngai ni aturaga Kenya Ngai ni ahakirwo ndoro ni aturaga na ngikwira atiriri ukiuria kiuria kiu ni kioritio 1500 ni mundu etagwo Friedrich Nietzsche na akiandika ibuku rietagwo God is Dead niguo ahote ku demonstrate no Ngai ni mukuo Kenya riu no ndenda ukurehe niguo andu matuthikiriria meihuririe mundu ucio niguo ahote kwira andu uguo ri na nerageria kumera Ngai ni overtakeirwo ni interest cia andu ri athire kiruta nguo agicoka akiuma na tawa wa ngirathi enoi agithie thoko agithie kirugama na tawa agithiururuka thoko akiuga Ngai ni mukuo Ngai ni arakuire na niwe ndiretha ndoka gwetha Ngai to ni arakuire riu ri thoko ri andu makimumbirira mamumbirira tondu we noi ri nena tawa ri makimuria weka wagurukire makimena ndamenya kuria Ngai ni ndona Ngai ni moragire Ngai no ni ndamuona ukai ndimuonie kuria ri makiuma muguruki ucio thutha agithii akeingira one of Europe's largest cathedral kana tuge kanitha imwe nene muno Germany ari undu thi koratha kana muingi wendaga kuma mundu utari thuru ari thutha ukondu ui ungithie thoko-ini ona kono kwaga meciria riu ndu kurio ni entertainment ndu kwiragwo the other man the madness African proverb you got really the madness of the villager does not bother you until he is your kinsman. The nakedness of a madman does not bother you until he is your kinsman. Ate jaga ya muguruki ndingikumakia nginya rĩrĩa muguruki ucio agatuĩka wanyu hindi niguo makamumenye ikaya ri horo athie ri kanitha thĩinĩ ri akimatwara nginya harĩa mbere hahunjagĩrio nĩyo ngwĩciria gĩtagwo vestry na kanitha maita maingĩ agiuka na toci gĩtawe ri akimera Ngai athikĩtwo haha niho Ngai athikĩtwo na nĩ ndĩramuona ukai mumuone na hindi ĩyo na ta ukai muone Ngai muthike mutiuke muone Ngai nĩ harĩa mũramuthikire thĩinĩ wa kanitha makimuonia harĩa ndĩwe gĩtagwo vestry kana harĩa altar
Ketumite altar kuri kurigana na mumita kanitha yanyu ri. Gito kigongona. Hau kigongona-inĩ kĩu rĩ akĩmera nĩho Ngai athikĩtwo. Andũ magĩũka ndũĩ nĩ mamumire thutha mũingĩ wa mũingĩ. Rĩu ningĩ nĩ mambĩrĩria kũmũthiũrũrũka tondũ aramera nĩ arona Ngai harĩa athikĩtwo. Rĩu gathindũrũ thĩ. Muoragire Ngai mũgĩcoka mũkĩmũthika ha. Andũ magĩtuĩka very bewildered makĩrakara mũno we can see it. One ũtwĩrire Ngai nĩ mũkuũ twagwĩtĩkia. Wa kerĩ watwĩra nĩwe harĩa arĩ twakuma thutha. Wa gatatũ ratwĩra nĩ ũramuona mũthike na tũtirĩ kĩndũ tũrona ithuĩ. Akĩnengerwo nĩ mũndũ warĩ thutha wake tama. Akĩoha. Akĩmera maikare thĩ kanitha. Na akĩhoria tawa. Andũ makĩmaka. Ukume ũndũ ũmwe mũgũrũki. Gũcoka kũmũrora. They know him as a professor of the town. Nĩ mũndũ mũtĩĩku mũno. Mamenya ũguo aingĩra kanitha. Akĩmoria, akĩmera rĩu ikarai thĩ ndĩmwĩre. God is dead. And he has been killed by the priestman. And his sepulture. Sepulture nĩ ihiga rĩrĩa mũndũ egagĩrĩrwo akua. Tũgĩte kaburi. And his sepulture is this altar. Ati Ngai nĩ akuire. Na nĩ inyuĩ mwamũragire. Na mwamũthikire kĩgongona-inĩ. Tondũ nĩ kĩgongona gĩkĩ kĩũragĩte Ngai na maheni. Nĩ kĩgongona gĩkĩ kĩũragĩte Ngai na mbeca. Nĩ kĩgongona gĩkĩ kĩũragĩte Ngai na ũtharia. Nĩ kĩgongona gĩkĩ kĩũragĩte Ngai na maheni. Nĩ kĩgongona nĩ adultery. Ũtharia we makanitha-inĩ. You have not seen the videos. Atumia nĩ marorĩra kanitha kuma Monday nginya Saturday. Nake pastor no maguta agũraga makoko nati makũruta ngoma. Ndũraigua maũndũ mau. Mũragire Ngai, mũkĩrega kũhunjia Ngai wa ma. Andũ amahũraga inanda. Is a cartel. Atumia marathara no ta mbembe. Iyo nĩ ũmbũtũ. Batoni ya Wainga ĩrĩa ratharia mĩciĩ rĩ. To pastor tu ena timu ciake. Na tutiroiga kanitha ciothe ihana ũguo. It is important. So this is a knowledge producing program. Nĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo exception. Nĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo general rule and exception. The general rule. But some of them are doing this. Na wega atungatĩri nĩ mamũĩ. Atungatĩri arĩa ama na roho nĩ moĩ mĩkora ĩrĩa rahũthĩra kĩgongona kwagana. Nĩ mamĩũĩ. Na mũno mũno nĩ gũkwa urban centers. Kũrĩa mũtumia ndoĩkaine nja wa kanitha ĩyo. Kũrĩa icagi-inĩ no gũkorwo gwĩ kwega nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo moral policing. Gũtirĩ mũtumia ũtoĩkaine mũthuri wake na gũtirĩ mĩgendere ĩtoĩkaine ya atumia icagi-inĩ. Koguo atumia a gĩcagi mũndũ nake agana no athire kwaganĩra kũnene. No gũkũ Nairobi tuthiũrũrũkĩirio nĩ concrete jungle which is a dark world. Mũndũ no aingĩre ũguo. Andũ mauta na magongona. Maũndũ megũkũ nderitũ nĩ ũrĩrwo nĩ experts. Na nĩndoĩte andũ, nĩndoĩte Man Kush. Nĩ arĩ kũhe maũndũ mau tondũ nĩ ohĩgĩrĩire mũno maũndũ megiĩ religion especially kana arĩa angĩ makĩhunjagia. Koguo rĩ mũndũ ũcio akiuga Ngai nĩ akuĩte rĩ, he was not mad. He was dramatizing the fall of religion. Koguo gĩkũyũ gitũ rĩ gĩakinya ateti aitũ maroka makauga mwathani agocwo. Tareka ije mwĩre gĩkũyũ gitũ. Mũteti wothe wambagĩrĩria na mwathani agocwo nĩ mũitũ. Nĩngwenda kwĩra andũ ũguo. Mũndũ araneo microphone koiga he Derito nĩwe uma MC akanjita. He na hapa kuna wanasiasa. Tunaanza na kuja mheshimiwa wa hapa Kigumo Zaki Kinuthia kuja. Wa mbere ngineo microphone mwathani agocwo. Ucio nĩ mũitũ. Tondũ mwathani agocwo akaheana maheni, agacoka agacambania, agacoka akarumana, akarikia na mwathani agocwo rĩngĩ. Gũtikũraga Ngai. Twĩna Kĩnothia. Tũgĩcokereria tũkorwo twĩna ndagĩka nini mũno cia gũtwara andũ kũrĩa thĩ ĩrĩ na maũndũ maya nĩ maũndũ tũrĩkĩaragia. Nĩguo. It's a continuous program. Twambe twĩkĩrie hanini Kwame Eligei. Tulia Mungu. Nikole hindi ungiurwo ninya ta uyu kwithitie ithe tete mwihoko no ukiri muoyo menya harĩ gĩtũmi warigai ũtũre we kumarĩ ũmbiro ihaga ikiumo ndũgakue ngoro wĩtire ithe ndwagĩirwo Ngai aririri ũgĩtigĩrwo na mata nũkĩrĩ
ugetirwo na mata no kirongorerio mega wĩhithia maithori wĩ mwendeni ngomi wĩ wa gũtherema ũtangĩrĩguo ndũngĩtoria twĩyũmĩrĩrie tũtuĩkanie twĩyũmĩrĩrie tũtuĩkanie twĩyũmĩrĩrie tũtuĩkanie twĩyũmĩrĩrie tũtuĩkanie kama timoe no niĩ na Ngai na nyarari cia mũmbi no niĩ na kũrĩ thayũ ithe ndoigĩirwo ngambi ũgĩtigĩrwo na mata no kĩrongorerio mega wĩhithia maithori wĩ mwendeni ngomi wĩ wa gũtherema ũtangĩrĩguo ndũngĩtoria. na Chief Patricia wa kũrĩa we Chief ũtandirikania ĩri yaku ndariganĩrwo hanini theta karĩ wa itũra Chief Patricia auga anyotokete mũno na kindorere iganjo rina hau ritikaingirwo ni aremete magira kuria matagurite acha ni nyambata hongarwa miaka ni uradorera na marigo hairigo rere ruire mugunda ndirakorire rikirio ni nyoni nawe ndukareke indo ciure ngigutumaga hau na banga na ndakurie ndukorio by the way miri maine location kuna mwana wa Juja Chief Patricia nduke thiare ukaigua gatatu no igua niguo ndukage no baro rikiru muno niroga ndikuri nyimbo ngithikiririo gikoma urote wi mundu mugima no ndikuri nyimbo ngithikiririo gikoma wi mire ukirwa na maroho Pastor Paul Kuria ri Mankush ani anyandikira haha augate Mankush no ni ingita tukumuthikiriria akiaria tondu anga ndingihota kumuhost tondu ni no thekire ningenda ahuzore gondo ndi muthikiriria ni thuri njega ageithike muno hari ari mena nyina wa weru na rĩngĩ ũkahe niĩ ndĩ expert nĩ wega njĩre andũ niĩ ndĩ expert maũndũ merĩ makĩria wa mbere God expert na maũndũ ma watho na wa kerĩ God expert maũndũ ma ũteti betho warĩkire rĩu watho rĩu no ngũtũme kũherithia thũ ciakwa no marũa ngũneo ma kũherithia thũ ndĩ yaneo license njohĩgĩre mama mangĩ ndĩragweta rĩ mine is simple observation koguo mũndũ ndakauge atĩ ndaria from an expert point of view rĩu rĩ na MCA majipia yes kũrĩa Rware kũrĩa Nyandarua na Ikuru kũrĩa Uasunukishure gũtwĩtagwo Huruma Huruma iko Eldoret town anakũra kĩrũgama gĩtĩ kuona nĩguo kũhotanagwo nĩ mũndũ wa nyũmba na makĩgeithĩke mũno ndĩrĩ merũgũrĩirwo ngingo ndakwĩra no rĩu thikũ ici mararegire gwĩtwo ũguo maragwĩtwo atĩ rũgũrũ rwa mbathi no wega no ũrĩa mekuga rĩ tũkũmeta ũrĩa marenda no tũmeraga makĩte mũhuru njũkũ bas na ũcio nĩguo ũtonga witũ wa nyũmba nene tondũ mũndũ ũngĩthira nĩ ũgũthoretie na ũhoro wa nĩ ũgũthoretie na rĩrĩ na nĩ njũma ona ngũkira samari wa mbere ũhoro ĩgiĩ na ndatũrera rĩmwe nĩ tũrĩ gwetaga maũndũ ona inyuĩ mũthiĩ mũgetuĩrĩria nĩguo maũndũ ndwanga kũmenya gĩthurano ta kwĩna andũ marauga Museveni nĩ akahota mupende musipende ndonire akiuga atĩ Chagulanyi atĩ andũ acio nĩ andũ a gũkoropwo nĩguo arageria kuga na nĩ mũndũ we wĩna mĩaka mĩingĩ mĩkũrũ na kwĩna hĩndĩ erĩga gũthekerera economy itũ mũno kauga atĩ economy itũ atĩ ndũĩ kana ũgĩte kaũndũ aragwetete atĩ ona maumĩte mbara-inĩ rĩ tũtirĩ na economy nene na ndũbatiĩ gũcompare atĩ Kenya na Uganda atĩ nĩ ta dwarfs igĩrĩ ikĩgeria kũrania no mũraihu na mũgũte kiugo the other one nete ũngĩrora issues cingĩ ciothe rĩu tiga ya Uganda nĩ njũĩ nĩ gũtũhe summary ũngĩnyitithania maũndũ maya mothe Trump nĩ araugĩte atĩ nĩ arũthĩrĩirie mũno Ayatollah ĩtiguo nenda kuona tũkwa tũkangahota kũrĩranga Russia ũngĩrora maũndũ maya mothe status ũhoro ĩgiĩ Venezuela US kwenda kuoya Greenland
Cuba, Mexico and Colombia triangle. Yes. Maundu macio mothe ni Uncle Sam. Niguo. The return ya America iria ikirie bomu kuria Hiroshima na Nagasaki 1945. tondu marauga atiriri na gutigire mwaro. Marauga menda gucokia America ni wa Project 25. Yes. Hiyo ndio policy, guiding policy. Marauga they want a community in a male, yes, Christian, American. White rather. White Christian male. So white Christian male. Hiyo ndio America. Kugo kuigata immigrants. Ito riu okodiraigirira hau ati we Hispanics, you have to prove that you are supposed to be in America, and once you are proved you are American, so you have to be male. Na male ti mundu ati mundu rume. Male ni kuonania you are domineering force. Riu ndituri reke twambiririe na hahaja tondu gikuo kiega kiugaga wa muhakani akiragirio, koguo ni wega twire andu aitu last year 2025 ni kurari na githurano kirari kundu gwetirwo Tanzania, na ni mukiui uria gwagithire the incumbent president Samia Suluhu Hassan ni aradefendire gite giake successfully, na kurakigia ngahiha thutha-ini ciracoka irahorera, na mwaka uyu 2026 ni gukugia na githurano Thursday mweri 16 ni gukona githurano kiria incumbent president Yoweri Kaguta Museveni agakorwo akidefend gite giake gia president, na arathie miaka ingi 6. Koguo githurano kingi gigekwo 2032. Koguo hau no tugekanira githurano kimwe na Uganda 2032 niguo Museveni akarikia term agithurwo ndagika ino. Riu ni wega andu mamenye atiriri, Uganda unlike Kenya ni food sufficient country. Food sufficient country ni kuga bururi ucio nduri thina wa ngaragu, na ngaragu ni ada tondu bururi ucio ko thiurukirio ni climate ikoragwo igiteithia bururi ucio gukorwo ni urehe irio. Party regirwo ikoragwo na thina bururi ucio no party ire haria Karamoja iririganitie na West Pokot, na ti thina ungirwo ni thina wiho tondu region iyo ikoragwo a ministry ya state iria mutumia wa Museveni for a long time ari minister for Karamoja. Ugo ni kuga kuria kumu kuhetwo minister wa guguteithia kuriaga irio. Koguo generally andu Uganda matikoragwo na thina wa irio cianda, na ni mwe wega kwiragwo mundu muhunu eragwo ndahotaga gwathika, na number 2 ungienda gwatha andu mahutie. Riu riria andu mahotire kuria na makihuna bururi wa Uganda, makiririti kuria na kunyua kwao kuroka ni undu wa stability ya bururi, na stability ya bururi ya guaranteeirwo ni muthuri uyu wetagwo Museveni uria warugamirie endless civil coups, civil wars and military coups. Makarigwo makaya gucoka ngaragu-ini mangikaingata mundu uria wamareheire thayu. Koguo for a very long time Museveni ni akoretwo agicoka giti gia president ni tondu wa heroification of Museveni the person. Ugo ni kuga niwe waninire bara 1986 riria okire akioya bururi kuma kuri Tito Okello. Museveni ni ahotire na njira nene muno gustabilize bururi ucio, na akigerio kuragwo maita maingi ni itoi, akigeria kugarurwo maita maingi ni jeshi ire taiguanaga nake. No ni tondu wa gukorwo miaka yothe ni ahotete kuhotana na kuhota kurugamia bururi, ati ciana ni ciaritwo kuma 1986 ile cigukona miaka 40 mwaka uyu citire ciona bara, citire ciona political instability, citire ciona military makirwa ati ni thirikari maraigata kana ni thirikari maracokia. Uhoro ucio ukahe the average Ugandan millennial and the average Ugandan Gen Z ikamahe illusion ya gukorwo anybody else aspiring to be president must be daydreaming. Koguo marona baba wao anake aria millennial tani nao Gen Z na alpha makona guka wao, na akahota kumetaga bazukuru ati nie no ni ngihota kumuhe thayo, nie no ni ngihota kumunyitithaniria bururi uyu, nie ni ndoimire githaka na ngiuma na bakora na ngimucokeria bururi. Koguo ni wega andu makamenya atiriri, mumenye the first president of Kenya bururi uyu witu ndathurirwo
na ndarugamire anengerwo mathaga 1960 kano yanengerwo gutire githurano gya president giacokire gwikwo ringi. Jomo Kenyatta 1962 riria ekirirwo ni kiama gia kano githurano kia 1969 ndari candidate gutire mundu ungi warugamite president. 1974 gutire mundu warugamire president. 1979 awa ni akoretwo ahuruka Jomo Kenyatta. Koguo mugithekerera Uganda ati president wao uria wamareheire stability negi gukorwa kiehera muririkano na ithwe Kenya no ho twari president uria twa concedire niwe waturehera bururi watuingatira muthungu waturugamiria matamu ma bururi warungana na waikara wega ndukae gwiciria ati hindi yo nikungiageire mundu ungirugama nake na hu ni ho turagia atiriri mureciria Museveni aregaga kuopuswo ni political titans niki andu ta hi military generals mwiciragia Museveni aregaga kugia na andu maranyotera giti giake niki tondu he comes from a place and a place of great stability ati mu Uganda wa kawaida ndangeimbagine tariho no riu ni gugitutukite generation ijeru ire tongoragio ni mundu ta Bobi Wine the presidential candidate wa NUP kana National United Party uria wirite andu ni akwenda kuerera haria Museveni akinyirie niguo arehe idea njeru bururi ucio na ni generally human beings are averse to change ati ona mukiendaga kugia na thakame njeru na thakame hiu bururi-ini kwino undu muritu muno wa gwitikira ati Museveni no arutwo na ballot. Koguo andu aria moi maundu maya moigaga ati Museveni hau ndakarutwo ni githurano tondu giki kiho ni akuhotana o toria twamwirire Samia Hassan ni akuhotana. The methods iria cikahuthika Museveni kuhotana they might be argued no ni agakorwo akideclare ta candidate uria wahotana Thursday githurano ni kia wakana na twetereire maundu mau tuonere gugaikara twetereire uria gikeiga na ni wega twirege andu ti undu muhuthu muno mundu ta Museveni gwitikira kune power kana ku seed power kuri ana kianini ta Bobi Wine tondu Bobi Wine generally ni muini. Number 2 Bobi Wine gwiciria aciarirwo muthenya uria kana mwaka uria Museveni atwikire president. Koguo Bobi Wine na andu arika riake matire na history ya struggle ya bururi wa Uganda. Number 3 uria hihi andu ingi marigagwo ni military ya Uganda is very politicized. Ogo ni kuga jeshi ya Uganda ikoragwo na bunge at least atano bunge. The military of Uganda is represented in parliament. Koguo jeshi ni ikaraga ogithurano igatuma abunge atano. Tanu kugatumwo ndigucia ni atano no gucia ni ingi makiria no rira njiriga history ya Uganda yari jeshi ni rugamirirwo ni mageneral matano. Koguo there is a deep intertwinement gatagate ka military na state. Koguo jeshi orona yo ri ndingienda Museveni ehere tondu kuhera kwa Museveni thirikari ya Uganda will become wholly civil. Thaisi ire ni kwa sai military tondu na Museveni ni general na NRM kana national resistance movement yetagwo tene National Resistance Army ona gutire difference because the wife rather the husband the president is a military general na andu aria mamuthiurukiirie ri othe ri ni veteran militaries. Koguo ni agatwire andu atiri dynamics cia githurano gia Tanzania na githurano gia Uganda they were different tondu mukioi wega uria kurathire kundu gwetirwo gwa Samia Suluhu na ndiritu andu itu megie kumenya Kenya president athia miaka 5 for one term agacoka is renewable once. Uganda president athia miaka 6 renewable indefinitely no turi thuragwo non-term limit na is sitako non limited terms na kuokodo gwetirwo Rwanda guthie kwa miaka 7 non limited. Dynamics ici ni njega muno kunyita tondu taru no Suluhu no Suluhu ni 2 terms Suluhu ni 5 5 years ni ta Kenya. It is quite democratic. Constitution yao ni mo na umenya Uganda rahana gwo gwera cenjia koguo tukumba maitho kire tungihoya no kuhoya gukigea na thayu kuri gwetirwo bururi wa Uganda tondu by now Uganda and Kenya Uganda is the largest trading partner wa bururi wa Kenya na Museveni akahota no wega kumenya atiriri Museveni akahota Museveni ni kuhitithio areva gore akahitithio riu uhoro wa kuhota ni akahota
na ndera andå dynamics ndamera atä dynamics cia Uganda rä nä atä the average voter å rä a wätagwo Gen X tiga rä u milenio ithuä generation itå yambä rä iri harä Museveni yoire power koguo twarä ngenge tå tingä understand aciari aitå na nä o aingä na nä o mathuranaga nginya rural Uganda matirarirate Museveni na the future mararirate Museveni na the past ba ndå hena mwandäki mwandäkite ibuku rĩetagwo 30 years of bananas yes bara tu nä bara na thakame Tito Okello nao Tito Okello na majeno marĩa mothe manoka na Binaisa Godre Binaisa rĩu rĩ Museveni rĩ is understood from the past by the majority voter minority voter rĩ they understand Bobi Wine by the future na matithia guthurana rika rĩrĩ inini aciari moĩ Museveni angĩehera bara nĩ acoka no kukina andũ marauga atĩ Bobi Wine creation ya Museveni ya guteriki rĩu rĩ is that a because Uganda a conspiracy because Uganda is a republic is not a theocratic state neither is it a military junta is a republic githurano tondu ni one of the measures of democratic ideals no nginya kungigia na mutengerio na mutengerania mutengerio angikorwo ena hinyari mutengerio angikorwo ena hinya muingi na nero na gutire mundu ngihota kumutengeria ri no nginya angithondeka mutengeria koguo Museveni could as well be no uhuthagira mwanake uyu tondu hari mundu atoraga ahuthagira maramenana tawo Kizza Besigye ndena hinya riu njera ni akurire na riu ndehota kumuhuthira no nginya riri bururi wa Uganda uhane wina opposition gutikaikara kuraikaria Tanzania bare rero umirie thutha wa ithurano cia Tanzania ri na demonstrations zile umirire na kuraku andu aingi muno ri cirari cia gukorwo mutumia uyu ni onekana na mundu ndanahurwo ni kuhotana arahurirwo ni kugiria andu marugame tondu it was clear kwa ina candidate 17 mafizaga mutumia uyu no othe ni kuhandwo mahanditwo gutie na mundu ari strong. Every democracy must present a choice ati ithu tutendaga uyu ri no nginya kugie no menani korego gugituika atiri united opposition guko gwitu ri they must get one candidate niguo ahurane na president uria wikuo niguo re matarenda president uyu wikuo mona gwa guthie to matikoima bururi president uyu wikuo angeheria aya maramutengeria ri agatiga a sizable number of protesters andu meharirie gukua handu ha gutura na democracy ni igie kuheana a breather no na huhirio iyo ni huhirio iria itagwo Bobi Wine bururi wa Uganda na no yaga kumenya uguo koguo it is a wait and see tukunona guguikara no ni kwenda kugweta atiriri ndiritu uhoro wa Iran na andu aingi muno magifuataga kera na magatufuata kuria tukoragwo ri ni moi something is happening in Iran. The streets of Tehran are on fire. The theocratic state of Iran is shaken. Bururi wa Iran ado ni mahingia wiki ya keri mefara matare mainuka no gucina maracina ambulances no gucina maracina ngari cia borithi no kuhura marahura bomu kundu gwetirwo mosques mithigiti no kugiriria marugiriria makiugaga down Ayatollah bring down Ayatollah Khomeini bring down the supreme leader down theocracy re ni kuga uthamaki witanitio na Ngai na theocracy yathanaga na sharia law uria guko tugaga democracy no yathanaga na constitution. The Islamic Republic is losing control. Last night reports came in that security forces have been so that we give context. Reports came in that security forces have been 1979 symbol of that Icio ni Ayatollah iretwo uprising revolution. Yes, uprising. There's a great uprising going on for Russia. Iyo na haha ri insist it's a revolution. Whatever you call it, protests in Iran are growing, bigger, bolder, and more widespread by the day. They've spread to major cities and small towns. Well, icio ni nyumba cia mohoro cia ku ni ironania no wega andu matonye thiini wa ngenda mone uria kuhana kuria mwena wa Iran. Koguo ri bururi wa Iran ri niki kirauria ndagika eno tondu bururi ucio riu ni murwaru na kwina bara igirirwo nginya ni andu aria maikaraga nja wa bururi maumite Iran. Koguo
Germany, Iranian in Germany no federal mararuta cia bururi wao embassy-ini. Wathie Ngeretha no federal ciracurũrio igĩcinagwo cia Iran nĩ Iranians. Nĩ ta tuge atĩrĩrĩ, a Kenya arĩa maikara Ngeretha rĩ, mathiĩ maingĩra embassy ya Ngeretha ya Kenya Ngeretha mamĩtarũranga federal, macoka arĩa maikaraga Germany meka taguo, arĩa maikaraga America meka taguo. Rĩu rĩ, Iranians in America, in Japan, in Germany, in France no gũcina maracina federal ciao. Ũhoro ũyũ ũroima ndĩritũ andũ arĩa mangĩkorwo moĩ history ya Iran. No wega twĩre andũ na nĩtũmeraga haha wega, history is repeating itself. Gũtirĩ ũndũ mũgeni wĩkĩkaga gũkũ thĩ warĩ kĩrĩkanĩro. The events of Iran today is a replica of Iran of 1978, 1979. Nĩ atĩa gwathire 1978, 1979. Bũrũri wa Iran rĩ wathagwo nĩ mũthamaki. It was a monarchy. Na president kana kingi ũrĩa warĩ kuo rĩ, ũrĩa we wang'aũrirwo nĩ supreme leader ũrĩa ũrathana ndagĩka ĩno rĩ, etagwo the Shah of Iran. Ũguo nĩguo etagwo. Na Shah rĩ nĩ mũthamaki wa andũ a Iran. Na ũngĩthoma kĩrĩkanĩro andũ aitũ rĩ, nĩ mũthomaga kũndũ gwetagwo Persians. The Persians. Persians rĩ modern day nĩyo Iranians. Gwĩciria nĩ manathoma, nona gũkũ kwĩragwo Nebuchadnezzar arĩ mũnene wa Babylon. Mũthamaki wa bũrũri wa Babylon ũmũthĩ Babylon nĩyo capital ya Iraq. Nĩyo acenjirie gĩtwo Baghdad. Mũthamaki ũrĩa wathanaga bũrũri wa Babylon wetagwo Nebuchadnezzar ũmũthĩ ũyũ angĩrĩ president wa Iraq. Neighbor ya Iraq nĩ Iran. Na andũ mathoma kĩrĩkanĩro manona gũkiuga nĩ koimire mbũtũ ya jeshi yarĩ nene mũno kuma irathĩro. Andũ metagwo Persians. Ndikiona gĩkũũ ũrĩa metagwo anga Perisia ngakĩ. Mũndũ thoma kĩrĩkanĩro no atũririkanie ũmũthĩ tondũ ndiganĩirwo nĩ rĩtwa rĩa Gĩkũyũ. The Persian have had a consistent monarchy. Makoretwo magĩethwo nĩ mũthamaki wetagwo the Shah of Persia. Mũndũ arĩ na hinya mũingĩ mũno. Ihĩ ciake nĩcio tũraciathanaga gũciarwo na gũkua like a British monarchy ũrĩa ithiaga mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu rĩ 1979 gũkĩgĩa revolution ya kweheria, etagwo Iranian revolution, ya kweheria uthamaki wa mũthamaki gwĩkĩrwo uthamaki wa mũnene wa kanitha. So essentially bring down monarchy and establish theocracy. So kũgĩa na the supreme leader. Rĩu kũgĩa na supreme leader atĩ ũyũ nĩ Ngai ũthurĩte na ndagathurwo kana athurũkwo. Akua mwanake wake akoya, akua mwanake wake akuoya. Koguo it is essentially a monarchy, no nĩ ĩrĩa ĩratuĩka rĩu ĩrĩa determinagwo nĩ kanitha kana tũmĩte mũthigiti, dini ya Islamic religion. Mũndũ ũcio nĩaingatirwo, nĩ mathire makĩgarũra mũthamaki. Ayatollah akĩeheria, the Shah of Iran was dethroned na gũkĩgĩa na the supreme leader wetagwo Ayatollah Khamenei. Rĩtwa nĩ rĩacenjia, ndagwĩtwo rĩngĩ Shah, agwĩtwo Ayatollah tondũ Ayatollah is an office name. Khamenei nĩ rĩtwa rĩo rĩa wĩho. Nĩ gũgoka ũngĩ agetwo Shah, nĩ gũgoka ũngĩ agetwo Shah. Rĩu rĩ mũndũ ũyũ rĩ thutha wa kũingatwo rĩ ndaikarire mũno no gũkũ akuire, no nĩ agĩte ciana 6. Ciana icio ciothe ithe eherio ũthamaki-inĩ na nĩ acoka gũkua ihinda iraya rĩ akĩũra, ciana ikĩũra cigĩthiĩ exile. Mũndũ ũrarĩ crown prince by the time baba wao ang'aũragwo 1979 arĩ na mĩaka 18. The crown prince nĩ kuga ũrĩa ũkaingĩra, korwo ũthamaki ũcio nĩ wathire na mbere wa ũthamaki rĩ ũrĩa ũngĩraingĩrĩte. Na mũndũ ũcio wĩtagwo Mohammed Doni aretwo Mohammed aretwo Mohammed Reza Shah. Koguo no akuĩte rĩtwa rĩrĩ rĩa ũthamaki. Mohammed Reza Shah rĩ akoretwo exile, official opposition leader. Ayatollah aingĩra rĩ nĩ ambĩrĩirie rĩu kuga maũndũ mothe nĩ mathira, agĩthondeka batoni ya jeshi yetagwo Revolutionary Guard. Iranian Revolutionary Guard. Thigari cia ku-enforce morality. Wĩra wa mbere warĩ atumia mekĩra itambaya. Tareke ngwĩre mũndũ witũ arũme arĩa mena mbeca matũra mathiaga kuma 1950 nginya 1970 matũra mathiaga Tehran. Nĩ nyarari kwagĩra. Njuĩrĩ
yarekagio igakomera mugongo na igakomera ciande nä airä gå thakara njuä rä ya mira mä rukaga ota yake mira. Women so beautiful never seen anywhere on earth. Iranian women aingä rarä akä hagårania akiuga atumia othe mekire itambaya na menjwo uthaka wa atumia ukiamba gutuika under threat. Agicoka akiuga atiriri gutire ndini ingi iri koragwo guku maria mothe mari makanitha magikimomoro cigithondekwo mithigiti. Agicoka akiuga the constitution has forthwith been suspended and abolished. Sharia law takes place. Leo ni kuuga Quran uria yandikitwo niguo muri ikaraga. Koguo ri andu maraikarire na mundu ucio repression ikiambiriria atumia makigirio guthiaga university na nikionaga atiriri some of the best nuclear scientists in this world are Iranian women. Tondu matrainitwo ni thirikari ya Shah tondu yari democratic. It was a monarchy that tried to develop its own country. Na yari ally ya America. Riu ri umuthe Iran na America mationanaga. No menye urata ucio waninirwo ni Nixon. Riria ma overthrow king na akiuraga ndugu na akiuga diplomatic you have severe diplomatic relations forthwith. Ketucoke haria tuli niki kiratuma tha ici kugia na thina. Thutha 1979 kugia na revolution iyo ri mundu ni eriire andu ni gukagia iguru gukuthi. No aikira he became repressive. Akiambiriria kuhura andu, akiambiriria kuhound andu. Thirdly, America ikimekirira sanction. Economy ikiambia kugwa. Dawa cikiambia guthira thibitari. Riu 2 weeks ago, further American sanctions cirekirwo ni bururi ucio tondu bururi ucio ukoretwo ugithondeka drones cia gutwara Russia ikahuranira Ukraine. Bururi ucio niguo ukoretwo ugithondeka missiles cia guikia ballistic missiles Jordan, Israel na mabũrũri maria mothe mariritite na America. Ni uraririkana Iran ni meriga guikia bomb Qatar na makahura ndege cia America airport. Hau ni ho othe roimire. Ndukorie niki kiraria bururi wa Iran muthenya uria mahurire American interest inside Qatar na Qatar ikiuga ni kwirihiria ikirwo ni America sawa but not now. Ndukorie niki kiraria Iran muthenya uria maikirie bomb atorerekeire Russia. Ayatora erirwo atire ni Trump kuru ni nyenda gukuringa weri ni njui kuria ukomaga no na thaa ici ndirario uri ingenda kumenya haria uri ri no thimu ino ingi neyo ni njui wirungu rwa mahiga na kigweta desert iria ari wi kuu na wikiraga ngobia na macicio ni wenjire ni ndiramenya haria uri. I can take you out like a mole niguo amurie no ngomunye ta huko we no ndinabata nawe for now. That's what he told him. Agicoka akiuraga entire military council. Gwiceni uririkanaga batoni ya jeshi ya Iran mathiete mucemanio mehithite muno ndiaringirwo na Israel. Riu Israel is just a face. Muringeirwo majenero manyu mothe makagwa na riua rimwe. Mugithie kurio nete gwathie all your scientists mahengecirwo kugerera psychological operations macemania handu mambiririe guthondeka uria meko enrich uranium mathondeke bomb mascientist mothe manino. Bururi ucio ri urahuriirwo resource yao ya miaka 58 years hathara ria maracokirio ni kuragirwo mascientist mao maria mena uhoti wa guthondeka weapons. Koguo ri last week ciringi yao uria yetagwo Riyadh iraringire thi irathie thi. Andu mararemwo ni kugura maguta mugate uragira kwa mbeca cirekiragwo huru baru mutumia agire mugate bara mutu wa kuruga uragiragwo na mbeca cie kienda ruwa uketa ciana ciaku ciothe makuanire mbeca muthie mukagure mutu bururi urarema ngari ciraigwo thi maguta matirendeka na nemejaga maguta na mena maguta no matinge manyua uguo niguo andu maraingirire bara. Why do they want him to go down? America irenda gucokia democracy na macokie kingi. Nikio kareba kuhurita hau karoiga ndugakue ngoro muthenya waku rire uri ikinya
Ngai nĩ agatũma thũ ciaku inyihe. Atĩ the crown prince of Iran ũrĩa ũkoretwo in exile, andũ nĩ maramwĩtia, andũ nĩ kũmwĩtia maramwĩtia. Ũronire Gen Z magĩtia Matiang'i, mũndũ maũndũ make, ũraigua andũ nĩ gũgwĩta maragwĩta ũke mateithie, na nĩwe marenda ũke, maramwĩta makoiga this is a legitimate heir of Iran kingdom. Maramwĩra rĩu ũka wũikarĩre gĩtĩ gĩaku. Rĩu rĩ nĩkĩ gĩatũma ngwĩre history nĩ ĩcokagĩra. Baba wao overthrow January 1979. Mũrũwe arorete gũcoka oyo thamaki January. Nĩ mĩaka igana nginya rĩu harĩa twakinya? Kuma 1979. Tondũ ũyũ nĩ mĩaka 47 years. 47 years. Is almost now 48. Atĩ baba wanyu ona thutha wanyu kũingatwo tondũ mũthuri ũcio akoretwo nja for 30 years. Athanaga arĩ nja. Gwathana nĩ kuuga andũ mamũiguĩte na makamwenda. Tondũ moĩ nĩwe mwana wa mũthamaki, nĩwe mũthamaki witũ tondũ ithe nĩ akuire. Agakorwo rĩu matirahota gũthiĩ na mbere atarĩ aroka. Koguo arorete gũcokerio thamaki. Noguo nĩguo gwathire. Baba waingatwo. Mora Shah kana Ayatollah aikarĩra. Noguo morire. Rĩu nake marorete kũruta Ayatollah. Mwanake acoke. Kĩrĩa kĩarĩtwo nĩ memenyi. Gĩcokerio ciana ona angĩkorwo mũthuri baba wao nĩ ateirwo. Rĩngĩ na rĩngĩ indo no mũtunywo. Baba wanyu no watunywo tonga wake. No Ngai akaũcokeria njiarwa nĩ ũndũ wa tha ciake. Tũtiagĩcira cia Iran. Icio ingĩ tũgũciga mũhohio mande. Tuone karĩ tutakuja. Na andũ matwĩre kana nĩ mekwenda maũndũ mangĩ magĩkenda gũkĩmenya ĩ. Tondũ ndeto itingĩndeithia ti ihu atĩ nĩ ngũciara. Ucio neza kinuthia na tutinaria maundu mege maine na Mexico, Cuba na maundu maria marathie na mbere kuri America. Uhoro wigi mainie na turameta tunawe turameta global political scan GPS. Ni kuga ni maundu mariku marathie na mbere tondu ithu tugwitia tukiaria maundu maingi maria marathie na mbere guti undu munene no tondu kuria ri mugaithura na mweri 18 na 2027. Yes. Kuguo na tungihohania to maundu maingi mabata. Tuti undu tungika. Muthenya wa rucio tugakorwo na mwarimu waku Professor Peter Mureo. Okamugeithia muno. The program siko tucietega muno cia na professor. Ni tugeragia tukari horo igie food security, domestic resource mobilization. Food security ni ngoto ndauga atiriri mutika kuhuthia Uganda tondu Uganda is a food secure country within East Africa. Eti ni equatorial because of the climatic conditions is equatorial and Arable 80%. Arable is that over 85%. Na area ikoragwo i desert ri iriganitie na ithuĩ etagwo Karamoja. Karamoja yo ri ikoragwo dedicated minister mugima. Na ti minister wa kumikiteithia, ni minister wa kumihe irio. Na minister ukoretwo minister wa Karamoja for a long time ni muka wa president. Koguo mariaga na makanyua Janet Museveni. Koguo ri andu acio ni ahunu tutingĩhũthia. Koguo matathi ndu wa irio. No, na matiaraga raini kuheo mboco. You will never fight these things. Ni njui akigwetwo mboco no ngiakiga nginya wa. Koguo tugakorwo tukirora ati horo wigi 550 billion ndio tutumagira hari horo wigi food security, tukari horo wigi domestic resource mobilization, hena debt restructuring, high cost of electricity, corporate tax, non-tax like venues maudu matugakorwo tukirana Professor Peter Mureo muthenya wa rucio na divestiture. Uramigwa divestiture ri of state corporation. Iyo ni opposite ya investiture. Yes. Koniko you are divesting from state corporation. In short ni kugatiriri selling of government companies. Good. Then actually hindi kurathonde kwatho na kindu kigitagwo sovereign wealth fund. Nitwakorwo tukira maundu ma ndungi megoko tukugiotiga teithini wa tabarira itu ya kera muthenya wa rucio naguo muthenya wa rucio hwaini kejoke ngithia na by the way ni geithirio muno ni Michael Jenga. Ngaithika muno son of Wambui. Niguo muthenya wa rucio ri tugakorwo tukirora horo wigi guthurima githomo bururi-ini ririkana maundu macio ni tumatwaria nawe no tuga muno tukwaria uhoro wigi maundu maria maragithia na mbere thiine wa ndacokia ngatho muno Pastor Kuria ni akena muno ni undu ati ni anyotoka na ndanakoma ona mwana kama natawa kwa wito Samuel eto Simon ni mwana kwa muno ni ajira ni anyotoka na ajira na muno ndira gwethera riri kigo kia mwathani niguo tukorwo tugitiriha
Shohi wa idha karibu sana. Pole twaia dakika 24 ndamba ndahitia mwaka wa mbere no hatikire thina wiho ati thina no marwari ngandikirwo ni kuruta abote kumutaramu no riu ke mundu ha wajira atiriri kaundu tugithie gatondu ni wenda kuhura Aisha Methi hatari kihoto etako Laban ni engineer wa maundu megi muno weju wa maguta nake ajira atiriri besa ya Iran etako rial dore mweli ni besa gani cia Kenya 129 shillings thaisi ni tuko na 130 dore mwe ni ciringi igana ria 30 Kenya dola imwe ri Iran rial ni milioni 1 na ngiri igana ria 30 hau he besa acha 1.13 million ni dola imwe nikyo ndakwira mwana mutumia areta twana twake tutano agatunekia ndarua agaitirira noti hau tugire mugate kiroko akwena cio hau atire wira Afilipinya kamarika inyanya Afilipinya inyanya ngerekia ario na aria ithe witu ngumwira ati mwiciragia maundu maria mega na maria mangigathiririo maundu maria mama matiku na makihoto matheru makwendeka o undu umwe na makihoto thengi muno za kinuthia karibu sana wakiri CS ningi waituka wakiri ni ndacokia ngatho karibu sana twaria maundu macio mothe twakioneka guci macio mange tukirora guci ndio githono gakorwo rindi ni kiriku yako gitwa Thursday ko twako analyze maundu maria meku maria moneka Kamsoveni akorwo hitite ni tukarora threat ici ngweno kwaya turane akorwo arigitie kwehera to digucia no akinyie kimye kingi agithie muno ni Thursday no Thursday tondu hiya hota kura ungirikana Assad noguo gwathire kuria bururi wa Syria na ningi twakora maundu matu matwari horo igi Venezuela Mexico na Cuba udumwe na Andcosam mugie na utuku mwega and good night tucemania rucio kwa wendi wa Ngai kuma o thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku na ningi tucemania rucio rucinĩ tawara ino itu yake muri thaa 3 nginya thaa 5 hari horo igi macukuru maitu ria kuhana state ya githomo bururi-ini. Good night. Makere na hinya na duda dono edengerete koigwata ikikade nie huroke no ndige done konyita nyabate tekere makere na hinya na duda dono edengerete koigwata ikikade nie huroke no ndige done konyita no haya Eterona Jesu no ajetenere quiero ay bella na moko na jera
Jesu wakwa no ajetereye ahuro kimanena mone wadi na aje ewe moto Erona Jesu no ajetereye Namoko, namoko, namoko. Haya, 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 haya. Erona Jesu, yeno ajetereye. Nekiro eno, ayabeye. Namoko makene na jere. Are you ready? Namuona Yesu, ananisubiri, nimalize salama, anikumbatie, naseme, pale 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 kilele, namuona Yesu, ananisubiri, nimalize salama, anikumbatie. Nitajipa moyo pale kilele, namuona Yesu, sitakata tamaa, sitakufa moyo, anikumbatie, naseme, anikumbatie, naseme, nitafurahi maana anikumbatie, haye naseme, anikumbatie, oh, naseme, anikumbatie Yesu, kwa mikono yake, shangwe kwao. Haya, wangapi watamaliza safari? Jipe moyo dada, jipe moyo. Pale kilele, namuona Yesu, nimalize salama, anikumbatie kwa mikono yake, naseme, inua sauti sema, pale kilele, namuona Yesu, anafanya nini? Nami nifanye nini? Anikumbatie, kwa
mikono yake. Naseme kwamukira rwimbo gacumbiri rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash. Ndirona Jesu no ajetereire quiero na moko na jera kwamukira rwimbo gacumbiri rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash. Nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Nani, Januari ndio hii imeingia, lakini wallet imebaki Disemba. Rent iko due, fare ndio hiyo, na sauti ya token titi inakunyima usingizi mbaya. We ni kubaya, lakini usitense. Januari inasotiwa pale shabiki.com. Ingia airport ya shabiki.com, peperusha ndege yako na as low as 49 bob tu, alafu pata the highest multiplier ujisort na 10k daily ama uangukie 500k weekly prize. Hii si ya kubahatisha tu, ni ya kusort hii Januari. Unangoja? Shabiki ina give. Sort Januari kishabiki on shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rũgambi gocai mwathani rwa hymnos thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 278 hash. Gocai mwathani wa theru leo tumeteiria iriku ndũgĩndũrũkirie gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. Gocai Ngai witũ, gocai gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira ithuĩ twambate na mwĩrĩ wa roho. Kwamũkĩra rũgambi gocai mwathani rwa hymnos thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 278 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo mũrenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo bunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 ekũrĩha
milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma ndigandĩka mũkũnjita ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Tuonaga makoria twarathimĩirwo kũ twĩhoka Mwathani tumwĩrĩgĩrĩre andũ marĩ tuonaga makoria twarathimĩirwo kũ andũ marĩ tuonaga makoria twarathimĩirwo kũ o gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai andũ marĩ tuonaga makoria twarathimĩirwo kũ o gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai. Ĩrĩa gĩatũmire twĩhoke Mwathani nĩkũmenya thiri nawe ũtangĩtũconora. Ĩrĩa gĩatũmire twĩhoke Mwathani nĩkũmenya thiri nawe ũtangĩtũconora. Andũ marĩ tuonaga makoria twarathimĩirwo kũ o gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai andũ marĩ tuonaga makoria twarathimĩirwo kũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai. Igane Mwathani ũtwendete mũno tũngĩrĩ gũthira ikũnino kĩo biũ. Igane Mwathani ũtwendete mũno tũngĩrĩ gũthira ikũnino kĩo biũ. Andũ marĩ tuonaga makoria twarathimĩirwo kũ o gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai andũ marĩ tuonaga makoria twarathimĩirwo kũ o gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai. Ciama na morirũ cirĩ twaranaga andũ arĩa metĩkia na ithuĩ tũrĩ etĩkia. Ciama na morirũ cirĩ twaranaga andũ arĩa metĩkia na ithuĩ tũrĩ etĩkia. Andũ marĩ tuonaga makoria twarathimĩirwo kũ o gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai andũ marĩ tuonaga makoria twarathimĩirwo kũ o gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai. Tũrĩa ngoro nene ũtitũgũgagio no marĩa mokire tondũ twĩhokete Ngai. Tũrĩa ngoro nene ũtitũgũgagio no
no maria mokire tondu twihokete Ngai andu mari tuonaga makoria twarathimeirwo ko oguku kwa Ngai na turi andu a Ngai andu mari tuonaga makoria twarathimeirwo ko oguku kwa Ngai na turi andu a Ngai Ngai angiuria mbura undorongori-ini iterere omere muthine woneka Ngai angiuria mbura undorongori-ini iterere omere muthine woneka andu mari tuonaga makoria twarathimeirwo ko oguku kwa Ngai na turi andu a Ngai andu mari tuonaga makoria twarathimeirwo ko oguku kwa Ngai na turi andu a Ngai andu mari tuonaga makoria twarathimeirwo ko oguku kwa Ngai na turi andu a Ngai andu mari tuonaga makoria twarathimeirwo ko oguku kwa Ngai na turi andu a Ngai andu mari tuonaga makoria twarathimeirwo ko oguku kwa Ngai na turi andu a Ngai andu mari tuonaga makoria twarathimeirwo ko oguku kwa Ngai na turi andu a Ngai ate nini wewe ate andu mari tuonaga makoria atiriri aya nia na ithuĩ tukamera turi a Ngai. Oh, very nice. Ndiũĩ nĩkĩ gĩatũma njigue kwambĩrĩria mwaka wakwa mwaka thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Racoria na rwĩmbo rũu rwa tũrĩ a Ngai. Rũu nĩ rwa Dennis Mutara, rwĩmbo rwĩtagwo tũrĩ a Ngai. Good morning. Haya. Andu mari tuonaga makoria twarathimeirwo ko oguku kwa Ngai na turi andu a Ngai. Haya. Niereke ngwĩre mwaka wakwa nĩ mwega na wakwa Ngai nĩ ũrathimĩte kaũrathimo oro biũ na nĩkĩo ndĩrauga ngarathimirwo gũkũ kwa Ngai tondũ ndĩ wa Jehova ona ndako hana atĩa niĩ nĩ tha cia Jehova cindũithia. Good morning. Karibu sana nĩma nĩ ndĩramũmicĩte kaingĩ mũmici andũ a Ngai. Nĩ ũrĩ waikara ũguo nginya ona ũkaigua ayayayayayaya kuna kakitu kanakosa hena kaũndũ itareka. Nĩ ndĩrakinyĩte korwo ndĩrongereirwo narĩ atĩ njĩrwo atĩ gũthiĩ ũguo twĩrwo cohi ĩhĩ agavana nĩ ũgũthiĩ ũguo anga nĩ ũkuongererwo anga wiki ĩngĩ ĩmwe niĩ ma nĩ ingĩrerutĩire kaba wiki ĩyo yũrĩre. But anyway nimeshukuru sana. Ngai nĩ mwega na Ngai nĩ mũnene twĩrĩgaine nawe mũthikĩrĩria mwaka mũthiru rĩu ũyũ ũngĩ nĩ mwerũ brand new tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ wa 2026 kĩrathimo kĩa Ngai kĩrokorwo kĩrĩ igũrũ ritũ. Ngai arotũhingĩria maũndũ marĩa mothe tũtũraga twĩrirĩirie marĩa mangĩmũkenia na makinyanĩre na wendo wake marokinyanĩra na makorwo marĩ raini-inĩ yake. Karibuni sana reke inde mũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Racoria. Ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ kũrĩ Jumaine ya tarĩki 13 Januari ya 2026. Karibu sana. Wewe unathikĩrĩria rĩa mbere wewe ũtanjũĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithevethi na niĩ ndĩkĩrĩ thayũ. Ndĩ thayũ Ngai nĩ anyendete twatiganire nawe tarĩki 21. Kwari tarĩki 21 nĩ tarĩki kĩndũ around 21 nĩgetha rĩu ũkĩoererwo nĩ mũndũ gwĩtwo Jomo gĩtwarithio wega ũgĩcoka rĩu ũgĩkorwo nĩ wakinyitĩrĩrwo wega nĩ mũndũ gwĩtwo Karwemba Mũkũrino. Niĩ na niĩ rĩ ngĩgĩtwarwo kũrĩa kwa Joy wa Macharia mena mũndũ gwĩtwo Jomo na kuo ngĩgĩtukũra wĩra tondũ kũria wĩra nĩ kũruta na ngĩkĩũruta oro wega nginyagia tarĩki 1 gĩcoka ngĩgĩthiĩ ndaũrutire nginya 31 coka ngĩgĩthiĩ thigũkũ kwambĩrĩria tarĩki 1 all the way nginya mũthenya wa ira na ndakĩrĩ na ihinda rĩega mũno thũ rĩrakĩrĩ Januari nĩ ndĩrĩ thigũkũ Januari tiga ĩyo ya tarĩki 1 rĩ
koragwo kindu kiboeku muno ndukanende kuoya rutha wi wira-ini kana by the way andu aria moyaga rutha January ni itonga andu mena tuindo twao ti andi ni mundu wa mwandike apana ndukanahenio ni mundu uthie kwigirira rutha rwa January shida tu ati ukoranage na skuru nira hingorwo ukoranage hena mabuku rabatara kugura ukoranage hena maundu maingi muno no ninge Ngai ni mwehokeku turi oroho ndari kuria kundu gugwitwo Ng'arua na reke ngwire muthikiriria mukira ngeithi cia andu a Ng'arua ndagukinyiria ngeithi icio ciiki jumla tondu ni ndakorire andu matwendete andu ega muno na makingenia muno andu maritonaga makori atwarathimeirwo ko oguko kwa Ngai na turi andu a Ngai. Yes, na makinjira ndacoka mitambo-ini ngatigirira ndakugeithia koguo ngeithi icio ni wamukira icio ni cia kumuthikiriria ona ningi no ndiraneirwo ingire ari kuria kundu gugwitwo Njoro so kuria Naikuru na icio ngikirwo ngakinyia guku ni ngucoka ngathii uguo nginya kundu gwitagwo Engineer na ngikigwa andu acio ni andu ega Engineer nakuo gukingenia makiria gicokereria o guku Nyairobi riu ngoretwo guo hapa kule na ke Ngai agaikorwo mundu mwega agakorwo mwega ti Ngai ti mundu agatuika wega vio. Karibuni sana ndakunyita ugeni thaa mugwanja tigitie ndagika 10 na niĩ ndikire o sawa nĩ ngũgũtwarithia wega twina mathaa mangĩ rĩu 3 na ndagika 10. Yes, magukorwo tugithie wega tutari na haro. Umuthi ni freestyle ngimenyaga January mwaka mweru wa kwambia atia. How is your new year? Muthenya wa ina nirio kurari na ciana cia grade 10 gukorwo igicoka thukuru. Riu ona kiuria kiria ndenda kuria ni riri. January igukinyitie ha tondu yo ni njui ni kuthukathukitie. Ndikuga ni kumanitie tondu we wa Ngai ndungiumana. Wewe mbegu iri handagwo tiri-ini andu magiciria ni guvuthe geka atia. Riu we ndukaigwe wina thina ona hanini. Nie kiria ngwenda wike ni unyandikire kuria kwa SMS 22989 unginyandikira kuria kwa SMS ujire uratuthikiriria wi pande gani ujire karibu na ukijire we ona nie ngikwira karibu ukigwa wega muno gikonyo waku makuria wa Njohi kia mboga rajura nitwakwamukira Shohi tumekumiz bwana mwana wa Manchester wa Mountain View. Happy New Year Shohi, mimi niko fiti na ndi chonjo kabisa. Thank you muno ena mundu rajira Shohi welcome back. Happy New Year Sulaiman wakagwa thank you muno Shohi big up. Happy New Year Mahinya arajire kuria Gereti Factory emitambo-ini muno twi hamwe Shohi mwaka uyu mweru ni mwega uyu wa 2026 jitagwo Michael Degwa aka waru kama wakuma kuria barabara-ini rungu rwa muti guku kiria-ini town twi hamwe muno Shohi jitagwo Simon wa kiria-ini. Karibu sana kiria-ini town, tuko pamoja sana. Very nice. Sisi ciothe irakinginyira gutakiri SMS idigite very nice. Degwa wa Nyandarua Nyamatamu, asante sana brother. Ndakuona wa Amerika wage konyore ona kedia kimuona aya ni aria magereire kuria kwa 22989 kuria ngimaragerera kawaru na no wega ni tondu ni aratakwa. Yes, asante sana kabisa. Hatiri ati udoge mundu gwitwo hena mundu arajira wewe angalia kamera. Mimi nimeangalia kamera DJ Mark George bwana, mimi nimeangalia kamera. Hapana leta maneno mingi, hapana leta siasa na 2026. Wewe shuga bwana, nino nguri gethi mwemwe ture uririkana we ungenda kuhura DJ Mark George. The only way ungenda gucida mundu gwitwo DJ Mark George no muhote ni munengererie thimo imwe hura ni thimo njega. Tariu ngimuria thimo imwe very famous na gikonyore umuria ti kihi kihi muti iguru gikaga atia ukimuria riu toguo ri DJ Mark George ni akweherera ndangihurana na because those are ni indo toy ni kindu atanginyita kirauma ku kirorete ku but anyway nigukurengereria mutukanio wake oro riu
nigetha maundu magikare me sawa. Anyway, karibuni sana guku ni kwa Inoro ni muci wa Tugino Tana, na ni ngatho ni gukorwo wi mitambo-ine. Riu ri ni twacokereria wira, nie pase hakwa ni ndacokereria ki, ni ndacokereria wira, na tondu ndaucokereria mundu wa Ngai ndenda tuiguane, tondu ndacokereria wira. Riu haha hatiri ati hakuna mchezo, ni guthie na gutigirira maundu mothe ni mega. Sawa mtu yangu, koguo ndenda wiharirie wigete wega nigetha Ngai atunengererie irathimo iria twiriragiria mwaka uyu wa 2026. Twandikite marua maingi, resolutions twina cio nyingi, tuna maundu maingi muno tureriragiria. Koguo ri kiria tugwika no kwihoka tukwihoka, twihoke Ngai. Resolution imwe urabatara gukorwo winayo 2026 ni ati ni ukwihoka Ngai makeria. Ikani toiguana ni ati ni ukwihoka Ngai makeria, ni ati ni ukumwenda makeria, na ni ugwika kuringana na uria kwenda. Karibu sana. Ciatigaria ndagika 7 ni ithathatu kwanja ikinye thaa 7. Igikinya ri kindu kia mbere wona twarugia ithaa ni gukurengereria mix ya mundu gwitwo DJ Mark George Msapere. Then thutha ucio ri joe thimo menye wewe weekendi ona ti weekend ni menye how is your new year. Tonda cokari mwako gutindikite atia, uramona atia sofa ni thiko 13 hetũku riu kana uthiete 13 days urawona atia tugutovora 22989 na no ndiragiuka ngunengereria bia cia kuria changamkia Krisi. Christmas na mwaka mweru no ikorwo ithirite, no ithue bia twina cio, pesa tuko nayo ka pale. Marua mayada heyo ne Jesu umabaru ni shakere uwe muhore umadho bene yake ya migwara kwera re uwe mutorani anogo nego kore tiga kolera lengede orage dini kwenda livoti njero kumakalivari kayole awaya naganya kinyete wako ihiga migaragalia kwenda mwehoko leuwe dagadage godil maforolini maroa makumaro iga dogerumeka yodowa irokalia kene godereruku meragwere kwanage kahingo kamene irado shekuitige gokongo yarengi werawa mudaravani okohotaneire yodowa ruaro nene rwakalibari irumisha kerukare uneidatetio kojake falega kuwe diere nadayo dakame ya muruaga inoyo eralia kayole awayanagamya kinyete wako ihiga nigaragalia kwenda mwehoko reuwe dagadage godil maforolini maroa makumara iga dogerumeka yodowa irokalia kene godereruku merangwere kwanage kahingo kamene. Minyaka ndairathimo iria ciana kũhĩtia nĩiracokereria rĩngĩ moko-inĩ maku wĩtũire na kĩrĩro wĩrute kuga themi tondũ mũtharaba-inĩ nĩho nĩkuthayo igagũtũra cibũ nĩũrarĩra rĩngĩ maithori magĩkeno maingatirie kĩeha kayũrĩa wayanaga nĩakinyĩte gwaku ihiga nĩgaragaria kwenda mwĩhoko rĩu dagadage gũthiĩ mabũrũri-inĩ maroa makumara iga ndũngĩrumĩka nĩũndũ wa iroka rĩake nĩ gũthererũku mĩrango ĩrĩkũ nage kahingo kamene nĩmaramenyerete gũkwana
wayo mirangwere kwanage kahingo kamene. Oh yes, rwĩmbo rwega pio rũu nĩ rwa mũndũ gwĩtwo kamwana kau getagwo Stanoranjo na rwĩtagwo marũa maku. Yes, koguo hatirĩ atĩ ũndũ ta nganja we ũrekĩrĩra nganja maũndũ we ũraigua rĩngĩ ũraikara ũguo karigwo rĩu nĩ atĩa we ndũkaigua wĩna thĩna nĩ tondũ Ngai nĩ atũmanĩte. Marũa maku nĩ makinyu na nĩ magũkwĩra atĩ we horera harĩa hothe ũtanakinya ũrĩa ũtanathiĩ mabũrũri-inĩ macio mothe. Ngai nĩ egũtwĩka wega. Karibuni sana. Thaa mũgwanja nĩyo nĩ arĩkia kwĩhanda. Ndĩenda twambe tũikĩrie oro hanini na tũgĩikagĩria ndakorwo ngĩona andũ arĩa makĩingĩrĩte kuo. Ũmwe nĩ mũthuri ũgwĩtwo Chege wa Dafu. Chege wa Dafu akoragwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gĩtengera na huyu akoragwo na kambuni nene mũno ya ũkui wa mĩrigo na arajĩra ngeithie jeshi yake ya Asheville arajĩra mĩtambo-inĩ rĩu atĩ njĩre jeshi yake ya Asheville nĩ macokereria rĩu mambura nĩ maragĩthirire wafanye kazi vizuri na maũndũ makome sawa. Kĩgeithania mũno Gĩtengera na mwaka ũyũ ũkĩmwagĩrĩra hamwe na maũndũ marĩa biacara ciothe iria angĩkorwo agĩgĩka nĩ ũndũ wa Ngai. Yes, rajira kũrĩa maĩ mahiũ kũu nĩkuo aragĩthũkũmĩra ndagĩka ĩno. Ndokorwo ona rĩngĩ ndona mũthuri ũgwĩtwo Engineer Simon Mũigai ũyũ akoragwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Minnesota, Minneapolis. Nĩ mũthuri mwega mũno. Ndiũĩ kana nĩ akĩinũkĩte thigũkũ no ũyũ nĩ ũmwe wa andũ arĩa ngoragwo njũĩ maregeire kũrĩa andũ arĩa maregeire gũkorwo makĩinũka piũ mũndũ agaikara kũrĩa agĩcoka gũka atũragage na gĩthũngũ. But anyway geithĩka mũno. Happy New Year. Happy New Year. Ndakuona no ũngĩ ona ũngĩ wĩ haha ũgwĩtwo Chege wa Step. Chege wa Step rĩ onake akoragwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Cocoa Beach kũrĩa Florida. Mũthuri mwega onake ndakĩinũkaga ndanoka. Onake ndanoka no ũmwe wa andũ arĩa matanoka thigũkũ. Anyway, thank you. Na akĩngeithĩria nyina na ithe wa Step me harĩa Kĩmende. Mũthuri mwega mĩtambo-inĩ mũno. Ona kandenge gwĩtwo Johnny Jones. Johnny Jones akoragwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Glasgow kũrĩa Edinburgh kũrĩa Scotland na mĩtambo-inĩ mũno na njĩra nĩ atũthikĩrĩria tusikiza vizuri sana. Geithia mũthoni mũno na ũkĩngeithanĩrie kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Dagoretti. Yes, salimia hao watu sana. Yes, asante sana. No tũrathiĩ na no ũngĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Nancy Bogwa kũrĩa Melbourne, Australia. Mĩtambo-inĩ mũno na njĩra nĩ atũthikĩrĩria. Happy New Year. Good. Nimekuona sana. No ũngĩ ndĩrona na no usioge Mary Michael. Happy New Year. Happy New Year. Ona wenda kuona wacha kuniambia nisichome. Mimi sichomi bwana, mimi nasema tu kweli. Agĩkorwo ndũinũkaga agĩkorwo ndũinũkaga okay. Nĩ ndakongĩona mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Mwarimũ Maina Ndong'o rajira karibu 2026 rajada mũgeithĩrie Mĩrĩ Nduta na Aizo akwa haraka kũrĩa Mĩrangi-inĩ. Ona mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Mr. Mwarimũ Maina Ndong'o akĩgeithĩke mũno. Ona mzee Mwangi Njogo ndamuona geithĩka mũno mzee Mwangi Njogo hamwe na timu yothe ya Racoria. Wewe andũ aya othe no ndĩrathiĩ ngĩmonaga. Happy New Year kũrĩ mũndũ wothe tũterigaine mwaka ũyũ, mũndũ itageithĩtie mwaka ũyũ. Ngai nĩ atwĩke wega, nĩ tũrathime, nĩ tũtonge, nĩ tũkinyanĩre kĩrĩa Ngai atwĩrĩire gĩtũkinyĩre. Twaiguithania gwĩciria tũngĩhoya ũguo rĩ Ngai nĩ egũtũigua. Narĩ korwo twagĩtonga, narĩ korwo twakinyanĩra nĩ ũndũ wa wendo wa Ngai. Githĩ handũ hau hatigũkorwo he handũ hega. Yes, koguo tafadhali karibuni sana. Ndamũnyita ũgeni inyuothe. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Niĩ na niĩ njĩtagwo Generali
cohi wa ithe Fethi thaa ici rĩ nĩ thaa mũgwanja na thaa mũgwanja rĩ ĩna ndagĩka 4 wĩ karibu 22989 Kira rwimbo gacumbiri rwa Sarah K thimu-inĩ yaku ta skiza tune hura star 812 star 790 hash. Kwamukira rwimbo gacumbiri rwa Sarah K thimu-inĩ yaku ta skiza tune hura star 812 star 790 hash. Nani, Januari ndio hii imeingia, lakini wallet imebaki Disemba. Rent iko due, fare ndio hiyo, na sauti ya token titi inakunyima usingizi mbaya. We ni kubaya, lakini usitense. Januari inasotiwa pale shabiki.com. Ingia airport ya shabiki.com, peperusha ndege yako na as low as 49 bob tu, alafu pata the highest multiplier ujisort na 10k daily ama uangukie 500k weekly prize. Hii si ya kubahatisha tu, ni ya kusort hii Januari. Unangoja? Shabiki ina give. Sort Januari kishabiki on shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamukira rugambi goshai mwathani rwa hymnos thimu-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 278 hash. Goshai mwathani wa theru utumeteiria iriku rũgĩndũrũkirie gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. Goshai Ngai witũ, goshai goshai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira ithuĩ twambate na mwĩrĩ wa roho. Kwamukira rugambi goshai mwathani rwa hymnos thimu-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 278 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo mũrenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere, korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital, ũteti, ũtonga wa bũrũri, ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo, kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma thirikari kamũkũnjita ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete
wikaga wikurukite urorete nathi nä å mä ri ya mä tambä ä gagätamba å gå tamba må tä å gagä kinyä ra å gwä kinyä ra å atä ona ihåkanio cioka itingä woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. DJ Mac George in the mix. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Nego kacho kitego kude na karo. Donya ile higo siya kuna ikeno. Neo dora ile ibatare kwa gai. Mana ida na makoka marobuya. Neo tikete wega ni mukenure. Gumono gosiro gusokera. Neo dora ile ibatare kwa gai. Gumono gosiro gusokera. Ere ando kitego akuna maigori. Dionaga hale modo gendaimia. Moyoko wako hale modiende. Okero boyania nani ukedaimia. Neo tikete wega ni mukenure. Gumono gosiro gusokera. Neo dora ile ibatare kwa gai. Gumono gosiro gusokera. DJ Mac George in the mix. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Imuraika kolile, Ibrahimu ukoroine agiteinya, natale mwana ayo waidarege, akemwera ciana ciaku nĩikaingĩha, otajata cera igwagwa na gũtheka, tondũ ndarĩ na kĩoneki atĩ kwĩ Ngai, waidarege icakathi kũrĩ ithima, ciagĩa kũĩ Ngai amũheire gĩthima, rehogothi igai kũnjarĩrĩra, amenyai kwĩ Ngai waidarege, njetereire igai kũnjarĩrĩra, amenyai njĩrĩ njono rĩmera, etererai igai kũnjarĩrĩra, amenyai njĩra thĩna ndietũra. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Amenyai kwĩ Ngai waidarege, njetereire. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? DJ Mac George in the mix.
DJ Mac George in the mix. DJ Mac George in the mix. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Oceano mutikani wa modo gwetwa DJ Msapiri, DJ Mac George Msapiri. Inoro's finest. Atiri atudu tagaja. Na niri. Ayayayaya muthuri ucio riageria kwaja rwimbo ru warikia naruo, rwimbo ru warikia naruo heka undu ruhitaga tofauti inya rwatumathie ngarore, ino yari kwaya itongoragio ni mundu witagwo Cynthia Wamboi, itagwo Kigosho medley. Neno ni live by the way. Isa tie yothe ni ndikwendage yo. He haria ndirenda itondu niho DJ Mac George arutite areke ngwire ni ha goja ina yari live recording na reke ngwire goja no turathi Gosiria neroro kandira hitia yeni akereru ya dio hii sasa hii dio hii ndiye akereru reke ithikiriria hanini we reke jetekeria ithikiririo kidogo to DJ Mac George no gugituhuteria tiguo
igwe rĩu. Oh yes, ucio niguo eo nio spirit iria ndĩrenda tũkorwo twĩnayo 2026 atĩ nĩ tondũ nĩ tũkahotana nĩ ũndũ wa hinya mũnene wa Jehova ũtũnyitĩte mũnene wa ita. Oh, very nice. Rwĩmbo rũu kana mũtukanio ũcio kana live recording ĩyo yarĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Cynthia Wambui na Kĩgosho medley. Mũnene wa ita ũnyitĩte Jehova unene wa ita unyitete. We dhamu kwa jaina dakika 24. Good morning gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ nĩ wotuginotana. Thengio mũno nĩ gũcagũra Inoro. Thengio nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Thengio nĩ gũcagũrĩte Inoro. Good morning. Kũrathiĩ atĩa kwanyu? Ndakĩenda kuoya thimũ yaku. Ndakĩenda kuigua 2026 inakupelekaje. Ndenda kuigua. Ndenda kũmĩigua ndĩmĩigue wega njigue kuma mwena waku njigue 2026 iragũtwara atĩa. Nĩ ũnondire atĩ na maũndũ maingĩ nĩ wacokirie mwana thukuru. Nĩ ũraharire kana wikarĩte atĩa. Andũ nĩ marakuera thimũ waskadau arata akuwe kidogo. Hello.
Hello, sorry. Kwerwa tia munene wi mwega. Gutina ka urumondo wa nyumba. Happy New Year. Happy New Year. Karibu sana. Turaria nao. Urali nake ni Waweru Burudi. Waweru Burudi, my friend, how are you? Very fine, Morio. Ulio kule Kirinyaga? Ndio Kirinyaga mundu wa mucie. No we ndungi complain ati wanjeria we dynasty we. We dynasty no ndakwira atiriri. Ni ututete muno ni wataria kwa atiriri kana ni kumwakinyita yuna president yura wa Venezuela. Ati ni ndakiri na biro. Riu ni ndirarithi gukuona ni hindi ndacoka by the way. Karibu Kenya. Asante sana. Mwaka uyu urabangire maundu mariku, ni kiundu kiriku kinene urenda gukinyaniria 2026 Burudi? Mwaka uyu ndina project ina kwa na kairenda kwambiriria no ndikwanira tondu kahota kuigua ni andu aria matera gukiroto. Good. No wina kaundu urenda gwika kaundu kega Good. Thank you muno Waweru Burudi. Ndugitugeithanirie. Gwenda gugeithia andu atatu. Mageithie. Enda gugeithia thitue baria aria mbui baria kutusi. Mayan kwe kule mguru etagwo Paulo. Na kanda tutira nayo gugwitagwo Stunya Jaki ya Kiandai. Kabisa. Ni mwaka mweru mwega. Nawe ukigena na mwaka mweru mwega munene. Na Ngai agikwende na gwike wega Amen. Thank you. Shoni Waweru Burudi na ranjira wereke ngwire cohi. Mwaka uyu ni mwega. Na atiri ati undu ungi. Riu ri we mwaka uragutwara ati hello. Hello Isabel. Kwerwa ati munene wako wi thayu. Happy New Year. Happy New Year sir. I'm from Meru County. Meru ni kwega? Ni kwega muno murume. Karibu. Merudi sasa, so iko poa sana. Karibu ni amutwarithitie ro wega mena njomo. Ka he handu ndirabatara kumenya. Karibu barari ku muno. Karibu barari ku view. Na ilikuwa poa sana. Okay, nimeshukuru sana. Sasa 2026 nakupeleka aje? Kuomba Mungu. Ate? Kuomba Mungu na kufungulia njia. Unisezee wimbo moja. Osai. Ate ke? Wimbo moja Sendongo. Ate ya nani? Sendongo. Hezedongo. Ruguraiga. Ruguraiga. Koine. Okay, sawa. Rune ruroka. Asante sana. Wote. Sawa. Haya, tafadhali. Kabisa, asante. Haya. Ndero Ruguraiga niguo. Hezedongo. Nyenda guthie ngiciandikaga handu nigetha riri. Hezedongo. Ruguraiga. Ngondetio. Kana ndinaigua wega. Rungu. Ihiga ria koine kandetio atia. Ihiga ria koine. Kuri rwimbo rwa Hezedongo. Kenyoneka ni kuri rwimbo taru rwa Hezedongo. Asa gutiri. Sawa, ni ngorora. Hello Inoro. Welcome back. Santi, thank you very much. Who are you? Ndio zao ndio wagano akabaruku makelele. Aya wa kamano. Karibu sana. Happy New Year twirigaine mwaka mukuru. Happy New Year to you. Na dina thayo wa mwathani. Twagikena tondu nuoka. Karibu sana. Twarithagia wega ngwira Ngai agakurathima na gagwika maundu mega. Ni tutiakena muno ni twaku ucoka tondu mastori. Na riu ri. Na karwimbo na njomo ni maratutwarithirie wega. Kahe handu mungibatara kumacuka. Jamu akaragwa kuo muno. Karwimbo na uria makoragwo na njugu na hau na mathekania mau make. No andu akuru matiathaga gutinda magitheka ni gukira makiraga no mastori mega. Ndari story. Karwimbo no gutinda agitheka kuu.
Agane akenaga muno. Okay. Ire ure. Mwaka uyu uragutwara atia twambe tukire hau. Mwaka ni ndarathimirwo ni Ngai. Good. Wa mbere mweri 25 ng'ombe yakwa ĩgĩciara gacaũ rĩu iria gũkũ ũngĩũka no kĩria gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Kai ũkĩrĩ mũrathime yaciarire 25. Ndagũthaitha. Wakamanu rĩu agetire atĩa gacaũ? Kangĩetaririo na mũhonokia nĩ gũkena. Ndagũthaitha. No kwega nĩ ũhoro mwega. Ũko nĩ kwega maũndũ mothe nĩ mega reke tuge thĩinĩ wa Ngai rĩ. Ũkwandĩka kĩoneki na ndemwa nene. Nĩguo na tũkararamia mwĩhoko nĩguo. Thĩinĩ wa Habakuku 2 rĩ. Mwari wa gatatũ igĩtwo andĩke kĩoneki gĩaku na ndemwa nene. Good. Igathiĩ na mbere koiga atĩ ona gĩaikara gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩria kĩoneki kĩrĩkũ. Na no gĩgakinyanĩra. Rĩu ona kahinda nĩ ũkũhũrĩra rwĩmbo rwa mũndũ wĩtagwo Masaa wa Kĩgoco wa Kĩgumo Travellers. Rwĩtagwo Ndamũcama. Na nĩ ngũkena. Wathiĩ hau YouTube nĩ ũkũrũkora. Nĩ ngũrũcaria Wakamanu. No waigua rwĩtagwo Ndagũcama rwa Macharia wa Kĩgoco wa Kĩgumo Travellers. Ndagũcama nĩ conductor wa Kĩgumo Travellers na nĩ ina tũthomaga nake kanitha. Mwanake ũtũtwaraga mbere mũno na ũini. Ona reko ngĩgĩa kahinda etwo kũu Inooro rĩ. Ndũĩ no agĩthingithie Kĩgoco andũ magĩkene. Ngai no arĩũka ihinda rĩake rĩakinya. Ni Ngai ndegũka. Thengiũ mũno Wakamanu ndakena. Ũgeithie patroni Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara ndarĩ atiganĩria Inooro na andũ mathiĩ thigũkũ. Aca akoragwo arĩ okuo mũno 24/7. Ona Mwangi Njogo na Njoroge akĩhiũ na Maceria Mũkũri othe kinya maina magũrũ rĩ. Marĩ okuo tũtikũkĩgeithania thaa ingĩ rĩu githĩ tikũkĩmenya ũrĩa andũ mahana. Thimo cohi witũ. Asante Wakamanu, thank you. Good. Thank you mũno. He rwĩmbo ndetio rwa mũndũ gwĩtwo Heze Ndung'u na nĩ ruo ndĩrageria gũcaria. Na ndirakĩmenya kana nĩ ruo rũrũ kana nĩ rũrĩkũ. Ĩni nĩ ruo rũrũ. So tũgĩthiaga na mbere na kũmenya we mwaka waku wa 2026 wambĩrĩria atĩa. Na no wega by the way ngũririkania atĩ gwa Changamkia Krisi kwĩna mbia, kĩroko gĩkĩ kwĩna mbeca. Mwarimũ nĩ aroka na egũkorwo ena mbia makĩria. Yes, mwarimũ nĩ aroka na mwarimũ kĩroko gĩkĩ egũkorwo agĩkũrehera mbeca. Niĩ nĩ ngwenda ngũnengererie mbeca na ngwenda ngũnengererie ciringi 10,000 kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ harĩa thaa 9 ĩkiuga nĩ gũkinya na ndagĩka 55. Nĩ ngwendaga ngũnengererie 10,000 Kenyan shillings kũrĩa gwa Changamkia Krisi. Na tondũ nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria wĩ mũhuko mũru, yani wĩ mũikaru bad, wĩ mũikaru mũru, wĩ mũikaru ũru. Nĩ tondũ hihi mbeca ndũrĩ, nĩ ũrarĩhĩre school fees, nĩ ũrĩhĩte rent, rĩngĩ mwarĩhirwo mbere ũkĩhũthĩra mbia ũru, maũndũ nĩ maingĩ. Ndenda ngũikia 10. 10,000 Kenyan shillings. Na rĩnjũĩ nĩ igũgũteithia. Koguo njĩka wega ũthiĩ harĩa ha star 236 star 2 hash. Star 236 star 2 hash. Ũcokie kĩũria kĩrĩa ũkũrio. Wona wacokia kĩũria kĩrĩa ũkũrio kĩgiĩ Inooro FM. Wanyita, ndĩũka nĩ ũranyita. Kĩũria kĩrĩa ũkũrio kĩgiĩ Inooro FM ũgĩcokie. Nĩ ũkũheo point 100. O ũrĩa ũrathi wongereire point ciaku, o ũguo noguo naniĩ. Draw ĩgĩkwo haha na mwarimũ agĩũka gwĩka draw kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ũguo noguo maũndũ mekwagĩrĩra. Koguo ndakwĩra nĩkĩ? Star 236 star 2 hash. Njĩtĩkĩria nĩgetha ndigĩrĩre nĩ ndeka kĩndũ gĩgwĩtwo tigiti. Ndeka draw thaa 9 na ndagĩka 55. Rũrũ ĩtagwo mũgendi.
Ebaro retagwa mugedi ni roheze ndongo. Gwetitio ihiga ria koine no riu to ni rwaga ri. Ruru akiri rwega ruru rwagedi. Turi agedi mwaka uyu na Ngai ni egutukinyaniria. Very nice. Nyimbo ici nĩ njega ũkĩambĩrĩria mwaka nĩ njega view nĩ njega ũkĩambĩrĩria mwaka nĩ iroka wega. Ndĩrenda kũigua kana warahũki ona ti kwarahũka, ndĩrenda kũigua atĩrĩrĩ mwaka ũyũ wa 2026 unamekuanza aje? Hello Yohi. Yes, kwero atia happy new year. Happy new year bwana Shohi. Karibu sana. Gwĩte atia? Karibu sana. Mwaka ni kwaruga wega. Mwaka ni mwega. Wĩcirie maũndũ marĩa marabangĩte. Thonga handũ ingĩkũigua wega tondũ ndĩraigua ta Natugea na gathĩna gakwa ga kũiguĩka. Mwena wa gathimu gaku no nĩ kega nĩ ndĩrakũigua nĩ ngwĩyũmĩrĩria. Nĩtũbangĩte o tũmaũndũ. Tondũ mwaka nĩ tũraũhingia na tũmathĩna tũtiganĩte. Kana tũgũthiĩ hau tuge mũndũ tarwĩbori. Atĩ kĩ? Tarwĩbori. Yarũtwarithia wega mũno. Kwanja rwĩmbo. Aramũnengeragĩrĩria rwĩmbo wega. Kwanja iciagĩte nĩ atũnengereria. Okay. Athiĩ wega mũno. Hau hakĩrĩ hega njiguĩte ũguo rĩ. Ndakĩmenya nĩ ngaigua nginya mũndũ ũcio nĩ arutire wĩra mwega. Thengio mũno mũno ng'ang'a wa Kamango. Nĩ wangenia na Ngai mwaka ũyũ rĩ. Mwaka ũyũ Ngai agũthondeka tuone maũndũ mega. Nĩ ekũthondeka na tũmwĩhoke biũ Thank you. Good. Thank you. Haya. Damaris Mwehaki kuma Kayole Central Ajira. We, Shohi. Ni ndĩrenda Hebrew 13 chapter 5 Hebrew 13 kamuhari ga gatano nginya ga gatandatũ. Twĩhoke Ngai andũ aitũ. Shohi ngeithĩria gathoni wa Wambo song arume hatue Zeki Roger Sam Givade. Ucio nĩ John wa Kabunge. Hena nginya mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ Shohi korwo kwahoteka. This is sad. Rĩu no nginya ingĩthaka. Tamaka message yo nĩ yatũma njiguetha no amenya ĩrauga atĩa. Aciari aitũ Shohi nĩ matũtigire na nĩ ndĩmamicaga. Tahũrĩra if there is a telephone in heaven rwa Mike Manuel. Cio nĩ mũgondo aca ona ndananjĩra rĩtwa rĩake no. Ndaiguatha. If there is a telephone in heaven. Well, good morning, Jesus. Yes, it's me again. But I didn't call this time to get forgiveness for my sin. I called to talk to Mama, and I know she's there with you. If there's a phone
heaven than Jesus put me through. And give me one more chance to tell her that I love her. Oh, let me hear her sweet voice one more time. For I want her to know how much I'm thinking of her. If there's a phone in heaven, put my mama on the line. All those things I should have told her while I still had the chance. But one day, Lord, you took her with no warning in advance. And I'm begging now, please give me one last opportunity. If there's a phone in heaven, let my mama talk to me. And give me one more chance to tell her that I love her. Oh, let me hear her sweet voice one more time. For I want her to know how much I'm thinking of her. If there's a phone in heaven, put my mama on the line. Yes, if there's a phone in heaven, put my mama on the line. Tagwo Mike Manuel, if there is a phone in heaven. Wow. Bro, rukinyire mudu wothe urashakana muno muno. Muthuri ugwitwo Steve Touch ni shabiki witu mwega na ni ndimwendete ona ni murata wakwa na ndumira nginya macani na ni agitigitwo ni mamu wao koguo aroamukira pole shito ciakwa nie mwenyewe na ona cia Inoro FM ni tondu ni shabiki witu ni tumwendete. Riu rwimbo ni gwititio na mundu ucio kunjirite ni aluzire aciari ake na ni arama miss if there is a phone in heaven ngayera okuihorereria my brother show hitafadhali. Deda rumwe rwa Zama Ishmael Ng'ang'a mwai wa Kamara kuma Miteta Ng'aru akinaba kuria gwitu na haria Kagata geithika muno ndari na hau na ndahura mbica thaka muno very nice. Gige wa Sorai kwanya kinywa thengio muno araja ni mugeithirie mama Medho akiwa Sorai Recho Gige wa arauga Embita Boyne MC Bro Ebeneza muinina shabaki arajire mitambo-ini kuri Uthiru arajire mitambo-ini Damaris Muhaki thank you. Geithiria Gathoni wa Wambu song arume hatu Ezeki. Oh very nice. Reke njigwe thimu yaku. Hello Inoro. Ai shohi. Kwero ate JM Menges. Menga mlima totally molo. Na uko salama kabisa. Niko mkangali kabisa my friend. How ni hega. Katakiri kano daiwa ditodo ni daiwa no anyita steering ile uningire ude gari ni twarithetie nigetha tukoto ugitutwarithia wega. Na andu ni wega mamenye ati we ni wahuragira nginya kunjuria thiguku ihana ati nigire diagorageria diakojuriagira hali. Wewe muthuri mwega na ngakena. Kabisa shohi witu. Good riuri. Urenda ni kaundu kariku hiyo tanyite gukorwo gikinyaniria wega mwaka uyu wa 2025. Kana ni maundu
kaundu 2026 ubangite maundu mariko riu hoete ngai ngakimwira maundu maria ndendaga mbere haria ono kaundu ka uguo ono godu ni haria ni magari ngakihoya ngai ngakimwira riu niwamenya kurima mundu ni akae gugithie mundu ni akuraga augikikia kaboroti handu hena wario wa maundu ma biashara ri ngikigia kaboroti ruo ni andu mundu agokaga komba nigetha riu mundu akigia no horo wa kumenya miaka yake tondu riu ithuĩ tũtikoretwo twandĩkĩtwo nĩ cana mũndũ ũgwĩtwo JM Menges nĩ ingĩenda kũigua hau hakwa wa kwandĩkwo nĩ ingĩigua JM Menges haya we 2026 iragũtwara atĩa nĩ kũikũrũkĩtie marathon kana sofa ihana atĩa hello kwerwo atĩa mũndũ ũgwĩtwo Dani nĩ ndikĩrĩwa gavana gavana nĩ kwega gavana gũtirĩ na kaũru tũkenaga mũno twaigua ũguo sawa rĩu rĩ 2026 ĩragũpereka atĩa 2026 niĩ njikarĩire ĩragĩgũikarĩra atĩa Dani nĩ ũndũ wa rĩrĩ gũcokia ciana na Dani toyũ thai atĩ kĩ niĩ kwanza ona ndĩrahoya atĩrĩrĩ no amenya Dani arangia tondũ ũrario gucĩtie kũrĩra mabuku merĩ atĩ mabuku tũmabuku twĩrĩ ũrĩa ũngĩ akũrĩre merĩ kamwana gakwa kamwe gacoke cukuru kagĩte gũcoka nĩ tondũ wa mabuku nĩ tondũ wa mabuku cohi mabuku 14 mabuku thukuru ũrĩkũ ũcio wetagwo Mũniũ primary school wa thirikari na akaingatĩrwo mabuku ma gũthoma kana ma kwandĩka makwandĩkĩra A4 A4 marenderwo mabuku 14 na ndĩna mana nĩ ndakĩigua kaba kwaria ma koguo ĩgũikarĩire halo nĩ ndakũigua Dani nĩguo haya koguo na nĩoĩ Dani tu no gĩtumumu aca tiga rĩrĩ ciana ici itirĩ nyina tiga kũgerera rĩu gacĩra kau tondũ rĩrĩ Dani wathe ti kwĩremwo wanyita nĩguo kĩu nĩ kĩndũ gĩtagwo na maheage wĩra kũu ona thaa ici auma handũ ha gũkoraga guoi na manyima magĩkũima nĩkĩ Dani atĩ ndĩrenda kũrehe hathara kwao ndamera gĩciko muone biũ inyuĩ mũrona muone kana ndingĩhota gũkoroga ĩkatĩrĩrĩ Dani hĩndĩ gĩkĩoa tũmĩtaro ndũgĩthikĩrĩrie twa baibũ ndũgĩthikĩrĩrie Dani horera kidogo reke ngwĩre ndũkaigue wĩna thĩna ĩkatĩrĩrĩ nĩ ũkũhota kũnyandĩkĩra namba yaku oi ndingĩhota ũguo nguona yaku atĩa na ndingĩenda ũmĩanĩrĩre namba yakwa niĩ no ngũnengere 0714 ndirenda wanĩrĩre mĩtambo-inĩ Dani rĩu weka ũguo rĩ Dani nĩ ũrahĩtia tondũ ũrabuata mawatho na no ngũrenge anytime tondũ rĩrĩ aca thikĩrĩria Dani nĩ ũthikĩrĩrie tondũ rĩu we nawe nĩ ũreĩra mũno reke ngwĩre ũrĩa waheana namba yaku haha rĩ nĩ ũgũthũkia maũndũ nĩguo pole rĩu ndĩrenda rĩrĩ
ndirenda umenye uria namba yaku ikunginyira Rĩu na ndingĩte mwana toto thaa ici, na nĩ ũtukũ. Aca, ona ndirenda thaa ici umete thaa ici. Ndirenda menye uria reke nĩ ngũmenya he mũndũ njũĩ ingĩtia namba yaku. Njoroge wake huyo nĩ arĩ namba yakwa. Nĩ njũĩ nĩ ngũmũcaria. No agũtũmĩre na SMS. Aya, ni sawa sawa, ni Na njũĩ. nĩ ndaigua wa Kamano. Ona wa Kamano we nayo? Wa Kamano ndarĩ. Aya, ni sawa sawa, ekĩhorere. Nĩ ngũcarania na Ona Paul Mwangi wa gĩbaũ-inĩ. Rĩngĩ ndangĩaga. Aya, ni sawa sawa. Ũhoro ũcio nĩ ngũrora, nĩguo? Na nĩ ndageithia macambiki mothe. Aya, sawa sawa Dani. Na ndũkanacoke rĩngĩ gwĩka atĩrĩrĩ Dani. Kũhũthagĩra ũrĩa Ngai akũmbĩte. Nĩguo. Ona wanyararwo nĩ andũ we mwenyewe ndũkenyarare. Nĩguo ndombĩtwo cohi. Aca, no ũguo nĩguo Ngai agũtuĩra. Niĩ ndahũrirwo nĩ mbaruti. Na nĩguo rĩu tagĩthikĩrĩrie ngwĩre. Nĩguo. Nona 2026 ĩno. Nĩguo. Niĩ ndienda wĩcokagie nĩ tondũ ũguo Ngai agũtuire. Nĩndo tige gwĩcokagia tondũ nĩ ũrecokia mũno, mũno ningĩ mũno, ti ũru gũgĩcokia. Nĩguo. No ningĩ ũngĩcokia ũguo rĩ. Ũngĩcokia ũguo. Aca, tiga gũtetera ũguo tambe ũthikĩrĩrie Dani, please. Nĩguo. Tondũ nĩ ũrecokia mũno, ti wega. Ona waimwo wĩra hau rĩ. Hau akĩimwo koroga-inĩ rĩ atakĩrĩ kuga nĩ wakua. Ngai akĩrĩ na mũbango ũngĩ nawe, nĩguo? Nĩguo. Na koguo rĩ, ndũkĩheage hinya ona hanini kidogo. Na no nyende kwĩra andũ arĩa maitendi atĩrĩrĩ. Ona ithuĩ. Bulaini. Gate? Ona ithuĩ Bulaini. No tũhote kũruta wĩra, tũheage wĩra. Yes, nayo nĩyo spirit ĩrĩa ona angĩkorwo nĩ wa mĩtaro, ona angĩkorwo nĩ wa kĩ, mũndũ nĩ ekwenja. Good, rĩu ũkoretwo wĩna spirit ta ĩyo, no ti atĩ wathiĩ hau atĩ Ngai aca, ndũkanatũmĩre, reke Ngai agũteithagie. We ona no wĩke maũndũ maingĩ mũno gũkĩra. Na matikonage atĩ nĩ tũgwĩtema na icembe, kana nĩ tũgwĩtema na gĩciko. Aca. Tũheage wĩra. Sawa sawa. Thengiũ mũno mũno mũndũ gwĩtwo Dani. 2026 ĩkwagĩrĩre. Nĩguo mũnene? Ngũrĩra tũbuku twĩrĩ. Ũhoro ũcio nĩ tũkũrora ndũkaigue wĩna thĩna. Gabuku kamwe ũgũraga atĩa? Ibuku rĩmwe rĩroma ciringi 50. Ciringi 50. Na Koguo kũngĩ 40. Koguo ona ũtarĩte na 50 me mothe 14 nĩ maigana nĩ around kĩndũ magana nĩ around tareke Wanjĩra nĩ 50. Nĩ 50. Ciringi 50 na nĩ 14. Koguo nĩ magana 7. Nĩ 700. Sawa sawa, hatirĩ ũndũ ta nganja. Nĩ tũkũrora kana wĩke atĩrĩrĩ o rĩmwe ona akorwo nĩ ndakĩhĩtia. Ta tũcokerere namba ĩyo yake yaku 07 14 13 34 87. Nĩguo. Sawa Dani, thengiũ. Na moyage barũa arĩa othe marathikĩrĩria. Sawa sawa Dani, niĩ no hote kwĩrutĩra wĩra ndĩna moko na magũrũ. Aya, ndũkaigwo makĩte. Na hakiri. Nĩ hega. Thank you Dan, Thengiũ, mũrathimwo nĩ Ngai Noro. Thengiũ. Haya, rĩmwe mũndũ nĩ unaga tũmawatho tũmwe tondũ ũgĩtuĩkaga gũtuĩkaga mawatho magĩthondekagwo nĩgetha makaunwo, no rĩmwe rĩ kĩrĩa itendaga na kĩrĩa ita encourageaga na itaka encourage ever nĩ ũhoro wa rĩrĩ,
wa gwicokia akorwo duonaga iyo niyo strength yaku akorwo nduiguaga iyo niyo strength yaku ndukanahenio ni mundu ati iyo niyo weakness no ako wi mucongi iyo niyo ako andu maugaga wi mucongi iyo niyo strength yaku cio niguo hinya waku koguo Dan ta wiheage hinya ona makwira ndungika ni ugwika sawa koguo tigana andu matikana tume wimene inyu andu mwikaga uguo mugathie uguo mugathie muka mugathie ati mukithokagiria andu aria angi muturire na kwanja andu aria matari uhoti ringi mundu ni muniku kuguru uria ungi ndonaga we wi mundu wa guthie ukimunaga nginya ngoro na inyu mutirabatarania 2026 ninyi ni bure aiko wi mundu thia ukiraga uria ungi kionje kionje kai mcheka kilema hafi bila chake karage umenyete ugu
Kuamukira rwimbo gacubiri rwa Sarah K rimwe yaku tusikiza tune. Hura star 812 star 790 hash. Kuamukira rwimbo gacubiri rwa Sarah K rimwe yaku tusikiza tune. Hura star 812 star 790 hash. Nani, Januari ndio hii imeingia, lakini wallet imebaki Disemba. Rent iko due, fare ndio hiyo, na sauti ya token titi inakunyima usingizi mbaya. We ni kubaya, lakini usitense. Januari inasotiwa pale shabiki.com. Ingia airport ya shabiki.com, peperusha ndege yako na as low as 49 bob tu, alafu pata the highest multiplier ujisort na 10k daily ama uangukie 500k weekly prize. Hii si ya kubahatisha tu, ni ya kusort hii Januari. Unangoja? Shabiki ina give. Sort Januari kishabiki on shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number BG 0001082. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kuamukira rugambi goshai mwathani rwa hymnos thimu-inĩ yaku tasikiza tune. Hura star 860 star 278 hash. Goshai mwathani wa therimu, leo tumeteiria iriku, roge ndũrũkirie gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho. Goshai Ngai witũ, goshai, goshai mwathani wa therimu, mathĩna mathiĩte gũthira, ithuĩ twambate na mwĩrĩ wa roho. Kuamukira rugambi goshai mwathani rwa hymnos thimu-inĩ yaku tasikiza tune. Hura star 860 star 278 hash.
O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 ekũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gũtũma ndirigadi kamũkũnjita yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kenyitanĩra na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba. Mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana.
Oh yes, harubaro Tony Mara kada itako Jeremano Kahage. Kana Jeremano. Very nice. Arogeto kinyiria wegari udaishi tha inyanya ina ndagika 17. Good morning, good morning, good morning. Asante sana. Na deho kana uraigira kuria gwachangamkia Krisi ni turi kanira wega kuria gwachangamkia Krisi ndenda ndigire ndakunegereria 10,000 ikiuga ni kwihanda thaa 9 na ndagika 50 nigukorwo ngicarania na muhotani thaa 9 na ndagika 50 korwo ngicarania na muhotani na nie ndenda wega ukorwo thiete ho ugathi ukahinya *236 *2# na ngwiraga atiriri tiga guthikiriria tu tariu thaa ici ndenda tuhinye hamwe nawe *236 *2# ukahinya rakurehera kiuria instantly hau kiu kiuria ciahanda thaa 10 cia rucine nginyagia thinacara cia rucine thiini wa Inoro FM ni ihinda ria kigoco ruria-ini 1 na 2 ni thereruka nduramenya ni thereruka ndugithie cokie na ndakuiyira nginya anja hinya *236 *2# cokia kiuria giaku wigire na point igana rimwe wongerere point yo kahora mwarimu ni aroka na mbia milioni ng'ima kiroko giki kia umuthi *236 *2# *236 *2# mwarimu na mbia nie ni njui we ona ni gukorwo kenete makiria ni tondu kiroko giki ni kiega na kina mbeca ni kiroko muturire waku ngicenjia no cenjike o kaimana sawa sawa mtiangu nie ngwihoka ni weka uguo tondu nie wira wakwa no gukwira wira wakwa no gukwira tu au hangi riu nie ndingiguteithia no we ungiteithia. Hello Inoro. Halo. Kwerwo atia wi mwega? Ni mwega biũ horo wa mwaka mweru. Wakwa ni mwega waku niguo ndwenda kumenya. Wakuona niguo ndenda kumenya maitu. Iyo wakwa ni mwega biũ. Nina ngucokeria ngatho no watuteire hĩndĩ ya kũringĩria ithuĩ marigithathi nĩ ũrĩa twahuthĩtio nĩ mũndũ watũmire SMS ũkiuga rĩu ndikwanĩra atĩ twĩ tũhũ. Nĩ mahe mũndũ waririe ciugo icio no ningĩ ti ũhoro. Hĩndĩ ya kũringĩria ngĩcokia ngatho ngiuga marauga twĩ tũhũ na nĩguo tuoete mĩciĩ ĩyo yao. Kai na nĩguo twĩrutanĩirie ma. Indo kuona andu angona ungimateithia mationaga. Mationaga urarehera mundu taituru ndia mugunda gakuria ruthiru hau gatero. No tutikumaka. Tutikumaka riu. Wanyathira ni agitutwarithia wega. Karwimbo. Karwimbo nake atuhunjĩria Aya, Karwimbo ni amuhe akiugo. Muno. Twakena atia. Aya, yukai. Karwimbo ni akaheana rwimbo kiugo. Ndagĩtũhunjĩria nginya agatura. Nginya ũrĩa airĩtu maciarire na ithe wao. Yukai. Kai Karwimbo aritunya muturi wira. Andu mũhunjia mwega. Yeni. Niĩ kai nĩ ndamaka tondu niĩ nani ndĩrathire ndakiuga ngĩkenere rĩu ndĩragĩkomaga o gatene. Ũrakomaga o gatene. Nake wa Kamano nĩ ndamenyire nĩ akĩrathimwo hamwe na Maria hĩndĩ ya Njomo. Njomo nĩwe warĩ kuo. Ngĩigua nĩ akĩrathimwo na gacaũ. Yeni ageithĩke. Onawe Ngai akũrathime na agwĩke wega.
na maundu makwagirire ofio. Thank you muno. Riu ni kaundu kariku kau uratanya muno gukinyaniria 2026? Mwaka uyu. Ni mwaka uyu uvangite ni kaundu kariku kanene biu kau? Kaundu ndirabanga. Ni ndabanga mwaka uyu githira ri. Thiĩ kwa mama witũ tukahingie kĩrĩko twarĩkanĩire. Okay. Ĩni. Hau rĩu nĩko ndĩrabanga. Nake Ngai nĩegũkũigua. Na ndĩra ciana rĩu nĩtũkwĩharĩria tũkone mama witũ. Ĩni tũhingie kĩrĩko twarĩkanĩire. Good. Hau hakĩrĩ hega biũ. Akimenya gũkĩharĩria nĩ kwambĩrĩria kũiga maburu. Nĩ ndanyita. Wanyita. Ĩni na Emma ageithĩke wa Mũrang'a na wa Thika. Ĩni no Anjohi wa Kĩgogo-inĩ na Pastor Gatiba. Thengio mũno mũno. Ĩni na Mwangi wa Njoho Ndũikĩni na Gongoro. Ĩni. Aya, thengio mũno mũno, ũgĩe na mũthenya mwega. Nĩ Mũthoni kuma Rwaka o haha gĩtĩri-inĩ haha Magui. Mũthoni wa Rwaka. Thank you very much. Aya, thank you muno. Asante. Okay. Koguo Karwimbo nĩ arahunjagia. Koguo Karwimbo nĩ aĩtunya mũturi wĩra. Already Kamonde nĩ gatunyĩte mũturi. Hello Inoro. Hello. Wĩ mwega? Good morning, sorry. Good morning. Kwerwo atĩa wĩ mwega? Happy New Year. Happy New Year too. We wĩtagwo atĩa? Nawe. Kana nĩ Jane? Ni Jane. We ona ndingĩakũgeithia Happy New Year tondũ already nĩ ndĩragĩkũwicĩire harĩa area ya Kimbo. Rĩu apĩra mĩna ĩrĩa roku Happy New Year ndĩ no tene mwaka nĩ mwerũ naguo ũyũ. Ĩni. Rĩu karibu sana. Mwaka ũragũtwarithia atĩ ũyũ wa 2026? Okay, mwaka ũratwara wega tondũ ũcio ngĩrĩ hakwa ithe ndiagĩkũndire harĩa ndagereire. Rĩu ndĩraigua wega mũno mũno mũno. Nĩguo. Nĩ ngũgĩcoka wĩra wega. Ndĩraruta wĩra ta itararuta nĩ ũndũ wa kũigua ũru. No rĩu wĩ sawa? Rĩu ndĩ sawa, ndirathiĩ kũrĩa. Ndirathiĩ kũrĩa, ndĩrathiaga. Nĩ hega rĩu hau. Rĩu Jomo na Karwimbo mamũtwarithia atĩa? Nĩ twatwarwo wega na harĩa ũkuonera Jomo mũgeithia. Okĩmwĩra nĩ ahenirie andũ nĩ anjĩrĩte nĩ agũkĩra hau mũthenya ũmwe. Nĩ anjĩrĩte nĩ agũthiĩ na hau 1-4. Na ngwĩciria ndakĩho ndakĩnja ndiũĩ ndikũmũtira anyway. Na mũndũ gwĩtwo Karwimbo Karwimbo nĩ ambire kĩambĩrĩria akiuga we hau nĩ mũgeni mũno na wĩra ũcio. Nĩ akuga atĩ we nyĩmbo nĩcio irĩkoragwo irĩ nyingĩ na noguo kũrakĩrĩ by the way. No nĩ arahunjagia, nĩ ndaigua ũhoro atĩ nĩ arahunjagia wega biũ. Nongo nĩ arahunjagia niĩ rĩrĩa ndakĩiguire ndĩrakinya handũ ngakoma rĩu ũguo okorwo nĩ arahunjagia rĩngĩ ndĩcũngĩire. Okay. No ngwĩciria no mũndũ na rĩrĩ. Na mũkamĩre wake. Tabarĩra ĩrĩa mũndũ arutaga rĩ. O mũndũ ningĩ rĩ. No amenya njiguaga gũkĩrwo gũtirĩ mũndũ ũhanainie mũkamĩre. No ona ũrĩa ũkamaga o ng'ombe. Atĩ nĩkĩo no ũngĩthiĩ gwitũ Ng'arua ũthiĩ woe meni ya nyina Acohi wambĩrĩrie gũkama no ĩkũringe ũru mũno. Tondũ ona ndĩkũĩ. Tondũ ndiũĩ moko macio. No nĩ marakĩgeririe tondũ wa mbere hau hatiratigĩtwo theri. Nĩguo. Na no ekire wega nĩ gũkĩmahe ithenya rĩu maripurace nĩgetha mũndũ ndagagĩthikagĩrio nyĩmbo na raigua mũndũ wĩho. Ĩni. Yes.
Riu ri mwaka uyu ubangire ate niki urenda atia na mwaka uyu? Nie ngo thondeka wira makiria nikia kwira ni undu wa uko ndirari wira wega ni ndirahanite ta itari wira na njira yagiriire riu ni ngukorwo ndi wira muno makiria. Okay. Ni tondu no ũgima wa mwĩrĩ ni wa bata no te no ũgima wa mwĩrĩ ndũngĩhota gwĩka ũndũ ona ũngĩkona matanya. Yes. Good. Thank you muno ntwakena. Na Jane Ngai akwende na gwĩke wega kĩndũ gĩgwĩtwo mwaka ũyũ. Ngai onawe mau niĩ ko harĩ ũndũ ũrangenirie. Ona niĩ ndĩrakenire mũno na Ngai agwĩke. Nĩ ndĩrakenire mũno rĩ gũkuona Jane. Ndakenire ma. Kenire ma thaa ici ũnjeragĩre kaingĩ. Nĩ ndĩceraga ndĩhetũkagĩra hau he gacumbĩ ũranyendeirie karangenia mũno. Aya kweli. Gacumbĩ wona gacumbĩ kau getagwo Himalayas. Good. Himalayan salt. Ndigeraga hau nigetha ngakĩona tũmaũndũ. Nĩgagũkenirie? Ĩni. Ucio nĩguo mwega kũrĩ ũyũ ũngĩ ndũĩ nĩ ũrĩ kamiko kidogo. Nĩguo. By the way ucio nĩguo the best kũruga naguo. Thank you mũno mũndũ gwĩtwo Jane. Ngai akwende na gwĩke wega kũhingũrĩre mĩrango 2026. Okay. Na maũndũ makinyanĩre. Amen. Yes, nigetha ona tũgĩtwarithia racuria na mbere rĩ. Ngai atwende na atũhe material cia kũmĩaka. Na aumĩra ũgeithie mamu wao na mami na ciana na mamu wao. Noguo ngwĩka. Thank you mũno Jane. Nashukuru sana. Asante sana. Sena madamu wĩtagwo Jane yendagia spices harĩa handũ hegwĩtwo Kibo. Rĩu niĩ nĩ ndagĩcerete hau hĩndĩ ĩno ndĩrakĩrĩkĩra na ndĩrakĩmuona ndaigua ndakena mũno kuona cambĩki waku rĩ. It's very nice ndaiguire ndakena mũno etagwo Jane. Nĩ twaririe mũno mũtumia mwega mũno. Ciana nyingĩ
kega ndihotaga gwĩkĩra nyũmba njega ndihotaga gwĩkara ririkana nĩ niĩ njũthĩrĩirio ngaga hinya wa gwĩka manene no nĩ njũĩ Ngai no arĩũka Mwathani Mwathani nĩndakũhoya wĩkeno maũndũ mothe magĩrĩre Mwathani cũthĩrĩria tu ciana nyingĩ iria tũciaranĩirwo nacio nĩngũkũhoya tũrathime nĩgetha tũgateithanagia ngũkũhoya ũmarathime nĩgetha tũgateithanagia nawe wĩokĩrwo maũndũ makwanyu wĩhe hinya no kũrĩagĩra gũtirĩ ũndũ wanarema Ngai maũndũ no marĩagĩrĩra Mwathani Mwathani nĩndakũhoya wĩkeno maũndũ mothe magĩrĩre Mwathani cũthĩrĩria tu ciana nyingĩ iria tũciaranĩirwo nacio nĩngũkũhoya tũrathime nĩgetha tũgateithanagia ngũkũhoya ũmarathime nĩgetha tũgateithanagia Mwathani Mwathani nĩndakũhoya wĩkeno maũndũ mothe magĩrĩre Mwathani cũthĩrĩria tu ciana nyingĩ iria tũciaranĩirwo nacio nĩngũkũhoya tũrathime nĩgetha tũgateithanagia ngũkũhoya ũmarathime nĩgetha tũgateithanagia Oh yes, rwĩmbo rwĩtagwo ĩka kaũndũ rwĩmbo rũrũ nĩ rwa Trees as a Bed rũrũ rũkinyĩre mũndũ wothe rĩngĩ ũraigua aremereirwo nĩ mũrigo wĩna mwana ũrathomithia nĩ brother yaku nĩ kana ga sister yaku nĩ kana kanyu na rĩngĩ nĩ ũraigua mũrigo ũcio nĩ ũritũhire ndũkaigua wĩna thĩna Ngai nĩ egwĩka kaũndũ nĩ tondũ etagwo Ngai kwĩyũmia tu na kũhoya Ngai nĩ tondũ nĩwe ũkaga gwĩka wega na ona kĩrĩa gĩakĩrĩirwo nĩ ngigĩ na memenyire we nowe ũgoka amenye akarĩha nakĩ no anyita mũndũ wakwa koguo wĩhoke Ngai na nĩ egũka very nice thaa 8:35 thengio nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria Changamkia Crusade ndĩrenda gũtigĩrĩra ndaneana ciringi 10,000 yes ndakwĩra nĩ January nĩ kukupiga boost nĩ gũgũikia kanyamu na rĩngĩ cokia hathara tondũ na rĩme ũgĩcokia hathara tondũ no amenya ciana nĩ ũragĩthire nĩ ũracokirie ciana thukuru na rĩu ikaire ũru mũno ona ndũrĩ na nja ona ndũrĩ ũndũ ũrĩa ndũrĩ Ngai ikaire ũru mũndũ wa Ngai ikaire ũru biũ ndũgetĩkĩre reke tu ngũcokeria hathara na arĩa ciringi 10,000 harĩa ha star 236 star 2 hash ũrathiĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ gũthiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ hetagwo phone niĩ ta thimũ ĩno ndĩrahũthĩra ĩmĩtaga phone harĩa ũthiaga ũkahinya ũgekĩra namba ũkĩenda gwĩkĩra namba rĩ hau harĩa ũthiaga ũkahinya 07KK nĩgetha ũhũre rĩu hau ndĩrenda ũhinye star 236 star 236 star 2 hash ũkahinya ga kũhũra nĩ gũgũtũmĩra kĩndũ gĩgwĩtwo kĩũria immediately na kĩroka kĩambĩrĩirie na Inoro FM aya ũgacokia kĩũria gĩaku wona wacokia rĩ ũkerwo please enter your M-Pesa pin to complete the entry o hĩndĩ ĩyo ĩgagũtũmĩra wanyita ũgatũmĩrwo handũ ũngĩkĩra pin
wekira pin yaku warikia gwikira pin yaku riu we ni ukwamukira SMS yambiririe na kiugo congratulations, you've earned these points. Dukani uranyita ni ukwamukira SMS yambiririe na congratulations, na hatiri ati kindu kingi kiega gukira kiu. Point cia kurathi ukiongererekaga nacio sawa sawa. *236 *2 hash. Cheza kama wewe, okota pesa kama wewe. Dena 10 giuma thaa 10 negutiga ndanegereria mundu umwe ngiri 10,000 *236 *2 hash. My friend, thie hau hanyuka oro riu maundu maikare memega. Ndona hena mundu uranjira wi mwega cohi kiroko njitagwo John Ngari wa Hema yari Kawa West. Karwimbo atuhunjeirie muno muthuri ucio ni ameretie kirikaniro giothe. Aya, happy new year cohi ndi thiini muno njitagwo MK Melvin Kahanya ndi kuria Matara Nyiriteto. Cohi ni waga cwindi thogoto mugumo-ini niko pamoja ndakuigua. Gigi wa Thurai wa Nyakinyua ndakuona, Miri wa Kanyanjara ndakuona, Njoroge Mugatundu we Sawera na Ivasha ni ndamuona onake. Okay, no uyu tafadhali moja ya Ishmael Ng'ang'a ni igucaria. Shiro wa Makuyu ndakuona, thank you. Mundu gwitwa Fande Maina wa kuria Meru, thank you. Recho Ngige asante. MC Boro Ebeneza, thank you. Muhujia ogwitwo muthuri murata wako muno na happy new year. Muhujia Mwangi wa Mashebe. Muhujia Mwangi wa Mashebe is a good friend of mine. Ne muthuri mwega ne mitambo-ini. Mitambo-ini muno etagwo Muhujia Mwangi wa Mashebe. Arajire mitambo-ini, asante. Reke jigwe Januari uri aragutwara. Hello Inoro. Good morning. Kweru atia munene. Yote na uru munata kwa ibona Cohi. Happy new year Njoroge. Happy new year. Bwana Cohi. Ni ndio kudie na kaurue. Ona ni ndio kudie na uru. Ona he mundu akorwa hurira ndamwira he kaundu ngukuria no riu kau ni gaitu nawe ni ngukuhurira ndarikiririo na kono muthenya. Tukwaria. Riu uri okuona mwaka mweru. Dio kuna mwaka mweru na timuru ni mwega biu. Ni uragutindika wega ndungiteta. Digiteta kondu na ugima mwiriri. Macio mange mothe matikwire. Aha. Ni. Hau hakiri hega hau. Na ngakena ndai no ndaigua ata kwa hau ni guigute mundu gwitwo Danieli ni guigute ndaigua Kanyanjara rio mitambo-ini. Na mundu witagwo Ngigo wa Thurai no ndiramuigua. Niguo. Na negukethera arata akwa kiria mahinda mega mwaka mweru mundu gwitwo Titwa Chaire. Yes. Na ithaga ceri wa Rumagogo ri. Na mundu urio gwitwo Tom ni ario mitambo-ini. Mundu gwitwo Dedani na Paulo go wake wa ine na mundu gwitwo Chere wa Ngorongo na Pastor Gatiba ri. Na mundu gwitwo uyu gwitwo Ruzo wa Twana na Michael De wa Aru ri. Mundu gwitwo wajo wake go ine na mundu gwitwo uyu gwitwo Miri wa Kanyanjara iyo cyo ndamuigwa na Kamanu na kumenya ri. Na mama esi ndimenyaga kuria athire. Mama esi niyo na ni mundu ungimenya kuria mama esi athire kana ahe namba yake no ngene muno. No tukene mundu tumenye kuria athire ni akirire ro rimwe. Ni akirire na no ni shabiki witu woma. Twendaga kumenya haria shabiki ari. Ni tugakimenya niki giathire na mbere. Na uguo murata wakwa. Riu ri thank you muno Njoroge na Ngai agwike wega. Na mundu uyu gwitwo Macharia Mukurino ri na mwana Mwangi wa Njogo ri. Na Wanjohi wa Nyingi ari ha Muthwa-ini ri. Na Wajema Githongo na Mutumia wake Miri wa Mbui magena mwaka mweru mwega. Asante onawe taguo
o hamwe na andu akihuyo othe na andu akigogo-ini na tata ari ukura nyama mithi itagwo mangitu wa ngari wa thenya andu a nyama mithi othe na mundu gwitwo Mwangi Ndawa nigua ino ge mahinda mega thengio muno hamwe na family yaku. Thank you ucio tumwitaga Njoroge wa Kihuyo tagwo Njoroge Kihuyo. Aya star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash yenda kuinuka na mbia ici ndirenda handu ingĩigua nĩ ngothi nacio. Baba nejo ediri
Oh yes, rwimbo wega muno rwa Jose wa Biden rwitagwo no ngwetereire Ngai. Tutikimwetereire view mwaka uyu wa 2026. Na tutikonoga no tuguthie na mbere na kumwihoka, kumweterera, kumwihoka na no eguthia gitwikaga wega. Ona nienda turangiririe ugweterera na gwetereire ngoro-ine ndire na githethuko wewe muingia waire kaniro baba nĩ njũĩ ndiriganĩire ndũkĩte njiyũire gĩthethũko o indo iria ciothe. Oh yes, ngihokaga atĩ no ũrathiĩ na mbere na kũnjarĩria kũrĩa gwa 22989 ndũmĩrĩri yaku no ĩranginyĩra. Happy New Year. Kuna wimbo mpya ya Samson Macharia ukituchezea tutafurahia sana. Tuko pamoja sana kule Soi. Joel wategea thengio muno. Anoe wagari wa ajadi mugeithirie Njoroge Mugatundu Esawera na Ivasha, okay? Ona Jeri wa Thika ranjira rwimbo nĩ mukayo. Kiroko giki nĩ kiega muno cohi. Jetagwo Johnny Ngari wa Hema kuma kuria Kawa West na tuko ndani. Haya, sawa. Okay, ni ujire ni rukurenda na ni ndi ngorora. No ningĩ ona ũkĩnjĩraga rĩ ndũreke njigue. Hello Inoro. Gwatani Morgan Choi. Kwerwo atia ni wa Matũngũrũ. Nuocio kuma Nyonjoro. Karibu sana wa Matũngũrũ. Happy New Year, man. Mwaka mwerũ ũcio nĩ mwega nginyagia gatindĩko wega ta wega. Nĩ mwega biũ na Ngai no egũtwĩka wega tamaka. Ni twenda kwarĩria tukaũrathĩrwo tene tukauga nĩ mwega tondũ wa rĩrĩ. Kĩiwo ũtheri nĩ mwathani atĩ twarahũke rĩ. Ngai nĩ egũtũtwara na nĩ egũtũkinyia kũrĩa arenda. Kũrĩa na mũbango na ithuĩ. Niguo. We ukwambĩrĩirie atĩa mwaka? Mwaka ni reke jiwe wakwa nĩ mwega tondũ kwanja ukipewa uzima wa afya na muoyo rĩ. Nimamenya hau nĩ hega mũno nginyagia mangĩ nĩ kwĩrehe merehaga. Niguo nĩ ma. Ni wewe ina uzima wa afya waga mũrimũ ũkorwo wĩ muzima wa afya nĩ ũguo macio mangĩ mekitakuja. Njĩre mũndũ wetwo Njoroge wake huyo hau nĩ ndamũigua mzee Mwangi Njogo, mũndũ wetwo wa Kamanu, mũndũ wetwo Mwangi Nda, mũndũ wetwo Ithe wa Gaceria ari Magogo, mũndũ ũyũ ũngĩ ũkwĩta Twacaire. Na mũndũ ũyũ ũngĩ ũkwĩta wa Jeni wa Gĩthĩga ikaria harĩa rũruko harĩa Gathanjĩ Ndũrũri ndaragwa yothe matige na mwago ũcio mũrathime wĩna kĩrathimo kĩu gĩake kĩa Jehova. Nĩ ma nĩ ũndũ wa Ngai. Thank you very much na we ũkĩgĩa na mũthenya mwega. Thengiũ mũno. Radika nĩ gũtũthakĩra rwĩmbo no mathaa maya ngũcia ngatima rwĩmbo kana no wĩtie. Ũkwendaga rũrĩkũ rĩu we? Rũrũ rwa mũndũ gwĩtwo Cini Mũturi rwake rũrũ ainaga rũrũ rwa rĩrĩ. Irathĩro rĩa riũa. Nĩtũkũrũrora Yaya, baadaye. Naguire akiriganira rĩo kũrĩa Kieni. Thengiũ mũno na ikari othe magĩe na mũthenya ũcio mũrathime. Asante sana brother. Haya, tũrathiĩ wega biũ. Ndiũĩ we 2026 ĩgũkinyĩtie. Ndiramenya harĩa ĩgũkinyĩtie no nyende kũigua ĩgũkinyĩtie kũ 2026. Ĩragũtwara atĩa? Niĩ tiga o kahoma. He kahoma keho ngũcia andũ ũrĩa ndĩrakĩũrũrire thĩinĩ wa kaunti ngũrani rĩ. He kahoma karanjaria no ndirakĩmaka ndĩrainaina. Ndathiĩ ngĩheaga o mwĩhoko nĩ gegũthira na gatigũtũra. We 2026 ĩragũpereka namna gani? Nĩraikarĩirwo nĩ school fees kana nĩyo ĩgũikarĩire? Hello. Mũndũ Ngai. Kwerwo atĩa mũnene? Cietagwo Mũkũrinũ wa Mbombo kuma Kĩbati. Karibu sana Mũkũrinũ witũ wa Mbombo. Mũkũrinũ wa Mbombo nĩ agĩthiĩ na nĩguo ngwendaga kũigua ũrĩa akĩaragia Mũkũrinũ wa Mbombo. Haya, njĩra 2026 ĩgũtwarĩte atĩa? Hello. Chohi. Hapana atĩa dadi. Nĩ kwega biũ mzee. Jetha nĩ mũrĩithi. Wa ng'ondu ciake.
Kamenya ndake nĩ kwanĩria naye mwaka ũyũ mwerũ. Mwaka ndi tondu tukĩrĩgaine ũkwaria mwaka mũkũrũ. Tũtirĩgaine nĩ twaikara. Hakiri mwaka ũcio ũngĩ. Kendeithie mũthuri ũcio gwĩtwo Matũngũrũ. Na Njoroge wa Kĩguyo. Na wa Kamano. Mũndũ gwĩtwo wa Nyoko. Na Kĩmari. Na mũthuri ũyũ nyendete mũno gwĩtwo Coromaĩ. Othe maikare mĩtambo-inĩ ino ndimacaria mũiga mũkũrinũ. Mwaka waku wa 2026 ũtaria ũcio nĩora ũcio athire. Haya, thaa kenda ĩtigĩtie ndagĩka 7. Thaa kenda ĩtigĩtie ndagĩka 7. Hihinya *236 *236. Thiĩ harĩa thimũ yaku ũhũragĩra harĩa wĩkagĩrĩra namba. Ũngĩheo nĩ mũndũ harĩa ũthiaga kũmĩkĩrĩra hetagwo phone. Rĩu ndĩrenda ũhinye *236 hash. No, hapana, twambĩrĩrie *236 *2 hash. *236 *2 hash. Ũhinye kau ga kũhũra. Ĩgũtũmĩre kĩũria ũcokie. Wona wacokia nĩ ĩgũgũtũmĩra kĩndũ gĩgwĩtwo handũ gwĩkĩra M-Pesa pin. Ĩgũgũtinia ciringi 100. Nawe rĩ nĩ ũkwamũkĩra point 100 na nĩ kuga nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw ya mbeca kũrĩa gwa Changamkia Krisi. *236 *236 *2 hash. *236 *2 hash. Ndacokera ũguo nĩ tondũ ndĩrenda gũka gũkũnengereria mbia. Yes, ndĩrenda gũka gũkũnengereria ciringi 10,000 na ijue nĩ igũgũteithia. Ifurahe mua witire tire.
kwamukira rwimbo gacumbiri rwa Sarah K thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 812 star 790 hash. kwamukira rwimbo gacumbiri rwa Sarah K thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 812 star 790 hash. Nani, Januari ndio hii imeingia, lakini wallet imebaki Disemba. Rent iko due, fare ndio hiyo, na sauti ya token titi inakunyima usingizi mbaya. We ni kubaya, lakini usitense. Januari inasotiwa pale shabiki.com. Ingia airport ya shabiki.com, peperusha ndege yako na as low as 49 bob tu, alafu pata the highest multiplier ujisort na 10k daily ama uangukie 500k weekly prize. Hii si ya kubahatisha tu, ni ya kusort hii Januari. Unangoja? Shabiki ina give. Sort Januari kishabiki on shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number BG 0001082. kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩa karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. kwamukira rugambi goshai mwathani rwa hymnos thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 278 hash. Goshai mwathani wa theru leo tumetairia iriku roge dorokirie gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. Goshai Ngai witũ goshai goshai mwathani wa theru mathĩna mathĩte gũthira ithuĩ twambate na mwĩrĩ wa roho. kwamukira rugambi goshai mwathani rwa hymnos thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 278 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere, korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital, ũteti, ũtonga wa bũrũri, ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo, kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ nĩkĩ gĩgũtũma thirikari kamũkũnjita ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩrĩria
nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Oh yes, atiri ritagaja. Tha kenda riu ina ndagika kenda guku ni Inooro
nä må ciä wotugire otana thengio må no må no må no må no må no we rathiä na mbere na gå tå thikä rä ria rä u nä ithaa rä ega rä rä nä ithaa rä a kwarahårana rä rä nä ithaa rä a gå korwo å kä endithä ria må ndå å cio å ngä oro wothe ithaa rä ega må ice må thenya mwega mwendithä ria må thenya mwega no ithaa rä rä no rä o ndä kå nengereria mbia tondå ndenda thaa kenda ikiuga nä kwä handa na ndagä 50 tå korwo tå gä carania na må hotani witå thaa kenda ikiuga nä kwä handa na ndagä 50 ngorwo ngä nengera na ciringi 10,000 nä kå rä a gwa Changamkia Krisi angä korwo nä å gwä tä kä ra tu na angä korwo hihi nä hä ndä warahå ka agä korwo wä na mwä hoko atä maå ndå nä mekwagä ra mwaka å yå mambä rä rie tu na kä ndå gä gwä two mwä hoko koguo ndenda rä rä å hanyå ke harä ha Changamkia Krisi oro rä u harä ha Changamkia Krisi å ngä thiä ho oro rä u rä hau nä njå ä maå ndå maku nä megwä korwo me mega Changamkia Krisi å gå thiä atä å gå thiä na kå hinya star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash sawa sawa star 236 star 2 hash ũngĩtĩkĩra tu kũingĩra hau ũthiĩ harĩa nĩ ũgũkorwo ũkĩgũra tigiti waku ũcokie kĩũria kĩrĩa ũrabatara gũcokia ona wacokia kĩũria kĩu kĩgiĩ inoro nawe no point 100 ũkũnengerwo o kĩũria wacokia nĩ 100 o kĩũria wacokia nĩ point 100 koguo ndĩnama wona weka ũguo maũndũ maku megwĩkorwo me maũndũ mamwe mega biũ koguo hanyũka oro rĩu star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash hanyũka oro hau maũndũ magĩre na niĩ ngĩkiuga nĩ kumagara ngorwo na niĩ ndakũnengereria kanyamũ ndũgagĩkorwo atĩ ningĩ onawe ũgũgĩkorwo wikaire ũguo karibu sana gũkũ nĩ kwa Inoro nĩ mũciĩ wa ũtugi na Otana thengio nĩ gũcagũra Inoro thengio nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria thengio nĩ tondũ we wĩ mũndũ wa bata karibu sana nĩ njĩtagwo General Cohi wa Ithe Fethi 22989 22989 njarĩria njigua ũratwarĩria wĩ pande gani na nĩ ngũkena mũno na mumenye atĩ nĩ meciria anayo ndĩciragia igũrũ rĩanyu rĩu nĩndĩ ngũka kũmũrora ndĩmũingĩrie irĩkanĩro ciothe iria tũrĩkanĩire na inyuĩ na ndũme mũtũre mũna thayũ ĩtĩgatũma kũgacĩra kũnekere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ndamwĩire mithabibu yanyu ciare muno na mayo maige mutonge muno rĩu nĩndĩ ngũka kũmũrora ndĩmũingĩrie irĩkanĩro ciothe iria tũrĩkanĩire na inyuĩ na ndũme mũtũre muona thayũ
kwamukira rugambi goshai mwathani rwa hymnos thimu-ini yaku ta skiza tune hura *860 *278 hash. Goshai mwathani wa therimu ne utumeteiria iriku noge ndorokirie guthira twambate na mwiri wa roho. Goshai Ngai witu goshai eni goshai mwathani wa theru mathina mathite guthira ithuĩ twambate na mwĩrĩ wa roho. kwamukira rugambi goshai mwathani rwa hymnos thimu-ini yaku ta skiza tune hura *860 *278 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo mũrenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere, korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital, ũteti, ũtonga wa bũrũri, ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 pa kilo, kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Ĩ hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ ha tũtinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma ndigithĩka mũkũnjita ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Nene mũtumia ũrĩa wakarire gĩthima-inĩ kĩnyotoro kĩnjĩra ndikanyota rĩngĩ, no Ngai kwĩ maũndũ maritũgereire marĩa matũmĩte nyota ĩhobanĩrie rĩngĩ, na tondũ nĩthiũrũrũkĩirie ngereire aingĩ mũno na inyotora rĩngĩ matanamenya ndĩ mũnyotu, aingĩ makwĩhokire ta mero rĩa wanjekeire na inyotora rĩngĩ ndikanamorage ngoro. Ngai no wĩtĩkĩre tũcemanie nawe rĩngĩ harĩa twacemanĩtie gĩthima-inĩ ũkĩnyotora. Ngoro yakwa nĩ nogu ona nĩ nyotu rĩngĩ, nĩ ndĩrerirĩria ndĩrenyanĩrĩire, ndĩraigua ndĩ nyiki gĩkundi-inĩ kĩa andũ ndĩrehoya tũcemanie nawe rĩngĩ gĩthima-inĩ kũhingũrĩra ngoro ũnyotore rita rĩngĩ tu Ngai ndĩmũgũmĩre nĩ nyota. Ndũkareke ngoro yakwa ĩhinyĩrĩrĩke cenjie, ndũkareke ngoro yakwa yũmagario nĩ nyota, na maithori ndĩraga ndĩhithĩte ndikonwo nĩ andũ arĩa nderire nĩwaninĩire nyota wothe. Ndĩraigua njikarĩte thĩ yakwa ndĩ nyiki, nĩ ndĩrabatara mũndũ wa kwarĩrĩria. Ĩtĩkĩra tũcemanie nawe rĩngĩ gĩthima-inĩ, ndĩraigua ndĩ ũtheri ũnjihũrie rĩngĩ. Ngai no wĩtĩkĩre tũcemanie nawe rĩngĩ harĩa twacemanĩtie
Aya, riu hatiri ati undu thaa kenda ina ndagika 22 thaa kenda na ndagika 22 thengio muno we rathie na mbere na gututhikiriria 22989 kuria gwa Changamkia Krisi thengio muno no ndirona no murathie na mbere na kugeria riu o tutigitie ndagika nini ndere kuoya thimu yaku ndere kuigua urenda kwarahura u hello Inoro. Hello, sorry. Kwerwo atia Ben Gethu. Sasa Wagaceri kuma Ramagogo na Gofu. Wagaceri naga mwako ndakiambiriria na wao. Wagaceri kuma Ramagogo na Gofu ndi na uru na mundu. Na iguita thuria, iguita jagwa ku na jaga muga tondu hau. Na iguita mundu to gwita hau mugwa bidani. Kana injaragure John Githe yakanyirwa atiboro hau. Amo akarato pita gethina ndio kana igura wega dia kwani na na pitacerere moto weta mwagi dawa ju wakita mweshimua enda nina mwagi siko hau na zeuri wa engineer na moto to ida gacia mani sasa papa na mukuru ma mugoro amuru wa murungu aruri asa na jini wa gwiciria mutambo ina wa matongo no kumoigwe moto weta gitawata bwafajo amare mare ri Taba wa thokori ndege mutu ta John Githe wajini wa githiga na msemo gijogo eni githina geje menge o thati twase wa marigiti magirukire kabisa nawe ukigera muthenya mwega. Asante sana. Thank you, siku njema. Haya wene warahukire aikondo warahukite njira. Yes, aikondo warahukite njira kuria gwa 0722 200 720 na ndukariganirwo nidireda ukorwo ukiingira kuria gwa Changamkia Krisi. Nidireda ukorwo ukiingira kuria gwa Changamkia Krisi haria *236 *2 hash *236 *2 hash *236 *2 hash. Deda kunegera na shiringi ngiri igana shiringi ngiri 10 10,000 Kenyan shillings. Shiringi ngiri 10 *236 *2 hash. Nijui mundu uramenya ni atia ndirauga ni arathi how already. Hello Inoro. Hello ndarakiaria ndarenda kwaria. Haya *236 *2 hash. Tutigetie ndeka nini muno twambiririe gukorwo tugicaria muhotani na ndenda muhotani ucio akorwo ariwe *236 *2 hash. Thie hau na maundu makome mega. Hello Inoro. Okay. Kwerwo atia? Ukiona mukurino wa baba ni ndacoka tice pero na mwaka mweru. Edi para papa kwa para pesa hii. Ateke wakora gutwara pia hapa ni mwega wakwa naguo ni mwega ona die na kaundu ona hanini sasa hora wa kumenya hora mosa wangu kaona taracia wa marewa hora tiwa dada ni wa mukungi na mashabiki bara mothe matene twambiririe gucokia mwaka witũ mwerũ thĩinĩ wa kũrathimwo na ũtukari twaciarire mũno tũkĩrekereria ciana nacio ciande cia papa te nĩguo na tangathio Inoro nĩ ndĩrengetera magĩa na mũthenya na mwaka mwega na mũthenya mwega nĩguo na njĩra ũrĩa akũrinũ othe ahũrĩ Nation of Israel na Israel kaburu na kateithagĩrwo wĩkage gaco hitũ good. Thank you muno muthenya mwega. Haya *236 *2 hash *236 *2 hash. Ugitikira wingire oro hau ri maundu megwikorwo me mega biu. Ni ngukena ni tondu gukorwo wi ithabu-ini ni ndenda kunengera na shiringi ngiri 10 10,000 na ndenda ngwitire ina 50 sawa sawa. Pero yo
cio ngai wanyonetie icoka irĩ gũthira hinya werũ-inĩ ũyũ ndiarĩ ndũrekwo niĩ ndathiaga Kanani gũkũ kwarĩa kũhĩtũkĩra destiny harĩ Kanani hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho ngai ũkũngua nginya na ruoko rũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire rĩnja kiuma Karimeli akĩgeihenya agĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Ambu korona ũningĩre kĩama no ndware nginya na ihenya nyume niĩ ndũraga anĩte ta ndakorogeirwo nĩ njũĩ na matia hũthũ no angĩhũthĩka hinya waku no njoe ũnjikie mbere thĩna wakwa ũcoke na thutha hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho ngai ũkũngua nginya na ruoko rũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire rĩnja kiuma Karimeli akĩgeihenya agĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Ambu kwa ngoro yakwa nĩ mbarathi ingĩ na isa no nĩ kwĩragwo kũrĩa ũru na matigo kĩenda kwa mwene koro nĩ mũtumie na nda no amenye no mĩeri kenda acogie mwana na gĩkeno Jehova njerũheria hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho ngai ũkũngua nginya na ruoko rũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire rĩnja kiuma Karimeli akĩgeihenya agĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Ambu ndĩrabatara hinya mwerũ ndĩrabatara ihutia rĩaku ngĩe hinya wa gũkwamũka njoyo nĩ guoko kwa Jehova mathagu mamere mangĩ ngĩe na wĩthĩta wa nderi nyumbuke hetũke thĩna ũyũ nyonaga mbere yakwa hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho ngai ũkũngua nginya na ruoko rũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire rĩnja kiuma Karimeli akĩgeihenya agĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Ambu hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho ngai ũkũngua nginya na ruoko rũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire rĩnja kiuma Karimeli akĩgeihenya agĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Ambu Socio tũmwĩtaga mũndũ ũgwĩtwo Sammy Irongo na rwĩmbo nĩ rwake rwerũ rũu rwĩtagwo werũ na hatirĩ ũrũtangaja rwatũkinyĩria wega thaa kenda ina ndagĩka 31 na no tũrathiĩ wega thengio mũno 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 ndĩrenda kũigua kana warahũkire hello werũ atĩa Caro no wakinya uga tondu no thi wakora Caro wa Ngorogo Cenitai na nĩ ũhoro mwega karibu sana mwaka mwerũ ũragũtwara na mbere njokie ngatho nĩ atongoria ratũtigĩire na mũno mũno karwĩmbo harĩa ũrĩtũnga nake rĩ taũri-inĩ rĩrĩ andĩ tondũ nĩ mũrĩithi mwega rĩu ndocenjera kũrĩa njoe wake huo tondũ ndamũigua waithaka chairman na mũndũ ũgwĩtwo Dendani na mũndũ ũgwĩtwo JM na mũndũ ũgwĩtwo Paul Ngũgũ wa Kamwanji na Tito wa Cai rĩ othe njamba icio cia na mũndũ ũgwĩtwo Njogu wa Ngorogo Cenita na ndereba ciothe cia makara iria ciarahũka cia gũthiĩ Kiambu na Emuru maikare o haha mĩtambo-inĩ na matikenyenye hatirĩ ũndũ ũngĩ
na mero jamba nä yacokire wä ra rä å gå tå kirithia wega na harä a tå roro atårånga å tegå conoka to tå rä a twä moko-inä maku cohi wa ithacethi kabisa thengio muno må ndå å ratete kä ndå mwaka å yå rathirire nä ekuona mwaka å yå å rä a å tararä kä rä rie maå ndå nä ekå rä kä rä ria mwaka å yå nä wahorera acirika aitå othe makorwo me gacä-inä gaka hatirä å ndå å ngä må ndå egwatä kä rä a gä gä ake tondå å nä mwaka mwerå twambanä rie na maå ndå merå na nä guo Caro na arä a maiguä te mä ario yao mä å ru marekere arä a mamarä irie å ru arä a matarä tie å ru mathiä na mbere na gwä ka wega cohi wa ithabethi matongoretie nä wakamanu tondå nä må tumia å tå tiragä rä ra wega må no thengio må no må ndå gwä two Caro wa Ngorongo thengio cohi witå na asante sana å cio nä Caro naheana ciugo njega aheana ciugo njega må no Ngai arothikä rä ria mahoya macio na arotwika wega arothikä rä ria mahoya macio na agätwike wega ona makiria thengio haya hello Inoro kwerwo atä må nene ndä na kaå nä wa Jeni wa Githĩga karibu sana wa Jeni wa Githĩga gä kana nä gå kå igua nä twatåretwo wega må no thank you asante sana tereka matha itwacagia marigiti tawa gaceri tane karatå amatångå amarä iria-inä kaga mabanjä marä nä cia papa marä ngå gwa kä baå-inä njåraga wa kä guyo wangi wa Ben wa Kamanå wa Bidan Korogo John enda nä wa må kångi hivi nä ngamba å gä na ihinda rĩega mũno. Thank you very much. Okay, asante sana. Haya, we nĩ warahũkire? Aiko nĩ warahũkire reke menye. Aiko nĩ warahũkite wacha mimi nijue. *236 *2 hash. *236 *2 hash. Eyo ndakwĩra nĩ ke etagwo *236 *2 hash. Ndikana wanyita eyo nĩ yachangamkia Chris. Nĩ bia ndakwĩrĩra. Ndenda gũkũnekereria 10,000 Kenyan shillings. The shilingi cigana 10,000. Icio nĩcio ndenda ngũnengere. Ũgeke kaũndũ nacio. *236 *2 hash. Di hau. Bia cioneka. Maũndũ makome sawa. Derere kokanyiterera, derere kokandirera, derere kokandirera, kandogamia wega na igoro, derere kokandirera, derere kokandirera, derere kokandirera, kandogamia wega na igoro. Uturere nyore magwa na matioka. Thank you guy tondo ndagwa ne unjoyaga. Kogwa no gweno ndongere kanguru mane. Enjesoe modo ireri. Derere kokanyiterera. Derere kokandire. Derere kokandirera. Kandogamia wega na igoro. Derere kokandirera. Derere kokandirera. Derere kokandirera. Kandogamia wega na igoro. Dagwa nenjoya tene kwaya na gwarenke. Shakwa mubuthe kerero ihinda inini. Ajoya kinyide kugurugwa kwa ihiga. Ucio niwe modo ereri. Derere kokanyiterera. Derere kokandirera. Derere kokandirera. Kandogamia wega na igoro. Derere kokandirera. Derere kokandirera. Derere kokandirera. Kandogamia wega na igoro. Cheraine
mangwatie ugekanta mifango yao ya kunina iwe niwe mundu ereri nderere kokanyiterera nderere kokandirera kandogamia wega na igoro nderere kokandirera nderere kokandirera kandogamia wega na igoro nakionza igango inera itakororarioa dahema weko mare fafa unjikeire urotora wambara letiono tugirio yewe niwe papa ya erere kokandirera kandogamia wega na igoro ferere kenguinera Jesu ferere kenguinera Jesu ferere kenguinera Jesu nyogegetie ngoro yakwa ferere kenguinera Jesu ferere kenguinera Jesu ferere kenguinera Jesu nyogegetie ngoro yakwa. Aikaria gakoe nginya gikoe gatito o nginya gitito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Paulo wajeni Mwadhani Jesu ungire ni wendo na twende ngai noti vituothe na twendane tugie rurini rwake na twende ngai noti vituothe na twendane tugie rurini rwake. Nene wa ithe athinike hamwe na ithuĩ nĩarutire wĩra kũna ũtangĩkona mũruti mathomo wa thahabu. Mwathani Jesu aigire nĩ wendo na twende ngai nohoti wituothe na twendane tũgĩe rũri-inĩ rwake na twende ngai nohoti wituothe twendane tugie rũri-inĩ rwake. Mũndeicema wanyanera mũcairi nĩ mũritũ Jesũ nĩoririo watho rĩa mũnene mũno nĩ ũrĩkũ akiuga watho wa Ngai wothe ũkuĩtwo nĩ wendo. Twatuĩka ciana cia Ngai athomo wa thahabu. Mwathani Jesu aigire nĩ wendo na twende ngai nohoti wituothe na twendane tũgĩe rũri-inĩ rwake na twende ngai nohoti wituothe na twendane tũgĩe rũri-inĩ rwake.
na nio ihitho cia iguru ciugo ciake nginya mũthĩ nĩiheanaga mwĩhoko athomu athoa thahabu Mwathani Jesu augire nĩ wendo na twende Ngai no ti ithuothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake na twende Ngai no ti ithuothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake nyaga wa Sparko Kajethera Investor Chris Gĩtuge 1 mawathi kumimangai na nimo makuhĩirio nĩ Jesu na kiugo kĩmwe athomu athoa thahabu Mwathani Jesu augire nĩ wendo na twende Ngai no ti ithuothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake na twende Ngai no ti ithuothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake Saira wa Sairo Venture Gĩkomba Ngai Baba ndakũhoya ũtũteithie gũkwendaga kĩroro igĩkorwo citũ tũgeragĩre ũtheri-inĩ ũhotithie gũcangarũkĩra arĩa menduma-inĩ mathomu athoa thahabu Mwathani Jesu augire nĩ wendo na twende Ngai no ti ithuothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake na twende Ngai no ti ithuothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake Oh yes, setagwo Paulo wa Jeni, rwĩmbo rwega mũno original ya rwĩmbo rũu nĩ rwa Nahashon Maina na nĩ rwĩmbo rũkoragwo rwĩ rũthoka mũno rwĩtagwo watho wa thahabu na rĩu twatigaria o ndagĩka 15 no niĩ ndĩona ndatigaria ndagĩka cigana 5 ngorwo ngĩcarania na mũhotani witũ wa ciringi 10,000 cia kũrĩa gwa Changamkia Krisi 10,000 iria ndenda gũkorwo ngĩcarania nacio mũhotani ũrĩa ũgũgĩkorwo akĩingĩrĩte kũrĩa gwa Changamkia Krisi angĩkorwo nĩ ũthiĩte gwa Changamkia Krisi nĩ star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash angĩkorwo ndũingĩrĩte hau oro rĩu no ũkorwo ũkĩingĩra oro rĩu star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash thiĩ hau na ũtigĩrĩre nĩ wacokia kĩũria gĩaku na wacokia kĩũria gĩaku ũgĩcoke wetere tondũ maũndũ nĩ mega biũ star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash nĩ ndenda ũthiĩ oro hau oro rĩu ngĩũka rĩ tũgũkorwo tũgĩcarania na mũhotani Ndingĩkũrekereria ũguo, ũrĩ kũnjĩkĩra
ndiageria gũcarania na mũndũ gwĩtwo Recho ni yeye anatafuta sasa Recho Ngatia, yes. Gatuoneka nĩ tũkũmũnyita Recho Ngatia, ni wewe tunatafuta wewe. Tigai kũhũrĩra thimũ tafadhali, please. Aya, reke tuoneka nĩ tũkũmũnyitia, nĩwe ndĩrenda gũkorwo ngĩcarania nake. The person you have called is not reachable. Recho Ngatia yambĩrĩirie na 21 karĩkia na wa 43 harĩa mũico. Reke tuone o rĩngĩ rĩmwe tũkĩigue. Tigai kũhũrĩra thimũ, please. Rĩu mũndũ na ndĩauga ndakahũrĩre thimũ ndagĩka ĩna na no mũrahũra. Recho Ngatia. Haya. Tuoneka nĩ tũkũmũnyitia, twaga kũmũnyitia already mbia nĩ njũĩ nĩ ithire nĩ amũkĩrire. Sorry, we cannot complete the call as dialed. Nĩ atĩa ndeka? Gatugerie rĩngĩ rĩmwe. Haya, tuoneka nĩ tũkũmũnyita tondũ rĩu rĩ mbia ici nĩ ciake. No tafadhali tigai kũhũrĩra thimũ rĩu thaa ici, ndingĩoya thimũ ĩngĩ, ndenda kwamba kũhũrĩra Recho. Please. Ndigũcia nĩ ngũkĩgeria rĩngĩ na ndeciria hihi mũndũ gwĩtwo Recho agĩthakire agĩingĩrire kũrĩa gwa Changamkia Krisi agĩcoka agĩkoma hihi nĩ tondũ mbia nĩcio ngũmwĩtagĩra, etagwo Recho Ng'ang'a. Yes, Recho Ng'ang'a na nĩwe wagĩthiĩ na ciringi citũ ngiri 10,000 Kenyan shillings. Na nĩ njũĩ cikĩrĩ thimũ-inĩ yake nĩ arĩkĩtie gũkorwo agĩciamũkĩra. Rĩu rĩ, niĩ nĩ kumagara ndĩenda gũkorwo ngiumagara ngũtigĩre timu ya Team Thererũka nĩgetha magũtwarithie wega ũguo na maũndũ magĩkorwo me sawa. Niĩ kĩrĩa ingĩkũhoya nĩ mũthenya waku na kĩambĩrĩria gĩaku gĩkorwo gĩ kĩega. Ngai atũtwarithie o kahora nginya atũkinyie sawa. Thaa kenda ina dakika 53. Samueli wa Erikana wa mutuma kwa Jesi witanereria maguta Yes, hatirĩ ũndũ tangaja mwĩkĩre wa Ngai wa maũndũ nĩ ũraihanĩrĩirie biũ na wa andũ. Na rwĩmbo rũu nĩ rwega biũ, nĩ rwa mũndũ gwĩtwo Jane Muthoni mainĩte na Josephat Macharia na niĩ ngumĩra na rũu. Team Thererũka ĩtongoretio nĩ wa Karura wa Nyũtũ ĩ hapa. Kwerwo atĩa ngatha ya kũrĩa Nyandarũa? Good morning. Happy New Year. Tutionanĩte, niĩ nĩ nguonete gĩcicio-inĩ tondũ ndakĩroragĩra mohoro no we ndũnyonete.
tionanite New Year mwaka mweru na mwaka no mweru ni njejania akirigwo atiriri niki utarajigwa ini ndagere tisio therarigwo is how ni tu no ni karibu sana oringi mwaka ni mweru ndaiguire gikuyu tukugeithania happy new year ginya mweri wa 5 no muthi ni mweri 13 yes ni mweru muno makiria na ndiaikana ni gukuona mwaka ni kwagiriire kiambiriria-ini giki kiaguo so far so good yes na tukira Ngai uthi na mbere oguo mwaka uyu twagirire muno mwana witu ututhakarire mwaka uyu Ngai atuhekira twaneriria amen mwaka uyu Ngai atugitire maundu maria tutonaga mena ugwati na muno makiria areke tumukuhiririe muno ndaigura mundu ahoya atiriri handu ndari ati nitwereirwo muno ati Ngai ni agoka kuriha miaka ya iria ritwo ni memenyi na tutambi na indo iria ingi tenari ko tu Jehova waigua uke urihe mwaka uyu niguo nareke ngwire Shirwa GPA iria kiuga ati Jehova agĩuka kuriha ahana gatokite miaka 10 mbere ahana gatokite tene muno agitu kuriha yes kuga agituriha miaka ira twanate aturihe miaka ira twanate nitadi ukweria twanagerera nacoke ningi mwaka uyu atikira gutuhingira memenyi na maundu maria mokaga tuona mbia mirimu iria yukaga andu mona mbia hathara iria yukaga mundu ona mbia undu mucio mothe tuhingire na areke tumumenye tu good seure karibu sana nijui ona nyina woria enjira ni getha gikorwo agikinya haha uguo na arua na ni ngagikwendithĩria muthenya mwega mwina family yaku na ona kuri utindaga guothe na andu anyu othe asante riu karibuni sana ni ndaruta wakwa no amenya ka feeling karia mundu akoragwo nakyo wacoka wira kau kanyamuka wina hinya riu uratiga uguo umuthi riu we kaba riu tawe urambirira oi hatiri ngora ndaraga mwarimu riu thina ona ti ucio ni ati nie riu no amenya ndagicokete gukomaga utuko ala muri uringi ungigabangurania reke nguire I know ndiakura aramu yako kuma hithia tumire gukwa aramu yako ageracokire ira tondu niguo ndokirie tene muno makiria kuma mweri cigana mbere ya Christmas ini Ngai ni agutuiguira thana ni agutwika wega agutwika wega muno mweri ni wiki imwe kamenyera ni ona wakwa ndiwirire riu ri ni ithoreke ndute wira kana uikare na ni tukiguithanirie karibu sana ogera muthenya mwega muthikiriria nawe ngutige moko-ini mega ma team Thereruka Ngai agwike wega na kurathime tuonane muthenya wa rucio nake Ngai ni egukorwo atuhingiria maria o mundu ena mongoro-ini yake jetago General Shohi wa the Faith na ni ndaumera ni ugegetie wamutuma kwa Jesi witanereria maguta mauthamaki areheirwo nyanake nene ciena hinya no athie guturumithia ruhia othe ukimarega kamwana kanini gatagomanetie nderu kuria neke wonire ugigacagura
kwamukira rugambi gocai mwathani rwa hymnos thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 278 hash Gocai mwathani wa theru ne utumeteiria iriku roge ndorokirie guthira twambate na mwiri wa roho Gocai Ngai witũ gocai ĩni gocai mwathani wa theru mathĩna magĩte gũthira ithuĩ twambate na mwĩrĩ wa roho kwamukira rugambi gocai mwathani rwa hymnos thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 278 hash wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM ceceni hakuhĩ nawe wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM ceceni hakuhĩ nawe kwamukira rwĩmbo bĩa rwa Stanley Njoroge thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash kwamukira rwĩmbo bĩa rwa Stanley Njoroge thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto o rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega angĩkorwo mũrenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ no nginya andũ matige kũgũtara tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital ũteti ũtonga wa bũrũri ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 pa kilo kũmaanisha mũndũ wĩna container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6 ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere ithaa rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ handũ ha tũtinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ nĩkĩ gĩgũtũma ndirikati kamũkũnjita ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ korwo andũ arĩa matũthũirie gwatũhũ no mamenye Ngai ũrĩa twĩgiritanagia nakĩo ũrĩa atwĩkĩire twarĩ oru tũtingĩendekire nĩ Ngai ũtũturĩte wona tũtegũkirĩka nĩ kũmenya ũrĩa twĩkĩire
kamura gikagondo kuya gikona dagiunaga kuri iguru nitowe ni kuri ngai woyanaga yo yaria ketita ria mundu mundu egukwenda muthi riririgiona kiria gakumenera ndukamenya kamura gikagondo kuya gikona dagiunaga kuri iguru nitowe ni kuri ngai woyanaga yo yaria ketita ria mundu mundu egukwenda muthi riririgiona kiria gakumenera ndukamenya tire mwendanaga wagi wakwa ngai akahumbira ndariona mundu atarukiirwo akenda kumuconora ona niĩ ndanaturithio ngoro nginya ekaringũka no ngai mwene muoyo wakwa nĩ andiragĩrĩra kamũra ngikagondo kuya ngĩkona ndakiunaga kũrĩ igũrũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ ngai woyanaga iria rĩaketita rĩa mũndũ mũndũ egũkwenda ũmũthĩ rĩrĩrĩgĩona kĩrĩa gakũmenera ndũkamenya kamũra ngikagondo kuya ngĩkona ndakiunaga kũrĩ igũrũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ ngai woyanaga iria rĩaketita rĩa mũndũ mũndũ egũkwenda ũmũthĩ rĩrĩrĩgĩona kĩrĩa gakũmenera ndũkamenya nikore ngai woyanaga ti haha ndambĩrĩirie nĩngereire werũ wĩconge na mĩigua ngathecangwo nĩnjathamĩirio tũnua nĩ mategwo marĩ hinya nĩ mathĩna nĩumagwo mũndũ akaũthekerera kamũra ngikagondo kuya ngĩkona ndakiunaga kũrĩ igũrũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ ngai woyanaga rĩrĩa rĩaketita rĩa mũndũ mũndũ egũkwenda ũmũthĩ rĩrĩrĩgĩona kĩrĩa gakũmenera ndũkamenya kamũra ngikagondo kuya ngĩkona ndakiunaga kũrĩ igũrũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ ngai woyanaga rĩrĩa rĩaketita rĩa mũndũ mũndũ egũkwenda ũmũthĩ rĩrĩrĩgĩona kĩrĩa gakũmenera ndũkamenya ngai wanahonia ndwari cia gĩkuũ ikahonwo nĩũhuhaga thĩno gathira magũkega ngaragwo hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ ũrĩ cama tiga gũkwĩhoka we amu wĩhokwo wĩhokekaga irathimo-inĩ citũ kamũra ngikagondo kuya ngĩkona ndakiunaga kũrĩ igũrũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ ngai woyanaga rĩrĩa rĩaketita rĩa mũndũ mũndũ egũkwenda ũmũthĩ rĩrĩrĩgĩona kĩrĩa gakũmenera ndũkamenya kamũra ngikagondo kuya ngĩkona ndakiunaga kũrĩ igũrũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ ngai woyanaga rĩrĩa rĩaketita rĩa mũndũ mũndũ egũkwenda ũmũthĩ rĩrĩrĩgĩona kĩrĩa gakũmenera ndũkamenya kamũra ngikagondo kuya ngĩkona ndakiunaga kũrĩ igũrũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ ngai woyanaga rĩrĩa rĩaketita rĩa mũndũ mũndũ egũkwenda ũmũthĩ rĩrĩrĩgĩona kĩrĩa gakũmenera ndũkamenya rĩrĩa rĩaketita rĩa mũndũ mũndũ egũkwenda ũmũthĩ rĩrĩrĩgĩona kĩrĩa gakũmenera ndũkamenya asante sana kamurangi kagondo kunga witũ angĩkona wendarĩ hĩndĩ angĩgateanĩria wendarĩ hĩndĩ angĩkaunanga nĩ ngai mwega nĩ ngai mũigua-tha nĩ ngai ũtwendete na nĩ ngai ũtwĩciragia meciria mega na mathayũ good morning mũthikĩrĩri wa Inooro FM harĩa hothe ũkĩrĩ mũthikĩrĩri wa thererũka rũcinĩ rũrũ rwega we warahũkĩte we Kristo wa ngai akũnengereria mĩhũmũ nĩgetha tũgĩũkĩre tũkaruti mawĩra tũgakĩmũcokeria ngatho mũno makĩria nĩ ũkĩrĩte
we mwena uriku wa bururi witu wa Kenya muthenya wa umuthi we urakira guthi wira ngai urathimo wira wa moko maku we uratuthikiriria we gitandaini ngai aroreka muthenya wa umuthi ukwagirire we urokira kwihariria guthi interview ngai aroguthie mbere we urokira guthi kuona murwaru ngai witu arokuhoneria murwaru we urokira ni undu wa shughuli imwe kana iri ingi umuthi twahoya wega wa ngai utwarane nawe thini wa ritwa ria Jesu Kristo. Karibu sana muthenya wa umuthi tucokirie ngai ngatho hamwe nawe. Karibu sana muthenya wa umuthi twire ngai akorwe hamwe na ithwe. Karibu sana muthenya wa umuthi ni tondu hari undu mwe njitikitie ati muthenya wa umuthi ni ukwagirira muno makiria. Ona to muthenya wa umuthi mwaka uyu ni ukwagirira muno makiria, mweri uyu ni ukwagirira muno makiria. Na maundu maria mothe tukorwo tugika ngai ni akureka makinyanire thini wa Kristo Jesu. Gutwariria ndi kutukira nda cito ciothe cio kinyaniria kure mwena wa Facebook ni Inoro FM, YouTube ni Inoro FM, orodu mwena kure mwena wa 22989 22989 kure andu marathikiriria ngoro ciao cindito muno makiria rucini ruru rwega. Ihoya riakwa no rimwe tu, ngai atwaure icoki na ruru ni tugukorwo tukihoya na rutu acokereria. Johetie ihigoine shakiada na rongobo makeroma maketa diko na wega kamwihoko ngakuwa negadiru nyina morera goreno nogekona orubere dako kagiri dia dona kikaya kutiru ketigua tirekedo niederona nodu maderi kai woderi da kuhoya chakanerio deri saura ishokirere nerera nogia hitana wanangwa nimirudhi wenu-ine dire dona ke huruko ya kumbukira tumeria mirudhi tunua nari
tondu nikuo ithima cia muoyo wakwa ciumaga taura icokire nĩrĩranogia taura mĩrigo ciothe mũritũhĩre mũrĩkĩra makinya makwa marinyo nĩ ũtheri ngĩkona ũru mbere ndakũhoya kahitha ngĩkona ũru mbere ndakũhoya kahitha ngĩkona ũru mbere ndakũhoya kahitha ngĩkona ũru mbere ndakũhoya twaure icoki ciothe muthamaki mwega twaure icoki iria cionekanaga na iria itonekanaga twaure icoki iria itumaga mwathani turemwo nĩ gũtungatĩra twaure icoki iria mwathani ciana tũmatwarahuka tũgagũtetia mwathani twaure icoki muthamaki mwega iria itumaga ngoro citũ cigokĩra cinditũ o rũcinĩ muthamaki mwega nĩ tondũ wĩ Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ mũndũ wothe wĩ rungu rwa mũgambo wakwa icoki rĩake nĩ kwaga school fees muthamaki angĩ icoki rĩao nĩ kwaga renda angĩ icoki rĩao muthamaki mwega nĩ kwaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua angĩ icoki rĩao nĩ kũmenwo tu oro ũguo tũhũ muthamaki mwega gũtirĩ ũndũ wanakũrema ũkĩaria ũhoro wa kĩambĩrĩria ũkoragwo ũnyitĩte kĩrĩkĩrĩro ithe witũ waragia na gĩkuũ gĩgagũtĩĩa ũkaria na mĩrimũ ĩgagũtĩĩa mwathani gatũrũme ka ũthingu kĩrĩma nĩ gĩkũĩ baba iria nĩ rĩkũiguaga na rĩgagwathĩkĩra nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio mwathani ũngĩkũgĩtĩra hinya muthamaki mwega twagũthaitha tu twaura icoki citũ twagũthaitha rũcinĩ rũrũ rwega twĩtĩkĩrĩte gũtungatĩre ngoro citũ mwathani cikenete twĩtĩkĩrĩte gũtungatĩre na tũtungatĩre rĩtwa rĩaku baba gũtarĩ na maũndũ maratũnyita na magatũcokia na thutha muthamaki mwega ugĩte ithe wa kĩgongona gĩtheru twagũkaĩra nĩ ũgũtũigua ithe witũ twaringaringa nĩ ũgũtũhingũrĩra twarika gũgwĩta mwathani o we wĩiguaga na ũgacokia mahoya rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ arĩa mwathani maratũthikĩrĩria angĩ ithe wa kĩgongona gĩtheru nĩ toro mwathani ũmorire nĩ ũndũ wa wĩingĩ wa meciria Ngai witũ tũkũmarehe ona kũrĩ we ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ akwĩhoki na gwĩtĩkia baba matirĩ maconoka ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ Jehova Ngai twagũcũthĩrĩria ithe witũ we no ũrĩũka na no ũrĩtwaũra icoki citũ muthamaki mwega gĩtĩkĩre gũtũigua rũcinĩ rũrũ rwega gĩtĩkĩre gũtwĩka wega mwathani mwega mwaka ũyũ twagũthaitha mũno Ngai witũ mwaka ũyũ tũgũthaitha mũno kĩgongona kĩa mũcio matu-inĩ atĩ Ngai ndũgetĩkĩre tũgerere ruo muthamaki mwega kiugo gĩaku kĩraiga atĩrĩrĩ there will be no affliction for the second time my father tũtikuona ruo tũtikũigua ruo ihinda-inĩ rĩa kerĩ Ngai mwega gĩtĩkĩre mwaka ũyũ tũkũigue tũkuone muthamaki mwega gĩtĩkĩre mwaka ũyũ mwathani gũtũkinyĩria irathimo ciaku gĩtĩkĩre mwaka ũyũ gũtũrũĩrĩra mbara mwathani iria ciarahũkaga mwathani iria cianarahũrwo oro ũguo tũhũ igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ mwathani ĩtĩkĩra mwaka ũyũ wonekane mwathani ĩtĩkĩra mwaka ũyũ rĩtwa ritũ rĩcenjie mwathani ĩtĩkĩra mwaka ũyũ Ngai gũtũhe irathimo ciaku o iria itaimagwo thutha nĩ kĩeha kana maithori na warĩa arwaru Ngai mwega Ngai mũtugi mwaka ũyũ mahonie tu baba witũ nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ Ngai nĩ kwĩna mũndũ wĩna ciana rĩu mwathani ndoya gũciĩka atĩa baba ikirie mwathani gũikara wiki yake nyũmba ndarĩ nginya mwathani ciringi mwathani twagũthaitha alfa na omega mwene ũtonga wothe wa gũkũ thĩ Jehova Ngai we wamũheire kĩheo na ngerenwa ya ciana baba ĩtĩkĩra kũmũcũthĩrĩria na ũmwĩke wega gwĩtagwo Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya nĩ kũrĩ na angĩ mwathani ngoro ciao nĩ nditũ angĩ matigĩtwo nĩ endwa ao ithe wa kĩgongona gĩtheru angĩ ngoro ciao iritũhĩtio nĩ maũndũ na iyũndũ mwathani twagũthaitha Ngai ĩtĩkĩra kũmaririkana rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ maũre icoki icio ciothe mwathani ithe wa kĩgongona gĩtheru gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema hinya baba wona weka ũguo yawe tũgũtũra tũgocaga rĩtwa rĩaku tũka mbere yaku Ngai nĩ ũndũ wa ceceni ya Inooro tũrathime Ngai no thiĩ na mbere na gũtwĩka wega rathima mwathani kumagia arĩa nene mũno gũkũ nginya arĩa nini baba
etikira mwathani gutoya gwitikirika na wona weka uguo yawe turogocagwo na wabararagio. Rathima bururi witu wa Kenya muthamaki mwega, rathima barabara citu muthamaki mwega, rathima ciana citu ci macukuru-ini Ngai, ona wira wa moko maitu mwathani twawiga moko-ini maku. We Ngai wiguaga na ugacokia mahoya, gutire Ngai tawe na gutikagia mugwetereri ndakanaconoka. Twaguthaitha Ngai ni tondu wa andu aria magwetereire, itikira tu baba witu guka muthamaki mwega. Ndugetikire mwathani ndungata ici ciana gweterera iconoke, ndugetikire ndungata ici ciana gweterera muthamaki mwega ciurio Ngai wa weko, ndugetikire ndungata ici ciana gweterera muthamaki mwega. Witikio wao Ngai ure ni uria magwetereire muno baba, ukomaigue Ngai, ukomekire mwathani okuringana na uhoti waku baba, na kuringana na mwathani wendi waku. Ni tondu Ngai gutire kindu mwathani kingikurema. Uhoti waku ni munene ati mwathani, gutire undu ungikugitira hinya. Yuke Ngai umekire mwathani maundu maria marakuhoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Rucini rwa muthenya wa umuthi Ngai, toneana muthenya uyu mbere yaku Ngai, turathime mwathani, turathimire muthenya uyu baba. Kuria guothe tuguthie Ngai tutongorio niwe, kuria guothe tukuranga Ngai tutongorio niwe. Tweheranie mitino miuru yuria mucukani, o ire tuthiaga twambiirwo tukimenyaga na tutekumenya muthamaki mwega. Twehererie methugunda mothe moria mucukani, ndugetikire muthamaki mwega magerio matukore mwathani, na wona weka uguo ngumo ngatho. Riri na gitio ciothe ni ciaku. Ni wega Ngai ni tondu we Ngai wiguaga na ugacokia mahoya. Ni wega Ngai ni tondu no tuthikagiriria Jehova Ngai no huthu wa miri itu. Ni wega Ithe wa kigongona githeru, ni tondu ni watwikire mwigitio witu no gitwika hinya witu. Riria Ngai tuoka tutengeretio ni maundu, tukaga na kuri we no ugatuigua. Ni twagucokeria ngatho kigongona kia muco wa matu-ini, ni twagucokeria ngatho Ngai mwega na Ngai muiguatha. Ni wega Ngai ni tondu gutire Ngai tawe na gutikagia. Twitiaga ni kumenya Ngai ni tuaine nawe, twitiaga ni kumenya Jehova Ngai ni ururaga maundu maitu wega. Amukira ngumo, amukira ngatho, amukira riri na gitio giothe ni giaku. Titheru Ngai akwihoki matikana conoka, gitikirie ngoro citu gukwihoka. Aria matari na witikio Ngai mongerere witikio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. We Ngai mwega, we Ngai muiguatha, we Ngai mutugi, ni twagutia rucini ruru rwega. Ni twanoka Ngai mbere-ini yaku baba, tutengeretio ni maundu na iundu, na no watuiguire baba, ni twagutia. Chaura gicokirere nirĩranogia, chaura mĩrigo ciothe imũritũire, mũrĩkĩra makinya makwa. Mwaka uyu wa 2026 kuri ngoro ciothe irituheirwo muthamaki mwega, itikira kumahura maundu macio baba. Kuri aria othe mwathani marituheirwo, itikira mwathani kumaigira mirigo yao thi. Uraiga atiriri Jehova Ngai, turehe mirigo itu iria yothe miritu Ngai, nawe ni ugutukuira mirigo yo baba. Rucini rwa muthenya wa umuthi Ngai twaure mirigo, rucini rwa muthenya wa umuthi twaure mirigo Ngai. We ni ui mirigo itu ni iriku. We mwathani ndukinogio ni mirigo itu ona ithuothe tungikurehera. Gitumi wombire iguru na thi na undu wa kanua gaku tu baba, na undu wa ciugo ciaku Ngai. Amwe itu ni bamiri citu muthamaki mwega, turokaga mwathani gukuririkania tuiguire tha. Angi ni mirimu Ithe wa kigongona githeru marokaga gukuririkania, angi ni wagi wa mawira Ngai marokaga gukuririkania. Na githe we Ngai nduri wa tha nyingi tu,
tuiguire tha rucini rwa muthenya wa umuthi no tukuire mirigo itu tugetekire Ngai turio Ngai witu wiku ndugaikare muno Ngai ndugetekire tweterere muno muthamaki mwega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni kuri na mwathani marathikiriria merungu rwa mugambo wakwa magietwo ni ihiko ciao na githe tiwe mwambiriria wa ihiko Ngai mwega na githe tiwe mwathani baugire muthuri na mutumia baba ni magatiga kwao mwathani na mambie mucii muthamaki mwega itikira itha wa kigongona githeru kwa urari othe mwathani mena mirigo ya micii baba angi ni njukaniriro mwathani gatagati ka andu aria maciaranirwo Ngai witu ni undu uriku ungikugitira hinya Ngai witu ni undu uriku ucio mwathani wana kugitira hinya twaure mirigo muthamaki mwega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nitugwitikitie nitukwendete nitukwihokete ithuĩ tũrĩ aku kũna gwaku tutikaima Ngai nĩ tondũ nĩ watwendeirie oro ũguo tũhũ gwaku ticera muthamaki mwega twagĩgũthaitha baba na ithuĩ mwathani tũhũthĩrie mĩtũrĩre reke andũ matuona Ngai magakuona kũrĩmenyeka atĩa Ngai wĩ wa mwena witũ kũrĩmenyeka atĩa Ngai nĩ ũtwendete kũrĩmenyeka atĩa muthamaki mwega nĩ ũtũteithagia githĩ to hĩndĩ ĩrĩa mwathani guoko gwaku kũrĩonekana igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ twĩke wega nĩ ũndũ wa tha ciaku twĩke wega nĩ ũndũ wa wendo waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nitwagutia na twacokia ngatho nitũĩ nĩ ũtũiguaga Ngai nitũĩ nĩ ũtũiguaga thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũgũtwĩkĩra maũndũ macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahona twacokia ngatho amen Ngai angĩkona ũru mbere agakũhitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kandiga nogisho kiuga ndukandirika ona nduthe mange twekania maheni wendo hana mondo ndoenanagia noria wothe woiga nĩũhingagia na ningĩ ũgũtũra wĩ mwĩhokeku na ningĩ ũgũtũra wĩ mwĩhokeku gĩtũmi kĩa Ona muthenyonge nikumenya atĩwe ndukandiga ũngĩtĩra ũmũthĩ nĩwanogio nĩniĩ ingĩenda gũtũũra na gatha kamwe ingĩenda gũtũũra na gatha kamwe wĩhĩndĩ ndanona tawandigire ona ndanaigua kayo tanyendete nĩkuona wĩra ũyũ wa Ngai ndutaga ndiũirwo nĩ wendo kũrĩ watu no kiugo kiugaga nĩũrĩhaga rumĩrĩra kiugo gĩaku kĩhinge baba rumĩrĩra kiugo gĩaku kĩhinge gĩtũmi kĩa nyene ona muthenyonge nĩkũmenya atĩwe ndukandiga ũngĩtĩra ũmũthĩ nĩwanogio nĩniĩ ingĩenda gũtũũra na gatha kamwe ingĩenda gũtũũra na gatha kamwe
Kerugo nongo weterera Nongo thina mbere na gugutungata No hari na ihoya gukuhoya baba Ndukareke njeterere muno Yohana rwaongirie maithori Ndukareke njeterere muno Ndukareke njeterere muno Gitumi kia nyene Bona muthenyonge Nikumenya tiwe Ndukandiga Ungetera umuthe Niwanogio nenie Ningenda guturo na gatha kamwe Ningenda guturo na gatha kamwe Ndukareke njeterere muno Ngai Ndukareke njeterere muno Yohana rwaothengerie giconoko Ukana rwaongirie maithori Ndakariria muturire wakwa Ndukareke njeterere muno Baba Ndukareke njeterere muno Ndukareke njeterere muno Ndukareke njeterere muno Yohana rwaothengerie giconoko Ukana rwaongirie maithori Baba Ndakariria muturire wakwa Ndukareke njeterere muno Ngai Ndukareke njeterere muno Asante, thank you so much. Ndukareke Ngai tweterere muno. Ndukareke Mwathani turio kai Ngai witu athire ku. Ndukareke itha wa kigongona githeru ngoro citu ite mwihoko nundu wa gweterera. Ona ndukareke tu muthamaki mwega. Aya mana gweterera. Mathi makarongorie Ngai nyeni. Nituno ni magwetereire muno. Ngai ndaguthaitha tu. Itikira kumahingiria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndukareke tweterere muno maundu macio tukuhoete Ngai ndukareke twikare muno ndukareke tuthi muno Ngai utari waneana kihoto ndukareke tuthi muno Mwathani utari wanengereria uyu nyumba utari wanengereria uyu ngari utari wanengereria uyu Mwathani urathikiriria wira utari wanengereria uyu urathikiriria uhonio Ngai ni undu tu watha ciaku we Mwathani nduhana mundu ona we nduri mundu nigetha uhena nitha wa kigongona githeru gutura we mwihokeku na ningi gutura we mwihokeku gitumi kia nyene bona muthenyonge ithwe no tuge gukinyaniria ikiro cirathimo ciaku no twarugamia tha tu Baba twarugamia tha ciaku tu ithu tutere muthamaki mwega kuria tutakinyaniirie ikiro Ngai twarugamia tha tuiguire tha tu Baba witu tuiguire tha muthamaki mwega ndukareke tweterere muno muthamaki waria mari muoyo ni twitha ciaku ciana cianjia maundu Ngai witu Mesia mwega wanakora Mwathani tumumu magikwirwo maiguire tha Ngai ukimaiguira tha ukimahonia na gwithu rucini rwa muthenya wa umuthi twaguthaitha tu ndukareke tweterere muno tuiguire tha tu Baba rimwe Mwathani wanaikara gucokia mahoya maitu ni tondu wa muhoere witu tugakorwo tutirahoya na njira iria yagiriire Ngai rimwe wanaikara gucokia mahoya maitu ni undu wa ngoro citu ni kuri itumi Ngai cingituma Mwathani utweterererie muno no rucini rwa muthenya wa umuthi twaguthaitha tu ithuĩ nĩ tũĩ ũrĩa tha ciaku ciĩkaga ithuĩ nĩ tũĩ Ngai ũngĩtũiguĩra tha maũndũ maitũ no megũcenjia tũtirĩ qualification tũngĩrũgamia mbere yaku tũtirĩ na kĩhoto Ngai tũngĩnyita tũrũgamie mbere yaku nĩgetha ũtwĩke wega no tũrũgamie tha ciaku tu Baba we wĩ mũigua tha
twaguthaitha nĩ ũndũ wa tha tu tũcenjerie mũtũrĩre, twaguthaitha nĩ ũndũ wa tha tu tũhe kĩu ngoro citũ ciĩrirĩirie. Ti ũndũ wa gũkinyanĩria ikĩro Ngai, ti ũndũ ithuĩ tũrĩ andũ ega mũno mũthamaki mwega, no nĩ ũndũ wa tha. Tha ciaku ikoragwo cinjigwo o rũcinĩ, nĩ tha ciatũmirwo tũhe mũrũ waku wa mũmwe Ngai. Twagũthaitha tu tũiguĩre tha rũcinĩ rũrũ rwega, twagũthaitha tu Ngai tũiguĩre tha mũthamaki mwega, nĩ tũkwĩhagia, tũtingĩrũgamia ũthingu witũ mbere-inĩ yaku. Ndũkareke njeterere mũno Ngai, ndũkareke njeterere mũno. Yohana-rua ũthengerie gĩconoko, ũkanarua ũngirie maithori, ndakarĩria moto. Twarũgamia tha ciaku tu Baba, hiũha Mwathani ũthengie gĩconoko, hiũha Mwathani ũthengie kũũrio Ngai witũ wĩkũ. Nĩ manaigua tũgĩkũhoya Ngai, nĩ monaga tũgĩthiĩ kanitha itha wa kĩgongona gĩtheru, na no marona tũgĩthĩnĩka itha wa kĩgongona gĩtheru. Tũiguĩre tha mũthamaki mwega, tũiguĩre tha. Gũtirĩ kĩndũ tũngĩrũgamia mbere yaku Baba gĩta kĩhoto, tũtingĩrũgamia ũthingu witũ no ta nguo ndambũkangu Mwathani, tũtingĩrũgamia mawega twaneka, amu ona angĩ tũtirĩ mawega twĩkĩte Baba witũ, no twacagũra kũrũgamia tha ciaku, twacagũra kũrũgamia tha ciaku rũcinĩ. We wĩ mũigua tha Ngai witũ, wĩ mũigua tha. Mesia Mwathani arathire arakora Mwathani mũtumia ũrathiaga gũthika kana gake ka mũmwe, araringwo nĩ tha. Ngai aragacokia muoyo, na ithuĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndũkareke tweterere mũno Ngai, tũiguĩre tha, tũiguĩre tha. Kĩgongona kĩa mũcio matu-inĩ tũiguĩre tha, kũrĩa kwandĩkĩtwo tũthire mũthamaki mwega, andĩka tũtũre muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Asante sana nĩ ũndũ wa we ũthiĩte na mbere na kũnyandĩkĩra. Ngaigua mwe arokũrathima mũno makĩria, arogwĩka maũndũ ma magegania. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthererũka rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ njĩtagwo wa Karura wa Nyũtũ. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthaitha Ngai wa mũira riũa rĩrathathĩte, Ngai etĩkĩra tũkũigua mathaithana maitũ, etĩkĩra gũtũcenjeria mĩtũrĩre itũ. Ithuĩ nĩ tũĩ tũtirĩ na nganja, guoko gwake gwatha gwatambũrũka maũndũ nĩ megũcenjia. Tũtirĩ na nganja, nĩ tũmwĩhokete, tũtirĩ twarongoria Ngai ĩngĩ oro tiga we wombire igũrũ na thĩ, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu tũiguĩre tha thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Ndũmĩrĩri icio thirĩ mũthiĩte na mbere na gũtũma, nĩ ngũkorwo ngĩcithoma kahinda gatarĩ kũraya 22989 kũrĩ mwena wa Facebook ya Inooro FM. Kawaru ciothe no ngũkorwo ngĩcithoma thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Kwa ihinda rĩrĩ tũthiĩ na mbere na gũkaĩra oro ũcio atambũrũkie guoko gwake, maũndũ maitũ nĩ megũcenjia. Nĩ ngũhoya mũno na hoya ngĩgirĩkaga ngoro-inĩ yakwa atĩ maruo marĩa tũronire mwaka mũhĩtũku matigecokere. Mwaka ũyũ Ngai atwĩke wega, mwaka ũyũ Ngai athiĩ hamwe na ithuĩ, mwaka ũyũ Ngai akinyanĩrie iroto citũ, mwaka ũyũ Ngai atũkinyie kũrĩa ona tũtonete no tũkinye. Niĩ nĩ njũĩ Ngai no akũhe kĩndũ ũtoĩ no akũhe thĩinĩ wa Kristo Jesũ.
ya kunegena akiuga maguta nimendio mutumia igwo gwakarira Asante sana. Thank you so much. Matata mama ithori maito magukinyira ngai utwigwe na utwike wega ni undu wa tha ciaku. A very good morning to you. We warahukite we uratuthikiriria ngai wa mwero gwika wega ngai wa mwero kurathima riu ciandite wega thaa 10 ikahitukia ndagika 44 ni warahukire ni wihariirie guthibira mwana witu no urarathira muthenya wa umuthi ithu ni twi ati ngai ni agutwika wega ithu ni twi ati ni tuguthi na irathimo cia ngai ithu ni twi ngai ni agukireria gutuhe exceedingly ni agutuhe makiria ma uria tukumuhoya thiini wa Kristo Jesu. Ni ngai mwega, ni ngai muiguatha, araiga ringai ni ngumuhingurira, hoyaina ni ngumuhe, jariaina ni mukunyona. Agacoka gatura thiini wa Jeremiah 33 and verses 3. Ringai, call me, jitai na ni ngumwitika, ni ngumuonia maundu manene mario ni inyu mutoi. Ithu no tuguthi na mbere na gugwita ngai na tugwite ringi na ringi. Etikete ndeke 15 tu ciande wega thaa 11 mathaa ukimenya uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Asante sana. Thank you so much kurera the mathita na bena kunyandikira. God bless you so much. Na no kuririkania ati ndiukite moko matheri mona witu asha ndikiro na besha no mbere ya gwirite cigie besha ri jitikiria kumenyithia andu aria marahukite na magatwandikira makigame mitambo-ini. Asante sana mundu gwitwo gitawa Tarbo urajira hii madamu anyuto jarahurira wa Kamano Rachel Jega kithenya wa Hilti na wa Gasheri wa Almagogo. Asante sana. Easy Tuesday morning wa Karura wa nyuto Kigumo ni well tuned etagwo Charles Wagas akuma kure mwena wa Kigumo kure mwena wa Muranga aikari Kigumo Muranga ngai amurathima muno makiria getheria wa Kangara OGW na Mankusha etagwo Mirimeria kure mwena wa Kirinyaga andu a Kirinyaga kiwa mwero murathima na aromwika wega. Gotia Jeff Kuria na patron Dr. Kangara Tony wa Tuktuk kure mwena wa Karati na ni Nyeri ngai wa mwero murathima na aromwika maundu mamagikania aikari a Nyeri na matura maria marigiceirie. Amen and amen and amen. Ngai aigwe guthaithana gwitu arahora aciari na ciana ciothe cia grade 7 na grade 10 ngai aheane besha twa muthaitha. Reverend Patrick Waweru twa muthaitha tu etikira tu ni atuheire ciana tutikanage gia kuria ya kumahe
tutikanaga gĩa kũmahe gĩa kwĩhumba ona gĩa kũmathomithia. Araura wa Kangara OGW na Dr. Paul Kivijo etagwo Michael Jogu ekure mwena wa Kĩvĩrĩgwe. Thank you so much. Good morning Wanyutum. Nĩgĩta wa Almagogo na gaceri gake tũrĩ mĩtambo-inĩ. Asanti gĩthire gaceri gaku mũno makĩria. Mama Ken kuma kũrĩ mwena wa Barito akanjĩra Araura wa Kangara OGW na Ruth wa Ebenezer. Asante. Good morning from Eldoret. Etagwo Njoroge Tracadero. Asanti sana. Reverend Simon Maina Gatemi wa AIPCA wĩyũmĩrĩrie parish. Ũranjĩra nũratwara wega mũno, Ngai akũrathime, ngaiga ameni ameni. Good morning wa Karura Ndiragwa farm Kosagana. Arahũra Patron James Mũrĩithi wa Kang'ara na Maina wa Magũrũ na Mũgo wa Bidan. Twĩ hamwe mũno, asante sana. Tito wa Cai wa Marigiti ũkanjĩra geithĩka mũno my sister, asante sana. Nĩnjũire Toljengo nake nĩarahũkĩte, mũndũ gwĩtwo MC Mũirũrĩ Komathai ũkanjĩra good morning. Tuna Dennis Foodie munene wa Thimu. Okay. Hai, asante sana MC witũ Mũirũrĩ wako Mũthai, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ ma magegania. Thina mbere na kunyarĩkĩra kũrĩ mwena wa 22989 no ngũkorwo ngĩona ndũmĩrĩri yaku no ririkana wona cihanda wega thaa 11 no ngũkorwo ngĩamũkĩra thimũ yaku negetha njigũ kana we ni wamũkĩrire ni ũkĩrire ni ũthire gwetha ni ũthire kũmatha. Kwa ihinda rĩrĩ tũgũthiĩ na mbere na ihinda rĩa gũthathaiya Ngai ithaa rĩa mbere rĩa kũrira mũno makĩria mbere-inĩ ya Ngai, rĩa kwĩra Ngai tweherie nguo cia iraka, tondũ nĩ tũĩ Ngai witũ no ũhote gwĩka ũguo. Tũiguĩre tha Mwathani, tũhe irathimo ciaku iria itaimagũthio nĩ maithori ona kana kĩeha. Agwetereri matirĩ maconoka, ithuĩ nĩ tũthurĩte gũgweterera, ndũkareke tũconoke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mũtungatĩri Mĩruge Edition. Tutu neo, etire ndandionge, igito
Oria joene we mwene indo ciothe kuma mothe joene gĩtonga. Oria joene we mwene indo ciothe kuma mothe joene gĩtonga. Indo yata nĩ gũtũra nĩnako nĩnatio nĩ kuoya iraka. Tekera yaũra ũmbe kĩnjerũ ũkae kũrega gũteteria rĩtwa. Utagĩcana yata nĩ gũtũra ũkareke thĩna yatio nĩ kuoya thĩna. Wathiganga yaũra ũmbe kĩnjerũ ũcambio nĩ tekera gũteteria rĩtwa. Nĩmagũtheka yata nĩ gũtũra ndeithia thĩna yatio nĩ kuoya iraka. Ũkae kũrega yaũra ũmbe kĩnjerũ umba tu tekera gũteteria rĩtwa. Niwe Ngai wa wenda nĩ gũtũra ĩno yatio nĩ kuoya thĩna. Ndũgetĩkĩre njũke umbe kĩnjerũ. Ngai wakwa gũteteria rĩtwa. Teteria rĩtwa Ngai wakwa. Mũtungatĩri rĩu nĩrĩo ihoya ritũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Inamereria gũtũ Jehova. Jehova tũigue, tũigue tuma ndirenda ndiũngĩ ingĩtwarĩra mathĩna makwa. Tondũ nĩyo ndirenda ndiũngĩ ingĩtwarĩra mathĩna. Asante, gũtirĩ ndendi ũngĩ tũngĩtwarĩra mathĩna maitũ. Na wewe mwĩhokeku Ngai, wewe mwĩhokeku, tũkĩria ũhoro waku, nĩ twaragia ũhoro wa kwĩhokeka gwaku, amu kwĩhokeka gwaku gũkĩrĩte gũkĩha gwa kĩroko. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũthoma thĩinĩ wa Nahum 1 mũhari wa 9. Nahum 1 mũhari wa 9. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, na ngwenda mũno makĩria tũthome kamũhari ka B. Ĩkaiga atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ marathugundĩra Jehova? Nĩ kũnina akanina biũ na ndagacoka gũtũma kũgĩe na mĩnyamaro rĩngĩ rĩa kerĩ. Nĩ kũnina akanina biũ na ndagacoka gũtũma kũgĩe na mĩnyamaro rĩngĩ rĩa kerĩ. Kũrĩ maandĩko mauga ndagacoka kũgĩa mĩnyamaro rita rĩa kerĩ. Nĩ ndĩraigua tu gũthaitha Jehova mũno makĩria mwaka ũyũ wa 2026. Ndagetĩkĩre mĩnyamaro ĩrĩa tũragereire mwaka wa 2025 yũke rĩngĩ thĩinĩ wa mwaka ũyũ mwerũ. Ndagatũme mathĩna marĩa maratumĩte thutha tũmagerere rĩngĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ matuĩkire pattern, nĩ kũrĩ maũndũ mecokagĩra, nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩcokagĩra. Ngai rĩu rita rĩrĩ tũkinyĩrie mũico mĩnyamaro gwĩcokera rita rĩngĩ rĩa kerĩ. Tũkinyĩrie mũico kũrĩ mũndũ wabutirwo wĩra mweri wa mbere Januari na akĩona wĩra ũngĩ bado agĩbutwo Januari. Ngai nĩ tũgũgũthaitha mũno makĩria, mĩnyamaro rita rĩa kerĩ tũkirĩrie, mĩrimũ rita rĩa kerĩ tũkirĩrie, kwaga rita rĩa kerĩ tũkirĩrie, kũmenwo rita rĩa kerĩ tũkirĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩgũkora kiugo gĩaku Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ kũnina akanina biũ na ndagacoka gũtũma kũgĩe mĩnyamaro rĩngĩ rĩa kerĩ. Jehova nĩ ũretĩkĩririe rĩa mbere yawe maũndũ macio makĩhanĩka, no wonaga tũkĩigĩrĩrwo igenyo Ngai witũ ndwarĩ kũraya na ithuĩ, no wonaga. No nĩ tũgũgũthaitha mũno Ngai mwega, ndũgetĩkĩre maũndũ macio mecokere. Ngai ndũgetĩkĩre maũndũ macio mecokere. Ngai ndũgetĩkĩre ruo rwa mwaka mũhĩtũku wĩcokere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kiugo gĩaku kĩama kĩraiga atĩrĩrĩ, na githĩ kiugo gĩaku ti mĩhũmũ yaku, kĩraiga atĩrĩrĩ rũcinĩ rũrũ rwega, nĩ kũnina akanina biũ na ndagacoka gũtũma kũgĩe mĩnyamaro rĩngĩ rĩa kerĩ. Nĩ tũminyamarĩkĩte rĩa mbere, tũninĩre pattern ĩno mũthamaki mwega ya gwĩkoraga Januari tũtirĩ mbeca. Nĩ tũĩ kũrĩ andũ Ngai mekũgũra makari na manyũmba Januari tondũ matikũ affectwo nĩ economy. No kũrĩ na angĩ mweri ũyũ mahinyagĩrĩria mũno. Ngai tũkinyĩrie kũnyamarwo rita rĩngĩ rĩa kerĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. We Ngai mũigua tha, ithe witũ ũgĩtũmba wombire kũmba kĩrĩa gĩothe tũngĩbatara.
tutire hende turi tuoka gwaku Ngai ukanyihanyihirwo ni uteithio witu. Ni tuguthaitha muno Ngai mwega na Ngai mutugi na Ngai muiguatha. Tutikagerere undu uyu rita ria keri. Njira yaku Ngai ti ya muthiururuko. Aca muthamaki, maruo maria turaiguire mwaka ucio muhituku Ngai ndugaturehereria ringi. Ni tuguguthaitha tu. Mirimu iria ya gwicokera Ngai ndugaturehithiria ringi Ngai. Ni tuguguthaitha tu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. We Ngai mwega, we Ngai muiguatha, twihocagia thaini ciaku. Na muthenya umwe ndirehunjia uhoro wa tha, na ndanahunjia ha uhoro wa tha cia Ngai. Twihocagia thaini ciaku tondu Ngai watuiguira tha nduroraga qualification. Watuiguira tha, tha ni cieheragia qualification. Tha ni cieheragia mehia. Tha ni cieheragia history ya mundu. Na nĩ ngwĩraga kaingĩ atĩ no ume haha ũthiĩ bara ũcemanie na kĩonjo kĩiguĩre tha ũkĩhe mbeca ndũkĩũĩ ona ndũrenda kũmenya ũhoro wakĩo. Tha cia gũtongoria wĩke wega nacio tha cia Ngai angĩtũiguĩra tha. Ndũkarore wĩhia witũ tũiguĩre tha, wage gũtũrehithĩria mĩnyamaro ihinda-inĩ rĩa kerĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rekia maitho makwa ngona nĩ cihandĩte wega thaa 11. A very good morning to you. Rĩu arahuka mwana witũ, we ũtarĩ ũraharahuka, rĩu nĩ tũthiĩ tũgathũkũme. Ngai ateithie tũthiĩ tũthũkũme. Ngai ateithie cinyite moko. Ngai ateithie kĩrathimo kĩrĩa gĩtũhe mũthenya wa ũmũthĩ gĩtikaimwo thutha nĩ kĩeha ona kana maithori. Ngai ndagatũhe ũtonga wake acoke mĩrimũ ĩtume thutha. Ngai ndagatũhe wega wake ucoke naguo ũũru ũtume thutha thĩinĩ wa Kristo Jesu. Etĩkĩre tu kwaga gũtũrehithĩria mĩnyamarĩko rita rĩa kerĩ. Tũrugie ithaa nĩ tũgũcoka tũcokererie rĩtwa rĩakwa rĩ Wakarura Wanyũtũ tũgĩthererũka rũcinĩ rũrũ rwega. A very good morning to you. Inoro mogene mutare kwamukira rugambi gocai mwathani rwa hymnos thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 278 hash. Gocai mwathani wa theru ne utumeteiria iriku rũgĩndũrũkirie gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. Kwamukira rugambi gocai mwathani rwa hymnos thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 278 hash. Wabateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake.
ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. O rucini gwathira tukoragwo na mwihoko ati ni ukumagara na wone nyoni njega. Ekore mwenda bururi wagire no nginya mume urire no nginya andu matige kugutara. Tabarira ya kuhagaria tukurehagira maundu megi uthii wa na mbere. Koro bunge ni thiaga online o muthenya ringi. Tunengerwa budget ya digital. Uteti utonga wa bururi agirathi icicio niciongereirwo 200 per kilo. Kumaanisha mundu na container mundu ari arehe igoti rya 400 kuriha milioni 6. Urimi oro ndumwe na githomo. Hihi ni maundu mariku marahanika? Ni mathaa mana magukumenyithia uria kurathie na mbere. Ithaa ria mbere, ria keri, ria gatatu ni ria ndereti na ria kuinikiriria ria muthia tugithie mawira-ini maitu. Hado tinde guku no koye turaria ri. Niki gutuma thirikari kamukujita yo jikare thia njute maoni makwa. Kenyitanira na ithue Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambiririo o nginya gatano thiini wa tabarira ya kuhagaria thinacara nginya thaa 4 rucini. Kuamukira rwimbo fia rwa Stanley Njoroge thimu-ini yaku ta skiza tune. Hura *860 *411#. Kuamukira rwimbo fia rwa Stanley Njoroge thimu-ini yaku ta skiza tune. Hura *860 *411#. Adui aliomba anisiagasiage kama ngano, lakini Yesu aliomba mimi nisimame kwa wema wake. Adui aliitisha anisiagasiage tena anipepete kama ngano, lakini Yesu akasimama akaomba mimi nisimame kwa wema wake. Ndio leo nimesimama kwa rehema na neema yake. Ile gharama ya uhai wangu Yesu amelipa yote. Nitasimama kwa wema wake. Sitakufa. Sitozimia. Nitasimama kwa wema wake. Nilipokaribia kitini cha enzi, shetani alisema ni mchafu, huyu hafai. Yesu akasimama akasema, ona nimelipa gharama yake. Hallelujah. Nilipokaribia kitini cha enzi, shetani alisema huyu hafai. Yesu akasimama akasema, Baba ona nimelipa gharama yake. Nimesimama kwa rehema na neema yake. Ile gharama ya dhambi zangu Yesu amelipa yote. Sitokufa. Sitozimia. Nitasimama kwa wema wake. Hata shetani ajaribu. Sitokufa. Sitozimia. Nitasimama kwa wema wake. Adui alinizika akasema nimeisha, sitoonekana tena kamwe, nimeisha kabisa.
Asante sana. Etagwo Eddie the Wairimo nitasimama. Adui aliomba nisiagasiage, adui aliomba niangamie, adui aliomba niishe. Mashini mwa maundu maria thuciana hoya, kana shaitani anahoya iguru ria miturire itu. No nitukugatha Ngai muno makiria tondu Jesu ni arugamaga na ithui na agakorwo agicenjia maundu macio thiini wa Kristo Jesu. Nititagwo akarura wanyu tugetheruka rucini. Very good morning. We mwena uriku ni umagarire, ni uthire wira, ni uthire ithukuma, ni uthire gucietha. Ririkana augaga ni arirathimaga wira wa moko maitu, na koguo umagara mwana witu uthie wiyethere na akiarathime wira wa moko maku, na ni njuwi tititherukuna umuthi ni ukuinukia kindu na we otari na gwa kuroka thie na mbere na kumwihoka na kumweterera. Ni woheanaga mawira we wathi wetha weka uria we wagirire gwika macio mangi ukamutigira thiini wa Kristo Jesus. Serafina Kenya Njui ketho cia mwanya ndona ni warahukite ukajira happy new year kuri mundu gutumiga Steve kana baba Shiko. Happy new year kuri mundu gutokire mwatho gunoi, kuri mundu gutu Nancy na kuri mundu gutu mwaniki wa Hana. Nugacoka wagituma polisi kuri mundu gutu Kade ni undu wa gukorwa ati mami wao ni aramatigire. Ngai witu arohoreria ngoro cia andu aria othe matigitwo ni endwa ao thiini wa ritwa ria Mesia. Kwa hinda riri gukorogea mukira thimu yaku muthikiriria wakwa nigetha twarahure andu eri kana atatu aria megukorwo kana aria hihi ungikenda kwarahura no thina mbere na kumendithiria mwaka mweru mwega. Amu mwaka uyu no mweru muno makiria gukorogea mukira thimu yaku kahinda gatari kuraya kuri mwana wa 2289 nikuo ndi ndagika-ini no. Good morning. Etagwo Eric from Gatundu South Kirangi. Ukajira mwaka uyu ni gukorwo mwaka wa kirathimo na ningeiga amen amen amen. Amule twaratha uguo noguo Ngai ahiuhaga gukorwo akihingia. Peter Mutura agatuka ukajira njarahurira family yakwa mejahi Gatundu North. Asante sana. Good morning wakarura ni Dirago wa farm ko kuma kure mwana wa Sagana rahura patron James Murithi wa Kangara na maina wa maguru na mugo wa Bidan tu hamwe muno. Happy new year wakarura ni Martin ukuga wekure mwana wa Kingero. Asante sana. Murithishe maguka digital unayorajira mitambo-ini. Good morning wanyuto getawa almagogo na gasheri gake turi mitambo-ini arahura wa Kangara OGW etago Michael wa Kiferigwe ni guonete yo. Haya, asante sana. 22989 no namba yako ya SMS na ndukariganirwo kuhurira kwetukira 07 2200 720 07 2200 720. Agikuririkanagia mwana witu ati ndinoka moko matheri na no nyende andu eri atatu ana atano makoro ngimanegereria ciringi 10,000 no muthini gukunegereria ciringi 10,000 cikihanda wega thaa 11 na dakika 50. Uguo ni kuga in less than an hour gukorwo ngineana ciringi 10,000. Ndwitikire tu kuoya thimu yaku rucini ruru rwega wirathire maundu mega. Nini njui ni ukoretwo wi muthikiriria witu, nini njui we ni utwendete, ni utui wega muno makiria. Ta imagine ati gukunegereria ciringi 10,000 no kwina 1.5M igukorwo ikihotanirwo kiumia-ini giki kwina mbeca nyingi muno cigukorwo cikihotanirwo wona wetikira kuhinya star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash na wona weka uguo ngunegereria ciringi 10,000 nda ukunegereria mwarimu ario haha cikihanda wega thinacaro nake no gukorwo ikunegereria mbeca koguo tigiti waku ndugukorwo wora. Apana, hinya star 236 star 2 hash je thimu yaku twara kuri andu eri atatu. Good morning Inoro Akarura uyu haha wanyu tu. Good morning. Good morning Wakamanu. Wakamanu na thayo na nä tå twarithä ciega mana itå Ngai akårathime na gwä ka maå ndå mega. Ameni nawe taguo. Ameni twarahå re patroni witå Dr. James Mũrithi wa Kang'ara SSUGW na mũtumia wake maina wa magårå mangi Njogo na Ndirango wa Famco na Michael Njogu na må ndå gwä two Njoroge wa Kihuyo na Mũgo wa Bindanirĩ Njogo na Areto na mwarimũ Njago ni othe marahå ke nä ndä mendete na Tito wa Cai wa Marigiti na Theuthi wa Injinia yes othe makiarahũke na ũtũhũrĩre rwĩmbo rwa Macharia wa Kĩgoco wa Kĩgumo Turatheraci rwĩragwo ndamũcama. Asante.
Thank you. Thank you so much. 0722200720 niyo namba yakwa ya thimu ukarahura andu eri kana atatu gakwika ndara tuko tunda 98.9 etagwo Felix Kiarie. Good morning Inoro. Hello Wakarura. Uyu haha. Otio no wakigogo-ini tatu Nyeri. Ehe. Uria kuoma sister mwathani agocwo. Ameni. Nitwarahuka wega ni ndarahuka thengio ni gutura maundu mega niguo mwaka uyu tondu nitugugitongithia kiiguo na indo biu. Amen. Ni tugutonga piu. Eni koguo tuguthi haria *236*2# ututongie tondu gutirĩ kũngĩ tũngĩtongera tiga gũkũ kwa Inoro. Ngwarahũra HSC OGW ndagĩtarĩ Patrick ni Mũithi wa Kang'ararĩ haria mwena wa Kĩrĩnyaga niguo ndaigua mũndũ gwĩtwo Michael Njogu Gorgeous nĩ arahũkĩte arĩ o harĩa Kĩbĩrĩguĩ na mũthuri ũgwĩtwo Maina wa Magũrũ arĩ o harĩa mwena wa Mwĩki Kasarani othe nginya Ndirango wa Farm Komna Njari Mbemba na mũndũ ũgwĩtwo Hosana arĩ Kutusi rĩ ikimera magĩũke o hana ngũnjiri wa Generation Furniture arĩ o harĩa Cikuta ũngĩona wa Foster rĩ mugeithie muno nĩ njũĩ rĩu nĩ arakĩrĩ gũkũ ira na rĩu nĩ njũĩ no nginya agĩkĩrie kidogo nawe tibia wega no wakigogo-inĩ Changamkia Kristo tutongie biũ. Asanti sana. Thank you so much wakigogo-inĩ na atarĩ nganja ndĩrakorwo ngĩrora nũ ũgũkorwo gĩcokia ciũria kũrĩa mwena wa *236*2# wihotanire mbeca nĩ ũndũ mũhũthũ mũno makĩria ũrabatara kũhũra *236*2# ucokie ciuria huthu muno makiria cige ceceni ya Inoro FM. Tuigire ku mwana witu kunengereria ciringi 10,000 reke nyone ni amekuingira ndagika-inĩ ĩno rĩu ciendete wega thaa 11 ĩkahetũkia ndagika 17 gukorwo ngĩrora nũ wĩingĩrĩte nĩ mũtuge na ciringi 10,000. Good morning Inoro. Akarula. Uyu haha. Happy New Year. Happy New Year. Waingira kũrwĩtwo gacari akĩthina kwa Mugo of Bidan. Mugo wa Bidan njĩra. Ndio rĩu gũgũtĩ na ũnori wa rĩaru. Iyo mũthuri mũratakwa wĩtagwo wa kĩgogo-inĩ. Wakamara tuwe kĩrĩa hakuhĩ ti neighbor yakwa. Maina mauna gĩtagwo wa gacema mũkuri ma mũrũngarũ rĩ. Aurungu gĩthiĩ akĩthithĩka kũmũigua na mũthuri wĩtagwo Mwangi Njogo rĩ. Uso watodi ndio kumuigwa na sikwana nyuki rĩ. Muthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Thega wa Mũnunga ucio nĩ arega kũrĩa kirisi ĩyo rĩ igana rĩ. Muthuri angenirie mũno arire 100 ucio nĩ neighbor wakwa rĩ. Mũndũ wĩtagwo Mwangi Njava ndakakũriganĩra rĩ. Acio angĩ othe matigũkĩgwetwo nĩ acio angĩ. Asante. Thank you very much. Thank you muno makiria Rachel Jigura jira mwana witu good morning. Good morning. Githirie family ya Jenga wa Gotho me mwena wa Gatundu South Rachel Jenga. Na Rachel Jenga ni judu kirio vobini tuwethane mwana witu kana atia. Good morning Inoro. Hello Inoro. Gato body food kuma Nyahururu. Atamanore. Mũndũ gwĩtwo Mwangi wake woca na mũjisi wake enda sana rĩ. Tũgĩkorwo tũrĩ wahana nĩ tũtwarĩte wega. Asante. Thank you so much. Good morning Wakarura. Good morning. Ndĩreva Mugo Kanjoro wa Subukia arahura wa Fraje Mremare. Mwangi Ndawa rudo muno mundu gwitwo Honorable Irene Washuka mama yao na Steven Gaba na Mukira. Asante sana acio the marahuke na Ngai marathime muno makiria na wona marahuka muthenya wa umuthi umagirire muno makiria muthenya wa umuthi ukorwo wi muthenya wa kirathimo muno makiria muthenya wa umuthi ukorwo wi muthenya wa kwigwatira indo iria Ngai ana kwirira thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo agukenie tu. Ngai witu agukenie tu amwira mwaka uyu no kinyite nuthu thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Samirongo ruburugetwo weru bohorere mundu gwitwo Sandy ene kwinaga yawe muno uri ungi twambe tuigwire mundu gwitwo Sami Irongo weru uyu mwathani ni tuthiurukire muno na nĩ tũĩ nĩ ũndũ wa tha ciaku nĩ ũgũtũruta.
Ngai wanyonetie icoka ire guthira hinya weru-ini uyu ndiari ndurekwo nie ndathiaga Kanani guku kwaria kuhitukira destiny hari Kanani hinya wa mwiri na nyama ona ticoka cikondwara ni roho wa Ngai ukungua kinye na ruoko uria thiaga hinya ta uria wakuire Elija kiuma Karimeli akigeia nyage tengera kuri barathi cia Amu korona uningere kiama no ndware nginye na ihenya nyume ani endoraga anite tanda korogeirwo ninjui na mati ahuthu no angiuthika hinya waku no njoe unjikie mbere thina wakocoke na thutha hinya wa mwiri na nyama ona ticoka cikondwara ni roho wa Ngai ukungua kinye na ruoko uria thiaga hinya ta uria wakuire Elija kiuma Karimeli akigeia nyage tengera kuri barathi cia Amu kwa ngoro yakwa ni mbarathi ingia na isa no ne kweragwo kuria uruwe na matigo kienda kwa mwene koro ni mutumie na nda no amenya no mieri kenda asogie mwana na gikeno Jehova njeroheria hinya hinya wa mwiri na nyama ona ticoka cikondwara ni roho wa Ngai ukungua kinye na ruoko uria thiaga hinya ta uria wakuire Elija kiuma Karimeli akigeia nyage tengera kuri barathi cia Amu ndirabatara hinya mweru ndirabatara ihutia riaku ngie hinya wa gukwamuka joyo ni guoko kwa Jehova mathagu ma mere mangi ngie na withita wanderi nyumbuke hetuke thina uyu nyonaga mbere yakwa hinya wa mwiri na nyama ona ticoka cikondwara ni roho wa Ngai ukungua kinye na ruoko uria thiaga hinya ta uria wakuire Elija kiuma Karimeli akigeia nyage tengera kuri barathi cia Amu hinya wa mwiri na nyama ona ticoka cikondwara ni roho wa Ngai ukungua kinye na ruoko uria thiaga hinya ta uria wakuire Elija kiuma Karimeli akigeia nyage tengera kuri barathi cia Amu Asante sana, thank you so much Sami Irongo wero uyu nituthiururukite muno Ngai nitwikarite wero uyu kahinda karaya tukirie gugutukua ngoro tukirie guteaniria mwihoko witu mwathani na tondu watha ciaku nyingi tweherie wero-ini uyu thiini wa Kristo Jesu thaa 11 ikahitukia dakika 29 uratomukira wi mwena uriku wa bururi witu wa Kenya 2989 namba itu ya SMS na igatho muno makiria kuri andu othe makinyite mwena ucio makuga mitambo-ini Ngai wa mwero murathima muno makiria aromwika maundu ma magegania no itana ba guthoma ndumiriri cianyu zikire tu nguririkanie mwana witu shiringi 10,000 ni igwetereire can you imagine 10,000 na shiringi 10,000 urabatara gwika atia kiroko kia muthenya wa umuthi ni undu muhuthu muno makiria ni undu muhuthu muno makiria ta imagine urabatara kuoya thimu yaku wetu thimu yaku uthi haria hakuhura uhure *236*2# ucoke ciuria huthu muno muno makiria
ciuria huthu muno makiria wona wacokia ciuria na ni njui ni utui wega muno makiria wona wacokia ciuria tukunengererie ciringi 10,000 renda kurora nu nao wingirite mwena ucio nigetha ngoro ngirora nu nao ugukorwo kinukia ciringi 10,000 rucini rwa muthenya wa umuthi ingingira nguone nigukorwo ngikunengereria 10,000 ndaigira nguone ukunengereria 10,000 kahinda gatari kuraya gukurite cikihanda wega thaa 11 na ndeka 50 niguo gukorwo ngineana mbeca icio na nitandirikia maitho wega kwaga oya thimu yaku uhure *236*2 ciringi 10,000 ici iticoka ici ni ciaku ici ni cia muhuko waku ona korwo waga guka gucia mwana witu tamaka ndiecoka nacio tamaka ndiehuthira hura *236*2 utanamba kumagara kiroko kia muthenya wa umuthi withiire no tonga wa ciringi 10,000 withiire no tonga wa ciringi 10,000 no wikire ngari maguta no wongerere hari fithi no wongerere hari rent no wongerere hari ga shopping 10,000 ni mbeca nyingi *236*2 ngunegererie mbeca torora kuria tumite na haha turi ithe no tuge ni Ngai mutheri niguo Daudi aikarire thi agika mathabu mawe ndorionire umwendete naguo mara wa muruwireire utonga wa muheire ngunyitanira nake njuge Ngai mutheri ndarora kuria nyumite ngona Ngai mutheri ndarora haria nginyite ngona Ngai mutheri ona kuria ndirathie no Ngai mutheri nimwihokeire maica makwa owe Ngai mutheri andalaita manathondekwo makunjukirira no Ngai ndari areka magacire wira-ini murui bala mwega nowe hete rutha atuike ndereba munene ndarora kuria nyumite ngona Ngai mutheri ndarora haria nginyite ngona Ngai mutheri ona kuria ndirathie no Ngai mutheri nimwihokeire maica makwa owe Ngai mutheri donya rokadia ngoro gatonya keline kuririra kuo ndikuguka ngora ukaonia ngoro eno na ciugo horeru ngoima ngithekaga ndarora kuria nyumite ngona Ngai mutheri ndarora haria nginyite ngona Ngai mutheri ona kuria ndirathie no Ngai mutheri nimwihokeire maica makwa owe Ngai mutheri ningutambũrĩte na ngagwĩkĩrĩra we Ngai kĩhoti tũtikaumanwo ũheaga kĩande ngarĩra ngahona ngauma ndĩna hinya mwerũ kwĩ mbere ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mutheri ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mutheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mutheri nimwihokeire maica makwa owe Ngai mutheri ndarora kũrĩa nyumĩte
ngona ngai mutheri ndarora haria nginyite ngona ngai mutheri ona kuria ndirathie no ngai mutheri nimwihokeire maica makwa owe ngai mutheri tukwihokeire rucio rwitũ tugakwĩhokera rũu rũngĩ na rũu rũngĩ na rũu rũngĩ tondũ twarora kũrĩa tumĩte tũrona ngai mũtheri twarora mbaro tũrĩrĩire tũkona ngai mũtheri twarora indo irio tũhete tũkona ngai mũtheri twarora ũgima mwega wa mwĩrĩ tũkona ngai mũtheri twarora ona mawĩra mwathani tũkona ngai mũtheri tugakwĩhokera oro gata maũndũ marĩa ũtatũhete nĩ tondũ we wĩ alpha na omega we ndũrĩ wanyihanyihĩrwo watamburukia guoko gwaku ũtũmaga twĩgwatĩre kĩu tũtarĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩgũtherũrũka tũratherũrũka rũcinĩ rũrũ rwega ĩgĩtũwakarũra wanyu tũrĩguciĩ handĩte wega thaa 11 na ndagĩka 30 twambe tũmenyithio mathaa uramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Muciĩ watu ginotana. Oh yes, rũcinĩ rũrũ rwega rũu tũrokaga kũmatha Ngai mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe rũu tũkaga gũcaria Ngai tondũ arĩa mamũcaragia nĩ mamuonaga rũu tũrokaga kwĩra atĩrĩrĩ Ngai wĩtĩkĩra gũthiĩ hamwe na ithuĩ angĩ nĩ njũĩ marara wĩra-inĩ angĩ nĩ njũĩ nĩ hĩndĩ mareharĩria gũthima wĩra angĩ nĩ njũĩ marĩ o gĩtanda-inĩ hihi megũkĩra thaa ĩmwe-inĩ hau no kuona Ngai nĩatũhete kanya ithuothe tũkorwo atĩ mũthenya wa ũmũthĩ na mũno makĩria ndagĩka-inĩ ĩno tũrathikĩrĩria Inoro FM no wega ngũririkania atĩ Ngai ndarĩ ararĩkia na ithuĩ no wega ngũririkania atĩ Ngai ũcio wakũhe kanya gagũkorwo atĩ nĩ wokĩra na wakia redio yaku wona ũngĩkorwo wĩ matatũ-inĩ ũgĩũka Nairobi kana ũgĩthiĩ kũrĩa kũngĩ guothe nĩngwenda kũririkania atĩ Ngai ndarĩkĩtie nawe Ngai ena mũbango mwega igũrũ rĩaku Ngai nĩakũrathimĩte na nĩegũkĩrĩrĩria gũkũrathima ũndũ ũmwe ndarĩkire kũmenya nĩ atĩ wona watara irathimo ciaku igucagia irathimo ingĩ ndũgĩtĩkĩre tara irathimo citũ rũcinĩ rũrũ rwega na kĩrathimo kĩa mbere rĩ ti ũgima mwega wa mwĩrĩ kĩrathimo kĩa mbere rĩ ti gũkorwo atĩ na mĩhũmũ ya muoyo na githĩ ti Ngai watũma twarahũke niĩ nawe na koguo tũkamũcokeria ngatho mũno makĩria njetereire gũkuona kũrĩa gwa *236*2# ngũnengereria ciringi 10,000 thĩ wa ndagĩka 20 kwĩ mũndũ kwĩnũkia ciringi 10,000 yes o ũguo tu gũtarĩ kĩndũ wĩkĩte o gũcokia kĩũria kĩhũthũ mũno makĩria o gũcokia kĩũria kĩhũthũ mũno makĩria ũkegwatĩra points ciaku na ũgakora atĩ we nĩwe wainũkia ciringi 10,000 ũrahihinya *236*2# 2299 nĩ namba yakwa ya Ethemethi ngona mũndũ gwĩtwo Mũrĩithi Shema guka digital aranjĩra ekũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga Salmia Michael Ndegwa cũcũ wa Timberland na Njogu na Nduru wa Njogu ukajire mitambo-inĩ sana Mwanginda wa Subukia MC mtarajiwa ona we ndakuona uranjira we mitambo-inĩ mũno makĩria kuma kũrĩa mwena wa Nyakĩambi Elbagon ngukumenyagi ukajira tu hamwe mũno makĩria Mwaniki Thuita ukajira we mitambo-inĩ good morning Wakarura naitwa Jemo from Kandara wishing all students success in their studies rĩrĩ ciana ciracoka cukuru Ngai witũ arocirathima Ngai witũ arocirangira Ngai witũ arokorwo hamwe nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũndũ gwĩtwo Miga Steve nĩ warahũkire nĩ ũkire ta Nairobi kũmatha nĩ umire kajamu gatanambia kũnyita ngona mũndũ gwĩtwo Maina wa Mũgũrũ kĩnjĩra mitambo-inĩ tena kũrĩa mwena wa Mwiki ngũtho wa thiũrũrũka nĩ ndakuona mũndũ gwĩtwo Sister Jamuma ona we nĩ ndakuona ngona mũndũ gwĩtwo Reverend Jeroge Gwandaru wa People's House of Worship Kagio ũranjĩra good morning my sister Ngaiga good morning na arĩa othe mathiĩte na mbere gũkorwo marĩ mitambo-inĩ may the Lord bless you na gwĩke maũndũ ma magegania Ngai witũ twĩke maũndũ ma magegania mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo rwĩmbo rwa mũndũ gwĩtwo Jian Ndung'u Mũkayo wakĩire mũthenya ũmwe ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ ngĩigua thimũ yahũrwo na nĩ namba ng'eni makiuga marenda manyandĩke wĩra
moria tena ni ndikiri muthomu oho makiuga nĩ maiguĩte rũgano rwakwa na mũcara nĩ moĩ nĩ ndĩrabatara kwoguo ndĩhĩke nĩ ndĩrabatarĩka mũno hĩndĩ ĩyo thimũ yao ngĩigua nĩ yarengeka ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri nĩma mũhuro ũyũ wa riũa gũtirĩ thayũ mũndũ amenagĩrwo wagi gũkĩra mahĩtia kaingĩ na kaingĩ ndatũraga njaraga rũhĩ nĩmanyonaga no ĩndĩ magacokia ihingo arata arĩa ndarĩ nao makĩnjeherera makĩaga bata wa gũcera na mũndũ ta niĩ na nĩ matondũ ingĩakĩmateithirie nake ndiarĩ na ũhoti ndingĩahingirie wendi wao ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi andũ aitũ ndĩmwĩre gacagaca-inĩ ĩyo nĩho ndamenyeire Ngai hĩndĩ ĩrĩa roho kĩrĩa kĩheherera akĩnjanũra na kĩnjĩra nĩ gũkwagĩra ĩgithĩ towe waringarikire Jakubu ũkĩmwĩra nĩ ũkamũhingĩria ciĩranĩro ngoro-inĩ yakwa ngĩgũithĩka gũkwĩhokaga tondũ woire ithenya rĩrĩa ndehokete ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri Ngai matũ aratanyĩ ndĩmũhe ũhoro thĩno ya Ngai nĩ mĩambato na mĩikũrũko rĩrĩa ũkwambata menya nĩ tha Ngai akũiguĩra tũtũirio nĩ thati ũgĩona kana icoka gĩai na wetereri mũgĩtũkie hana nĩ gũgũciarwo gakenge na nĩ mũkuongithia mũtikamakio nĩ maithori nyuĩ mwanarĩra tondũ mĩtheko yanyu ĩkahana ta ya Sara ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri
Asante. Ona riu kuri mundu uri uraigua iguru rikirite akirite niguo akuonie wetereri akirite nigetha akuonie wega wake igithi Ngai ni waiguaga ngikaya ngwiraga ukuigua mundu wothe ukiuga igithi ni kuga ni kuona ona gatanga ataiguaga no Ngai ni iguaga na agacokia mahoya ngwira turiki muthenya wa umuthi na rumo rwa bari ya Maria nigetha no matikaigua matigitwo thutha muno makiria matongoretio ni mundu gwitwo Mwalimu Njagoni tungirikia na ruru ri githe torwega
Eucharisti. Ushindi modo de Cristo, hareke kwani utonyamo. Mandani na twedaga, tekaya kuroshi tuiredero. Nukyonge vima gawida mane da karamegi ya umori na sho. Ilosha rugendone da karamegi ya Eucharisti. Thank you, Mitha Mugikuyu mwagitangika niki Udugutu mwarimu jago nirajira kau nikega muthenya wa umuthi tukokorwo tugikungwira wa Catholic wote mahali walipo. We love you. Asante Jehova niwe rugairoria gaite rwa mundu gwitwo Mitha Mugikuyu tukirikireria muthenya wa umuthi tokorukinya hau ni undu wa mathaa amuri ushirikite kwihanda wega thaa 11 ikahitukia dakika 49 gone ikuga shatigara dakika 11 tuguo shihande wega thina shara cia rucini ni ngatho muno makire ntondu wa gwitikira guturana na ithu muthenya wa umuthi ajaba wa makutano asante Michael Jogu asante mwalimu Jagoni asante mundu gwitwo Mugiristi original kuma kure mwana wa Subukio nawe gwikuonete mundu gwitwo
Mwatha Bob wa Makomboki ona we nigukuonete Kariuki Mucibi wa Gathambi asante. Mwalimu Kimiti wa Muriu ari Buchana Primary School Senior School Gatundu North okaja tu hamwe muno mitambo-ini ya Ino FM tafarira ya theruka asante sana. Patrick Makanike kure muno wa Nyahururu asante sana. Na arimu othe by the way mageithike we ni marutaga wira muthaka muno makiria na makaruta wira mwega muno makiria especially the ici ni back to school ni oto atigira ciana citu mama heugi na ngia twamuranie na arimu aria hihi mangikorwo hihi matakinyanirie matarongiririe wega hari kunia ciana citu mituko. Ndereva mugo thengi muno makiria we kure mwena wa Subukia murata wakwa theuri wa engineer ni uguo ndeto ni ndamirora ageithika muno makiria mundu gwitwo theuri wa engineer ngia kurathime na gwike wega na ndaikie maitho makwa nake ndona our very own mwalimu yuko hapa nui mwadresa wega muno makiria hinde mundu ari mwalimu ndagitari ngikona muthuri ndagitari ugaga let me consult daktari ona hatire ngaja ndumuga tana ritwa niguo riu ni ndakire murutani ati reke njuri wakili wacha nikaulize wakili yes mwalimu nduwa tongirekia mwalimu ritwa mwalimu asa na reke njuge atiriri nigwikora mundu ekoraga no ni madakire mwalimu athomithagia thukuru wetagwo Muguru Secondary haiya Muguru Secondary we haria hetagwo gakira nayo ikangema in fact riu thaici ri ni twauga gakira na kangema no riu gutire mundu kaingi umenya kana ari gakira kana ari kangema tondu ni anyitanire gitwika kindu kimwe riu kuu ni ku ndagithomithagia wathomithagia ki ndathomithagia Githungu na literature miaka 5 haiya mbere ya njokete guku gatagati ka November 1 1999 November 1 1999 yes ndio niguo ndatwikire mwalimu rita ria mbere kinya November ningi 1 2004 giuka guku riu no wanyita ugwikwa tareke tu njuri ugwikora guku ate riu guku by the way ndaiguire gukianirerwo ate kwina mweke ngikiyuria ngiuka na CV nene muno hindi ona by the way gutiari thimu ni hindi cianjagia guka koguo tani ndiari nayo nona tu mundu wari nako kari kanini gikiheana namba ya mwalimu ungietagwo Bwana Karanja riu no tukioine kwa miaka mingi agikitwo ni ndamwirite just in case aikinjira ngiuka atiriri ni kuigwa baigwa ndukwenda warimu we kana warimu ni kunyitirira wanyitagirira kana ni wakoragwo wina kionekia gu atwika no in fact mwalimu uri mwalimu kaingi no korwo we ng'aragu-ini tondu riri na ndio niki gitumaga mwalimu ni mundu urutaga wira munene muno na hindi ndari kuo no mwalimu ndakuagwo no uritu ria wagirire tariu ungiona ni tuge maobitha ya thirikari tariu a ministry ya finance kanengi mathii handu wira ni magukoma mikawa miega na makirihwo wega no mwalimu nginya ria rathi kumaka kigeranio ri tondu aguthie thukuru-ini ri irio tiria special irio njega kana ciume mukawa-ini haya tutanamba guthi hau ri tuke haha ni wa apply wira ni guku ni kuri machini nawe wagithomeire warimu niwe uragie hakinya hau gwika ati asa nie ni ndamenyaga atiriri kuma tene ni ndamenyaga ingienda mawira meri wa warimu na wa wakiri tondu ni wa kuhuthira kanua kuma tene ndio gutiari utangathi muingi tondu no aigua radio ya rimwe yari KBC no riu kuka mwaka wa 2003 2004 2005 ri hau niho hanjiriirie radio kuingiha kwanja kiba kiaingira 2002 ni kwaingire ma radio maingi muno 2003 kuma hau riu no amenya space iwe kioneka na tondu ndamenya wira uria mwega biu mundu angeruta ni wa kanua kuri mundu wonaga biu wira wake tariu ni kuona andu aria metagwo accountants no aikare thi na ndari na ihenya ugathi kumwitia bio kona no turatathi areka ati agakuna gatathi ugasaina iyo kona mundu ucio na kahora koru no nake uguo niguo ekaga na niguo mathabu magerirwo ni guthie na ndagerirwo ni gukorwo akiroga nja wa hau riu nie no wamenya ni ndaonaga ona tariu thaici ona korwo ni mundu ndirane mbia ni ngomone iuria haha ni ngutigwo ngisaina ungika uguo ni ikura koguo na njira nguhio mundu ari line yake nie ndamenyaga iyo ya accountant ndingihota
ya walimu niyo na ngithi university dia thure so ya udagitari dia thurite ona ngithi university tondu riu ndamenyaga atiriri ni nguremwo ni guikarania na andu acio marahe mathina omwe woka guku ri ni wekithirio interview tondu amwitu ni wekithirio interview ndio nikathoni wa mucoba wakoragwo kuo ni wari munene witu and she was very very intelligent and very good na by the way mundu very focused riu wona ndagi ukari ngikithio interview na ndiakinduo kana ndahetoka gicoka riu kihorirwo thimu ngioka ndatwakoragwo na wa mucoba kiroko haha niwe wathomithirie riu wira ayai kiroko ha twakoragwo na wa mucoba ona twakoragwo riu studio no muheari riu ino ne ko extend riu twaikaraga haria nake na niwe wathomithirie wira ndugwitigira niwe wagwika interview niwe boss waku niwe mwigira nake no Gathoni was very good by the way ona riu umuthiri ni ndimuhete gitio muno she's a politician ogwo muonaga ri ni mundu ungiguthomithia wira na njira njega muno tondu riu twaria nake ogwo ngone rwimbo twekira ni njira ha mundu ndaugaga ona nona niwe wanjiririe undu wa mbere ungigakorwo ri mutangathi ari uria waragia andu matirenda ari uria waragia na gutiri mundu waragia tori ungi na gutiri mundu uri thauti ta ya mundu uri ungi riu ri ni njirire kiundu na ngikena muno ati andu uria mebikaga ati ni njitagwo mwarimu mucwere une ndi ciandite thinacara na ndego ukigeria kiundu kingigitariho akinjira ogwo tiguo mundu waragia no ngiamuthikiriria riria representer we aragia tawe mwenyewe tariu nawe njigua ukiaria tawe mwenyewe no ni njigua mundu ungi urageria kuhype kindu gitariho ona ngithikiriria radio na nyamu yo muico ndikoragwo wiri natural tondu tari uri ona ngira mundu kuhana ri ni araigwa niwe muraraniria by the way ni maundu maria ndathomire kuma hari we ni maingi muno basi tari uri njigua andu makiuga atiriri ati muthikiriria ngando muthikiriria no nduri handu wagirirwo ni kugweta kiugo muthikiriria tondu mundu uria ni kuigua rakui yani tari mundu uria urajigua ri ungimwita muthikiriria na ndetagwo muthikiriria wetagwo Njoroge kana Kamau kana uria ungiri ni kuga we turanyitanira mahinda-ini maya full stop no ri gwita mundu muthikiriria yani muthikiriria ri ni mundu ate uikarite handu wira wake ni guthikiriria koko ni twanyita ni twakurira handu tondu na patron murithi wa Kang'ara Dr. Patron murithi wa Kang'ara HSCOGW ni agututumire kiugo na kiugo kia muthenya wa umuthi ni kihuthu muno makiria kiri muthini wa koheretha mugwanja inyanya kiraiga atiriri muthia wa undu ri o wothe ri ni mweka gukira kiambiriria kiaguo na mundu mukiririria ni mweka kuri mundu mwiti tarehe ati reke tuigue wauga ni muthia wa undu muthia wa undu o wothe ni mwega gukira kiambiriria kiaguo in fact results ni cio ikumata gwathi atia na mundu mukiririria ni mwega kuri mundu mwiti by the way kirikanio kiana uga ati maundu maingi muno hari mundu mukiririria na mundu mwiti in fact no ngithoma ibuku ria tagwo atia riri Siraki 25 muhari wa keriri ni yugaga nginya Ngai ni athuire muno mundu muthini mwiti haya Ngai ni athuire muno mundu muthini mwiti na gitonga ki maheni nwanyita na ningi ni athuire makiria mundu mukuru githaria na ni mukigu koguo hari miaka yo tharia handu igugikinya nwanyita andu magatigana nayo citigire ndekigire cihande thinashara have a good show gucire ni guguikaria thi nigetha ngimenye 1 ndaigua uhoro wina guo muingi na mwega have a good show ngigitage ikarori tutirekearia thank you have a good show
etagwo Kamau Karogo. Good morning, riu ni hindi irathie kwihanda thinacara nayo eno niyo mitambo ya Inoro FM. Ngai ni atukinyariria muthenya ungi na ngakihoya Ngai muno muno agutware nginya muthenya wa umuthi, na ningukihoka haria hothe uri ni uranyitanira na mitambo ya Inoro FM. Good morning. Muthenya wa umuthi ni muthenya wa mwanya, na ni undu uria guikaire gukwa Inoro twina changamkia Krisi na gugukorwo kuri hana ota muthenya wa ira. Muthenya wa ira ni uraiguire mutungatiri umwe ni kuria mwena wa Olkarau, ni wa kanitha itararirikana wega ni uriku. Hindi aratwikire ni ahotano na mutumia wake niwe urariraga ni undu wa haria ringi maragikoretwo makiri. Na njira nguhire ke njuge umuthi noguo guguthie ni ciringi $500,000. Ngai arokurathima, Ngai aroguteithia, na riu muhia tondu ni hindi aratuthomera mohoro. Itikira kuoya thimo yaku, woya thimo yaku hinya *236*2# na rikorwo ma wakorwo na mwanjiririo mwega unjirage riria twanjiriirie niguo ngeririe *236*2# no gweterera $500,000. Half a million itari ya andu eri itari njurie kiuria. Inoro mogene motare Inoro Roshine. Roshine rwega ithaini riri ria thinacara ni ndakunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro ngigucokeria ngatho ni gucagura na guthikiriria mucii wa utugi na utana. Inoro FM aya ni mohoro ma ithaa riri na njira nguhi. Twambiririe uteti-ini na mutongoria wa bururi Mugathe William Ruto ni akinyiriirie ati ndehariirie gutiganiria mamilioni ma kura cia muingi wa kirima ithurano-ini nene cia tariki 10 mweri wa kanana mwaka uyu ungi wa 2027. Ruto augite niwe wamatirie ndugu yake na ikaria gikuyu-ini, no indi ti Rigathi wa Gachagua mutongoria wa kiama kia DCP no ria mathuritwo irebe-ini mari hamwe ithurano-ini iria twiriga cia mwaka wa 2022. Araheanire uhoro uyu ari icera-ini riake kuria mwena wa Mathira Nyeri, kuria nakuo thiriti yake magitongorio ni munini wa president Professor Kithure Kindiki, Moses Kuria hamwe na Kimani wa Icung'wa mutongoria wa reingi bunge-ini moritie muingi ukamuthura kumuhe itena ria keri wathani-ini. Theuri wa Mbogo niwe mwandiki witu kuria mwena wa Rware. Thande cia uteti no ithiete na mbere na kurathuka kirima-ini kuria president William Ruto na batoni yake macokete kaunti-ini ya Nyeri makiuha muingi uyu gukamanyita mbaru githurano-ini giukite kuona no marathi na mbere na kuhingia ciiraniro ciao kuri muingi. Na mwaka ujao 2027 si mimi nitarudi hapa na report card yangu, mimi nitakuja kuonyesha ile barabara nimejenga, si nitakuja kuongeza stima ile nimefanya, na ile affordable housing nimefanya, na masoko nimejenga, na kila kiongozi si atakuja hapa na rekodi yake. Akiaria hindi ya kuruguria irathi thukuru-ini wa muthingi wa Nyamashaki na nyumba cia raithi mwena wa Karatina kuria ni kimamo kia mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua. Ruto augite gutire mundu wa mukuire kirima-ini niguo ayukie kura cia guku, indi ni ndugu yake ya miaka mingi na muingi wa kirima. Unajua kuna majamaa wengine wanazunguka huku, sisi ndio tulibeba Ruto kwa mgongo tukalete hapa, sijui nini. Mimi nataka niwaulize watu wa Nyeri, urafiki hii tumetengeneza pamoja na nyinyi. Si mimi nilikuwa naibu wa rais wa Uhuru Kenyatta, si nilikuja hapa mara nyingi Uhuru Kenyatta akiwa amenituma, si tukajenga urafiki, na urafiki hiyo italetwa Kasheshe na mtu mmoja. Mweneni wake Deputy President Professor Kithure Kindiki na batoni ya atongoria matongoretio ni mutongoria wa reingi bunge-ini ya bururi Kimani Icung'wa makihuhiriria nenebe cia uteti mari Karatina na rugambi rwa tutam kuria kwa rita ria mbere kuma atige wira uria wari mutari wa president na mubunge wa Gatundu ya muhuro Moses Kuria aumirite king'ang'a-ini na guthonjera Rigathi wa Gachagua. Mimi nauliza watu wetu wa Nyeri na Mathira na hii sehemu yote ya Mount Kenya
na Kenya. Tuunge mkono Rais William Ruto aendelee kutusukumia maneno huko, na mimi naona nyinyi ni kama mmeamua. Watu wa kule kwa Wajaruo wanataka kukaa kwa meza, Waruya wataka kukaa kwa meza, watu wa Coast watakaa kwa meza. Hiyo meza itakaliwa bila sisi. Mnataka hiyo meza ikaliwe bila sisi? Torute wera nyitane na jabeno eno etagwo Ruto, torute wera twake barabara twekera thitima no tucire tathoniwa twirane muthuri uyu thire witũ nake ni aturutire wira niguo kana tiguo na aturutira wira kiria aratundai ni tamu ingi imwe arekia wira atucokerie giti. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo. Tuthiĩ gĩthomo-inĩ na aciari amwe nĩ matarĩirie ũrĩa magomeirwo nĩ moritũ maingĩ ma kũgomania marĩhi ma bithi rĩrĩ mĩhang'o ya mathomo ĩrathiĩ na mbere tamu ĩno ya mbere kũrĩa mwena wa Nyandarua. Aciari arĩa mehokaga kĩgĩna kĩa basarĩ kuma kũrĩ thirikari ya kaunti matigĩtwo matarĩ wĩki thutha wa kwaga mbeca icio nĩ thĩna ũrĩa kũrerĩkana ũcangĩirwo nĩ mwerekera waheanĩtwo nĩ mũthũrimi wa bajeti, akĩhotomia thirikari cia kaunti itigacoke kũheana basarĩ kũrĩ arutwo arĩa marĩ mathukuru-inĩ ma mũthingi hamwe na secondary. Mũingĩ nĩ mendete mũno basaries kana kuma kũrĩ county ya government kũringana na ũrĩa tũrebangĩte. Ithuĩ twĩbangĩte na mbeca citũ ciothe. Ta rĩu niĩ yakwa thĩinĩ wa wodi yakwa ya Kanjuĩrĩ ndĩbangĩte na mirioni 8 cia kũheana. No nyende atĩrĩrĩ, ũguo igoti rĩratuire kana ũguo thirikari ihana, ũguo etĩkĩre tũheane basarĩ tondũ mwananchi wa kawaida nĩwe ũrateceka. Ta rĩu korwo nĩ last year niĩ ndaheanire ndĩ wa mbere thĩinĩ wa Nyandarua gũtanahingwo, kwahingwo acio angĩ matiaheanire. O mwaka nĩ tũraheanaga basarĩ, mwaka ũyũ tũtirĩ tũraheana na aciari no gũteceka marateceka. Koguo rĩu tũtiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere na nĩ twetereire kuona ũrĩa gũgũtuo, na no tũhoe mũno atwĩtĩkĩrie tũheane basarĩ tondũ mbeca cikuo, ti atĩ mbeca gũtirĩ, mbeca cikuo na aciari no gũteceka marateceka na ciana no gũteceka cirateceka. Mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega nĩ ũkũmamũkĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1